Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngukenerere muno na ngore ni wega ni tondu wa Ngai gukorwa kuigite ni njetago Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya Mariku ngakena muno ngikunyitia ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mbere kwa kone tutina mbokoro kihariria Christmas, you enjoying your Christmas ni tondu Christmas ite to muthenya wa rucio tuthi Christmas. Ngai akurathime na gwike wega ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support irio tuheaga na njira ya ku like, gu subscribe, gu share na gu comment ni tukenaga muno. Uranyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a. Giki ni gicigo kia umbunge gia Kiharu etagwo Mbiriwa, itura riritagwo Kambugi kana kundu gwitagwo Gakanga. Nikuo tukire muthenya umuthi ni tondu wa rugano turega gukureherwa mundu etagwo Hannah Njoki. Hannah Njoki ni tukurikene tukwira ni atuheire rugano rwake na agitira challenges iria akoretwo na akoretwo agikombora na ni njuni kwetu twanite hamwe na ithi kinya kuma hindi atwambiriirie. Riu muthenya wa umuthi, it is the day that you have been waiting. Tukihingura nyumba yo ri twakuriria atiriri ati Christmas ino Hannah Njoki akarira thiguku gwake mucii. Can you imagine? It is a reality today. Tuoka muthenya umuthi gukorwo tukimuhingurira nyumba nigetha Christmas yake ikorwo igikena. Tugiuka guku guti kindu gutire na nyumba orona iriku no kamwe kagwaga, but God has done more exceedingly abundantly beyond what we thought. Na nikio tukire muthenya umuthi koguo guku ranyona guku ni kwa Hannah Njoki twikihingo-ini guku ni kwa hindi turambiriria. If you can see behind me ni ukuo ni moi wakwa wa Bishop gwitwo Martin kwina ndume na nikuo tukire guku muthenya umuthi nigetha tuke tuhingure muciu o toria ukoretwo hana ko Martin ni akuonia haha giki ni kihingo guku nikuo, that's the introduction of it. Ni tumwakire kahingo ro uguo ni tondu guku gukoretwo gukihetukira andu barabara and toru ni kuragire na muciiri. There is no need ya gukorwo ati andu makihetukagira haha uguo nikio turamwikirie kagiti gaka nigetha akorwe na mucii mwega na nigetha maica make makorwo memega. Ngwenda gugutwara ro hanini tu guku guothe kono urikane kwari na nduma ni tukite tugathondeka na maundu mothe magakorwo memega na nikio tukire kumuhingurira mucii nigetha akorwo ena mucii. Kwa murori wakwa mbica no akuonia haha hena kanyumba o kanini tu, just a very simple house. Simple house ino ni ya mundu etagwo Irungu ni mukuririkana agitwira ni renda kamucii. So ino niyo nyumba ya Irungu twamwakira aturi twambe tukire mamu wao nowe ni turonire ni wega na ni kihoto twambe tumwakire nyumba. Turathi tugikuonagia na twarikia gwaka ni haratigarire kagoto gaka tugukoya tugathie nakuo kuria kungi tugathie gwaka. So we are preparing guthie o tugithiaga na mbere turoko tugikuonagia wira uria tuhotete gukorwo tukiruta nigetha as we thank God no tugithia na mbere tuhote gukorwo umuthi niguo tuthiete uguo na andu ni maihurite guku uguo ni mokite nigetha tukorwo tukikuonia wira uria turutite. So ninde turenda kwambiriria igongona nikio tukwenda gukunyita ugeni wi kundu kuria guothe uri nigetha umenye maundu maria tuhotete gwika no hote gukorwo hihi ukimenya maundu maria tukuhota gwika no guku nikuo kwa Hannah. So kwa murori wakwa mbica no ukorwo ukiona this is now the house. No niyo nyumba tumakire a 3-bedroom house. Tukuraga ithuĩ twikaga maundu very simple as it is. Gaka no kanyumba kanini gagakorwo gugakoyo na mabati tugaka rangi na tukamwikirira indo ngurani. Guku kwina itanda, guku kwina iti, guku kwina metha ni tukumuhe kila kitu. Twarikia gwika uguo ni tumwakire kariko haha. Martin agikoni rona nao gaka niko kariko ka Hannah Njoki. Hannah Njoki riwe na nyumba nena kariko gake gaka niko tukumwakira na twina mitwire tukuheana na hengi guthie giukaga uria turagithie tugithiete uguo. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno Martin, uka tumonie uria tuhotete gwika maundu mangi. Andu no marathio magiukaga nigetha tukuonie wira uria turahota gukorwo tukiruta na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Haha thutha niho tumwakire giki ino ni bafu kiria ni kioro. Twarikia kumwakira ici nicio twika uguo na ko Martin wahiuria kamera uguo. Hau hena kiugo kia ng'ombe mureri wakwa Martin ko no ndore ndirenda kwanirira muno no ni turenda go surprise mundu etagwo Hannah Njoki na njira ya kumuhe ng'ombe. Twina ng'ombe twine tubangite na tukumuhe no ndoi na gwibanga turebanga nigetha tukorwo tukimuhe kuguo muciu tugutiga tweka maundu macio mothe. Ikaro kiharagi ni tondu tukwambiriria gukorwo tukimemerekia imwe kwa imwe kumagia haha thutha wa kahinda gatari kunene. God bless you. Thank you.
ndie-inĩ ndiku, niwe wombire riũa na mweri, riũa rĩathage mũthenya, naguo mweri na njata ciathanage ũtukũ. Niwe woragire ariũ na marigithathi ma Misiri, akĩruta andũ a Isiraeli kuma Misiri, na guoko gwake na gĩcoka gĩake kĩrĩ hinya mũno. Niwe wagayanirie Iria Itune, akĩgeria Aisiraeli gatagatĩ karĩo. No mũthamaki wa Misiri na mbũtũ ciake ciothe akĩmathinĩkania kũu iria-inĩ thĩinĩ. Niwe watongoririe andũ ake othe werũ-inĩ. Thank you. Noguo ngwendete tũthome na ũthiĩ ũthome thaburi ĩyo. Na he handũ ikinyaga kũiga atĩrĩrĩ, ũrĩa watũririkanire hĩndĩ ĩrĩa twanyihĩrĩire, ũrĩa ũraririkanire Hana Njoki hĩndĩ ĩrĩa arahinyĩrĩire. When we are ready, let me know. Nĩngwenda gũkũgeithia we ũratwĩrorera mũthenya ũmũthĩ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na gũkũ gwĩtagwo Kambĩrwa Billy Ward, kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa Kambugi Gakanga, nĩkuo tũrĩ mũthenya ũmũthĩ. Ĩno nayo kaunti ya mbere thĩinĩ wa bũrũri ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ngavana wa mbere mũndũ mũirũ wĩtagwo Mwangi wa Iria, kũrĩa oro mũciĩ nĩ ũrahetwo ng'ombe yothe, nĩ marahetwo ng'ombe na nĩ maragĩraga mbeca mũico wa mweri. Ndahenania mũkoiga nĩ ndahenania, nĩ ndahenania ti gũkũ. Haya, thank you. Ũguo noguo ngwendete ũmenya twĩ Kambĩrwa nĩ tũkwenda gũkwamũkĩra wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra. Niĩ mũtikĩnjũĩ, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Nĩ mwĩrũragĩra kwĩbanga, nĩ mwĩrũragĩra mũthenya wa Sunday kwĩbanga. Mũndũ wothe wĩbangaga guoko igũrũ ũguo, nĩ mwĩbangaga. Hana Njoki ndũkae guoko ndũrĩ TV, tiga kuoya. Nĩ tuoka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na thĩinĩ wa thimũ nũwe na smartphone, nũwe na smartphone, gathimũ ga smartphone, ũngĩthiĩ YouTube ũtaipu Ngũgĩ wa Karanja MC, nĩ ũgũkora TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Ta geithia mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, mwĩre karibu sana. Mũgeithie mũrie umĩte kũ. Angĩkorwo nĩ mũtumia mũrie mũthuri no mũratindĩkananga, no maratindĩkananga. Wĩ sawa? Njoera guoko ũguo na igũrũ, angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njegeke, njoera ũguo. Gũtirĩ ithitũ ũhithaga njegeke. Mwĩ sawa? Haya, rehe guoko gwaku mbere, cokia ũguo, one guo ngeithio ũguo. Haya, nyita mũndũ ũcio ũngĩ, oya guoko, nyita ũcio ũngĩ mũriganĩtie guoko ũguo. Mũnyite ũguo, nĩ mũkenete? Muoe wega ũguo, muoe wega ũguo, muoe wega ũguo, muoe wega ũguo. Mwegeke na gũkũ kũngĩ. Wegeka mũtumia we nĩ ũkũrumio ĩ. Tondũ kwĩna andũ metagĩrĩra mahinda ta maya. Ũkũrumio ĩ. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na mũigue mũnyitĩtwo ũgeni. Toguo ndoiga nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, na nĩngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Na kanoni ngĩkũnyita ũgeni mwĩna Reverend, ndenda gũkũhe mũtumia ũrĩa tuoka kũhingũrĩra nyũmba etagwo Hana Njoki, Hana Toka, nĩgetha andũ mamenye ti kau. Ũmũthĩ Ngai agũteithia mbere ya thũ ciaku na arĩa makwendete na arĩa matakwendaga, onokorwo ndũrĩ mũtungu. Ngai agũteithia, thiĩ wĩikare harĩa, thiĩ wĩikare harĩa, thiĩ harĩa wĩikare harĩa. Gĩtĩ kĩu nĩ kĩgĩe na mũndũ ũngĩ ũgũikara. Ũcio nĩwe wĩtagwo Hana Njoki, na tũkĩte gũkũ nĩ tondũ Hana Njoki nĩ tũiguire ũhoro wake. Na hĩndĩ ĩrĩa tũiguire ũhoro wake, tũgĩũka gũkũ, na tuoka gũkũ Canon, nĩ kũrikana mũtumia ũyũ ahikire gũkũ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Na ahika mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ahikire mũthuri wake mũhonoku. Na ahika mũthuri wake mũhonoku, nĩ acokire agĩcenjia na akĩambia gũkunda tũcohi. Ambia gũkunda na andũ a itũra rĩrĩ nĩ anyuaga kana ndanyuaga. Ona mũkĩte tondũ nĩ mũĩ ũguo. Mũtumia ũyũ Canon nĩ mũtumia mwĩrutĩri mũno. Arutaga wĩra wa ciĩbarũa. Aruta wĩra wa ciĩbarũa, erutaga ciĩbarũa, agaka nyũmba mũnene. Aka nyũmba, yarĩka, mũthuri agoka arĩ o mũrĩu, akamomora, akamaingata. Ndegũkua ngoro. We anga nĩ wendete kĩhiko mũno, ndiona gotona tũtangĩona we nendete kĩhiko mũno. Agaka ĩngĩ ya mbere na ya kerĩ ithatũ. Rĩrĩa onire mbara nĩ eha, akiuga ĩkĩ atĩa? Kĩũrarũga nĩguo. Na thutha wa gũkorwo agereire ruo rũingĩ ũguo, agĩthiĩ gũkombora kũrĩa taũni Kambĩrwa. Mũtumia ũyũ aikarĩte taũni-inĩ ya Kambĩrwa mĩaka 10.
na nigetha witikie ndangirahotire kwiyakira nyumba Canon athukumaga 200 ni arakombora nyumba ni ariha mai na thitima na ni arathomithia ciana ciake. Mutumia ucio angikoiga ati no acokanirie mbeca cigwaka nyumba teno, no Ngai amuririkanire amuringire kiama kia magegania. Mutumia ucio ri aturaga araraga nja, aturaga na ruo ruingi muno, no ndenda kumwira atiriri, Ngai uri utumaga mundu agerere ruo-ini no agakurathima muthenya umwe andu othe morire. Mutumia uyu gwetwo Hannah Njoki Canon aturaga araraga nja na andu itura ni monaga kana mutionaga akigerera ruo ruu ruothe na mathina na gukiririria. Na ndenda ngumenyithie ngwire atiriri ati oguo mwamwiroreire noguo mwokora umuthi kumwirorera Ngai akimuhingiria kiraniro, tondu Ngai ndari ithako. Andu ari othe makwiroragera okirira muthenya umwe no magoka mauge uyu mundu ni murathime. Kanua karia kana kugira mbu muthenya umwe no gagakugira ngemi. Taugirai ngemi mumugire rukemi rwa mbere, rukemi rwa keri, rwa gatatu, rwa kana. Mutikamugire rungi, mungimugira rungi ahota gutuhurira makofi guku onete. So Canon nikio tukire muthenya umuthi nigetha mutumia uyu ni ndekire rugano rwake na ndeka rugano rwake. Ndamwirire thikũ ta 7 thiru Canon ngwirika last week on Wednesday, ngimwira mwari 23 ukarira thiguku gwaku. Nyumba ino Canon guku twakite nyumba ino ni ya rumu 3 Canon. Riri ni riko, haria kianda hena kiro na bafu, haria hena kiugo. Mwanake wake niwe twakoririe amomokeirwo nitumwakire karumu karia. Na Canon ugiuka guku nuona kwina gate, na twakire gate yo ni tondu riri andu itura maturaga mageraga haha magithii mwena uriku. Riu ni tukwenda kumukania guku kwina mwene, njira iyo ni thire kana ati andu aitu nigetha tondu ndungikena andu makigera gwaku nja niguo nikio turamwakire gate iyo. Koguo andu aitura matigacoke kugera handu hariku, na mundu uria ukagera haha ni ndamutigira kirumi ndakana kome uriri. Hena mundu raiga kwenda gitingenyita. So hau ni hega. So tukire ni tondu wa kwira Ngai ni wega. Canon ithui gutire kindu turenda. Mutumia wetagwo Hannah Njoki nie ndimoi makiria ma wiki 3 na ndoima guku ndigacoka no guthie gwika atia. Gutire gite ndirenda, gutire gite ona ndireka atia. Guku ni kwa ndindi nyoro na ni arutite wira na no mumucokie maita mara mothe mukwenda. Ithui tukite ni tondu tukwenda kuonithia andu uria Ngai ekaga agicenjeria andu miturire ya mundu. Riu ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu aikari nao Canon nguhe rugano rwao tukihingura nyumba na hari uguo kienda mari 200 matambitie ndetoi aya mwamona aya. Riu guku twi makiria 100 mutinanjeka wega no ngukiuga no wega. Koguo ni ngwenda kumunyita ugeni thiini wa gikaro giki iro cio ngimuriganitie. Karibu sana thiini wa igongona, munyite. Wona mundu ratara kugeithio menye mutingiteithanio turo, mutingiteithania nake uturo. Ni turi na arata ingi ngurani na nimegutwariria twari kigongona Canon tondu njiramenya he andu rathie na ndikwenda gukuiga muno. But before you go, Ngai ni atuteithĩtie muno na ni ngwenda gucokeria ngatho reje muraro akikibao kiu. Andu aya ni arata itu aya Canon metaga Train Africa Properties Limited, mendagia migunda na ni matusupport na njira nene. Mitu iyo rona hau uguo iyo na he ingi njira igiuka ni megutuhe mitu ira tuko tukihana muthenya umuthi. Train Africa no wake na mendagia migunda na ni CEO wao ni uka gutwariria no na mena hiki ndungu haci na macuiri ni kiega kana ti kiega na mukaiga uguo. Haya ni tondu wa kahinda kau uguo ndenda tuikare tucanjamukite tondu twina Christmas iro ciongi. Merry Christmas and a Happy New Year. Mwaririe githungu no goda nyitaga mwire Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Negwenda na njira ya gitio kinene mbere atuingirite service. Canon ni na rutha rwaku unjitikire njite sub chief thiini wa itura riri he handu arathie Reverend Ngari. So negwenda gwita sub chief uke guku nigetha utunyite ugeni thiini wa itura riri. Ni muthuri murata wakwa muno
na nani support na njira nene muno kano ni hinde twathi itura ni twenda kumanyithia munene wario tondu ore angiuga gutiri igongona tukugia nario guku no atwagagie ona mwana emoiro uguo mutikameke atia mutikamuhuthie angiuga igongona riri rithire no riki atia riu ni ngwenda na njira ya gitio kinene muharirie mahimanyu nigetha tuke tunyite munene witu sub chief wa itura riri thima wega uguo ikora ti kindu hithite njege kio guo tumuringithiri 1 2 3 karibu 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 mkubwa karibu karibu nindirahurirwo tharuti oguo thank you atugatiri na muhore atharutia andu akwa Jesu akumio njera guoko iguru guo tuge Ngai aturathime twoe moko iguru twire Gogo wa Karanja rathimo inyu muri andu agoro na njuge njokie ngatho muno ni undu wanyu guka na kwina andu a murimo uria na guku gwakwa othe ni akwa ithe tiguo gwikwega na gwikuru ri othe ni na njuge undu wa mbere Gogo wa Karanja andu akinye ndameta baratha mokaga uu koguo to mitu mokaga atia na mwihurire irohi inyu muri andu abata muno na muri andu agoro njitagwo John Shege wa Mwangi witu gwakwa ni guku ndina mutumia na imwana ithatu koguo ndire kamwana itiguo koguo ni ndirathana guku oguo Gogo wa Karanja uga igienda kumuthigithe no ndimuthigithe no ndithigithaga andu itiguo njaragia uria kuri itiguo ona ngora ofisi ngukwira hena mahitia ni turunge ndimwero ka mwitura riri muigwa muiganeire na njuga security ni tight hena borithi ndieka ni makinyete security team is coming na mundu ngeciria kurehe thogothogo mundu murefi ume na kuu tondu guku andu ni makundaga ndikuhitha guku ni kirwa menyota na kuria makinyuaga na kuria matakinyuaga oko ni ugukundite urehe thogothogo ti haha mera iti haha mwera iti haha munene haha ti haha oko hena mubango ina guo pole sana you're in the wrong place ile tiguo koguo muigwa muiganeire mwe secured borithi ni ciho ni secured na mutikaigwe mwe na guoya njuge undu kiumwe muno na mirigo yaha na ingi ni roka kire okuheo iganira wona kamwe iganira ona waga iganira ile tiguo muthuri uyu murata wakwa muno anagwa ndakuria tateha tata wa murio etagwo tata wa murio are marumagira YouTube ni ari YouTube TV ni itabarira ni ari maundu mega tutaragiria hau koguo nake no eguka ile tiguo koguo ahe omwe wiganire function ino ginya DC ni oyo uria kurathi na mbere tuma kuhanda miti kuria Murang'a ni oyo guku kwina mitu iraheano na iraheano Kabugi na hena mutumia urahinguriro nyumba koguo to itura riri ginya munene wakwa Madam Veronica she is aware ginya munene wakwa ACC ni aramenya ginya DV ni aramenya ginya county commissioner ni oyo guku ni muraheo thigo na hena nyumba irahingo koguo muigwa muiganeire na muge na Christmas njega ina irathimo no rio utekuona ri ita twakiganire na ringi no korwo wi haha na wi nacio cia kuheana ona thi ukaheane ile tiguo twendane muge na thiguku njega ningumutiga ica itari nene ndathie kuhoria mwaki ungi na guku koguo muona nda disappear security ri oho borithi oho ni ndimwendete muno thengio ni kunyitirira na ningenaga muno ria murangora ofisi tugacira hara hena thina tukarunga na thina waga guthira tugathire boe wengi ndukanaigwe ina guo uka ofisi yakwa ndukanaigwe ina guo akuria kiurio na kimwe tuteithanagia muno mutungatiri Reverend Ngari ni ndi kanitha ka Angirikani koguo na tuthia ona kanitha witu wa Angirikani hara kambirwa wihuraga rimwe ite igathira andu anioki nimukaga muno. God bless you so much. Murathimo thiguku njega na mundu akaithanie kwao. Thank you very much. Thank you. Wapi makofi ya mkubwa, tumpigie makofi. Thank you so much. Asante sana ni kirathimo. Oya guoko na iguru tumurathime. Guria ikondo thi yakwa gona ndutikinde hithaga njege. Okoya guoko we. Abarikiwe. Abarikiwe. Thank you so much. Asante sana.
Riu na njira ya gitio kinene muno ni ngwenda gwita Reverend Ngari oke nigetha atutongorie. Ndimurie ni maguta makwa ni magwika atia na moka igo guo. Riu ni kei ndimwite mundu uri kumuhe maguta ma kirathimo oke haha nigetha atutwarithie, nigetha tuhingurire mutumia mucii wake, na twarikiriria ni gututwarithia haria Ngai ekumuhotithia. Wapi makofi ya Reverend Ngari? Karibu sana wa brother. Thank you. Ni wega muno Ngugi. Ni kwenda kumugeithia thiini wa Mwathani. Muriega kai mutakenete iko guo ri utari na githitu niguo ndaigua gukirwo ndiramenya kei tuhoe. Ni twakugatha na twagukumia Ngai ni undu we wi mwega. Tukwenda gucokeria ngatho nyingi muno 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 ni undu wa gutuonera kanya na mweke wa guka thiini wa giikaro giki kia ndungata yaku Veronica, uria Mwathani ihinda riri umutugite no tugi munene, na ithuothe tukongana haha nigetha twikire wira wa uria mawiko maku makoragwo mahana. Thank you ni undu wa ihinda riri twoka nigetha tuhingure nyumba ino iria Mwathani yakitwo ni ndungata ciaku Bwana Ngugi hamwe na arata ake aria mateithanagia nao. Na riu Mwathani ithuothe tukongana haha nigetha tuke tuhoe na tugucokerie ngatho, na makiria tuhingure giikaro giki nigetha kiambiririe nawe. Niwe twiraga haria Ngai ambiriria naguo horo ucio ni utwikaga mwega. Riu twoe moko-ini maku riu tukiambia service ino utwarane na ithui nginya tukarikia, na tutume ritwa riaku rikirirwo muno na rigocwo muno ni undu wake Jesu Mwathani witu. Amen. Ni undu wa andu aria ageni na aria tutacemanitie nao, ritwa riakwa njitagwo Ngari kana Joseph wa muthuri witagwo Ruthi, na ni ngocaga Jesu ni undu wa kunjiguira tha na kuhonokia. Na tondu wa wega wa Ngai ndikiri mutungatiri thiini wa itura riri na kanitha witu wa ACK thiini wa matura macio mothe mari guku Kambugi. Turi na mwena wa Iribi na ni turi na mwena uria ungi twahinguraga nyumba, na ni tugukena muno muno muno. Ni ngwenda kuoya kanya gaka handu-ini ha kanitha wothe ndimunyite ogeni na ndimwire karibuni sana, na makiria awa Archdeacon uria nake niwe area Archdeacon wa itura riri gikanitha, na tugiitaga Biri Archdeaconry hamwe na maitu na arata itu aria mokite, na munene ni mukristiano wakwa. Riu ni tugugikena muno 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 muno. Bwana asifiwe. Wira witu ti munene muno, wira witu no wa kuhingura nyumba tucoke tuthigue kiugo kia Ngai, na riu turikiririe na miario. Itwi hamwe na uhoro ucio ni mwega. Ni mukenete? Ngoro cianyu ni njega? Ni muraigua mwicojo? Ni mwicojo ni kuga mwibiu kana toguo? Ni wega muno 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 muno. Tukwira Ngai ni wega ni undu wa Madam Veronica. Andu aingi manaria, andu aingi manakwira maundu maingi, no umuthi tukite guceherekea kirathimo kiao kia Ngai. Na aria twari nao na hakianda ni ndamerire ni wega gukenaga riria andu angi megwika atia mekurathimwo, na riria andu angi megwikwo wega ni Ngai. Mwaka uyu ni mwaka wa mwanya, na thiini wa itura riri muri arathime tondu ni muonete mawiko ma Ngai na uria ekaga. Ikana toguo nikio tuga ndukaneire, ndukanemene, ndukanehuthie, ndukanone ta utari kiene, tondu muthenya wa Ngai wakinya ni weka atia no wakinya, na kirathimo giaku giatua guka gutire mundu ungi kuhingiriria. Ikana toguo kana ni meguthi kwago, kana ni meguthiururuka nyumba yaku meno iyo tuko. Bwana asifiwe. Kana guko itithiururukagwo ni ithiururukagwo, na aria angi menjaga macindo meke atia macindo, tondu wira ucio na wira wake watuhu. Ngai aiga ni eka atia ni aiga, kana ni ukwenda kana ndugwika atia. Ngai auga ni agugwika wega, ni agugwika. Ararutire mere ni Madam Veronica na kuu, na riu ndi mwe guku mucemanio munene. Bwana asifiwe. He handu turari mathiko na ndire ndariganirwo ni ciugo icio. Mundu uria wahunjagia oigire muthenya umwe no kurikia na breaking news. Bwana asifiwe.
cia kuga aria mararagia uru waku mararagia wega ki waku. Ngai arotuteithia nigetha ithuothe tukenerere kirathimo kia Madam Veronica. Na we uke kanitha riu ngubatithie na nguigire maguru na moko na ndikwenda uikare ogwo riu na muthuri ura twahinguriire nyumba ari kanitha kiumia mutikure Ngai mahi ari kuo na agiuka na ngimuhe kanya agitugeithia na agitwira maundu ma Ngai na ngimwira nani ni ngumuhe thiguku. Riu kwoguo nani ni ngutwara thiguku yakwa Karanja hingura nani ngatwara ki kana toguo Akristiano ndina Akristiano aingi muno ntukamuhe thiguku muthenya wa kiumia na Ngai ni agatwika wega. Bwana asifiwe. Riu tumatikirugame na iguru tuine rwimbo rumwe nigetha tuharirie ngoro citu kuigua kiugo kia Ngai. Yeni mundu wina hinya ni arugame. Yeni Ngai wakwa Ngai wakwa yeni Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania we munene haya we munene gagania we wa mwanya yeni we wa mwanya gania wa bararia haya wa bararia magagania turathime yeni turathime niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage niĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega hingo ciothe iria ciakwa iria ndĩaga niĩ ona nguo cia kũmba weaga muoyo naguo nĩwe waheire niĩ ũngĩthengia hinya waku na kamwe we mũthenya na ũtukũ haya maitho maku nĩ mambaraga mina kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wa igũrũ ngwenda mũno haleluya. Haya tukae chini kare thĩ nigetha tuhoe. Asante Ngai tuhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai thĩ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa kiugo gĩaku ũka nigetha mwathani warie na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya amen. Nĩ ngwenda tũthomerwo kiugo na akĩmũmenyithie we nũ nigetha tũcoke tũthiĩ na mbere ona kwĩna warembo angĩ moka. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Susan Wanjikũ wa gĩcigo. Nĩ ngocaga Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na nĩ ngũtĩĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkenerere ũhotani wa Mwathani kũrĩ andũ matũũraga na karũgano ka mũndũ karĩa gatene. Bwana Yesu asifiwe. No mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ kũrĩ mũndũ ũtũũraga hau no Mwathani nĩ aragarũrania na akũhe kĩ rũgano rũngĩ. Hana ũyũ ũkĩte thĩinĩ wake no gũkorwo nĩ kũrĩ andũ mena karũgano gake gatene ĩtiguo. No nĩ ndĩrenda twanjie gũcenjia meciria ta ũrĩa twarĩ na Hana wa Bibilia wa tene atũũraga etagwo Hana ũrĩa ũtarĩ mwana no karũgano gagĩcenjia Mwathani akĩmũhe rũgano rũngĩ andũ makĩanjia kuga Hana nyina wau
nyina wa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Koguo na muthenya wa umuthi mwathani atuteithie nigetha nawe karugano karia andu mangikorwo mari nako wiki andu ungihutia ngoro ya Ngai nigetha karugano kau gacenjie andu manjie kuga uhoro wa uhotani wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Nituguthoma ciugo cia Ngai iria cigututongoria. Tuguthoma thiini wa Mathayo 1 Mathayo 1 tukurutia muhari wa 18. Aria maranegena tafadhali rekei tukire nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Nakio kiugo kia Ngai gikauga atiriri, Mathayo 1 kuma muhari wa 18. Riu ri guciarwo kwa Jesu Kristo gwatarie o nyina Mariamu orio ni Jusufu matanonana akionwo ari na ihu ria Roho Mutheru. Nake muthuri we Jusufu tondu ari mundu muthingu na ndendaga guconorithia muiretu ucio kuri andu akienda atigane nake na hitho. Na hindi iria eciragia maundu macio atiriri, muraika wa Mwathani akimumirira kiroto-ini akimwira atiri, Jusufu muru wa Daudi, ndugetigire kuhikia Mariamu atuike mutumia waku, tondu ri ihu riu ari nario ni ria Roho Mutheru. Nake niagaciara kahi, nako niagagatua Jesu nake niagaciara kahi, nako niagagatua Jesu ni undu niwe ukahonokia andu ake mehia-ini mao. Na riri maundu macio mekirwo nigetha ciugo iria cioigirwo ni Mwathani na kanua ka munabii ikinye, riria oigire uu, onei muiretu niakagia ihu na aciare kahi, nako gatuo Imanueli. Oguo naguo ugitaurwo ni kuga Ngai hamwe na ithui. Nake Jusufu agiukira toro agika o ta uria muraika wa Mwathani amwathite, akihikia mutumia wake na ndaigana kumumenya kinya aciare kahi, agigatua Jesu. Giki nikio kiugo kia Mwathani. Ni ngatho kuri Ngai. Mwathani arogocwo. Hurirai Jesu ruhi andu aya. Wega kuhurira Jesu ruhi. Very important to appreciate. Thank you Mheshimiwa Kagoni. We are very happy to have you in this forum. Thank you. Karibuni sana. Hao ni warembo wengine wa Bwana Karanja. Nitugucokia ngatho muno. Karibuni sana. Nitugukena. Nimwona timu guku ni nene na andu ni aingi. Na thank you Karanja ni kubanga wega. Nitugucokia ngatho. Mwathani arogocwo. Rekei tugeithanie ici cia riera iguru. Bwana Yesu asifiwe. Tigiza mkono, tigiza kiasi. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Asante sana. Ni gwenda kuga ni wega ni tondu wa mweke ucio twagia naguo thiini wa giikaro giki, na ni gwenda kwigweta tondu ndiretwo Archdeacon Kenon njuge njitagwo Stanley Gicigo, na ni nyendete Mwathani Jesu uria uri muhonokia wa ngoro yakwa. Thank you Bwana Karanja MC ni tondu wa kubanga such a forum na ku-identify hana thiini wa giikaro giki nigetha twike maundu manene. Last week aria turari na inywe twari na haha na akihingurira na akirathima muthuri na nyumba yari thaka, na tugiuka na tukihingura, na riu twi haha nigetha tuhingure nyumba ingi. Wira ucio raruta ugutura guku nginya ukure nginya onoge, tondu Ngai ni ukurathima, Ngai ni ugwika wega Karanja, ugatuika muthuri wa miaka igana ria 50 tondu no ukinyie wi gathuri gakuru tondu Ngai ni ukurathima. That's our prayer, tondu wira uyu ni wira wa goro, ni wira mwega uria aratuika wa kurutira andu aria mabataire na aria ninde. Ta riu mundu ugwitwo hana agakirwo nyumba, agakirwo riko, agakirwo kiugo, na agakirwo babu na kioro, na muri wake agakirwo handu ha guikara. Makofi kwa Yesu. Tandu wega kuhura wega andu aya. Ukahura utari na gikoro tondu ni Ngai wikite atia, wikite oguo. Na ndona
ona nginya kũrinũ marĩ gũkũ Bwana Karanja ona no makũinũkia mũtu. Jesu nĩ mũrĩithi angĩũka ĩni tondũ Jesu angĩũka nĩguo wegama. Twĩna mũrata wakwa haha na nĩ twathomerwo kiugo na ndikwenda gũgĩikaria mũno tondũ aingĩ nĩ njũĩ twetereire mĩtu ĩno nĩgetha tũtuĩke a kũheo na tũtuĩke a kũrathimwo. Koguo na aingĩ matiraigua kiugo no nĩ wega gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩno tũkĩte nĩgetha we celebrate tondũ Jesu nĩ mũciare. Tauga Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ, Immanueli nĩ okĩte. Ĩni, Ngai hamwe na kĩ? Na ithuĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kuonaga Ngai atĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Akahutia Karanja ũĩ hana o ciumia ithatũ. Ũĩ hana ciumia cigana? Ithatũ tondũ ndamũĩ mũtũrĩre wake. In fact ũrĩa araria nĩ ũrĩa erĩtwo na kũrĩa agereire maruo marĩa hana agereire nĩ kũigua iguĩte akahutio nĩ Ngai na agoka ageka kĩko kĩnene hamwe na arata ake arĩa tũkũhoera tondũ Ngai hamwe na kĩ? Hamwe na ithuĩ. Na nĩwe ũraciarwo ona akorwo nĩ aciarirwo mĩaka 25 ĩhĩtũkĩte. Mĩaka 2000 ĩkĩte atĩa? Ĩhĩtũkĩte. Mĩaka 2000 ĩhĩtũkĩte. Ngugĩte 25. Ngũririkanaga yakwa ya kĩhiko. Tondũ ndũĩ ona nĩ ndagĩũkĩirwo nĩ Immanueli. Ngai hamwe na kĩ? Na ithuĩ. Na rũgano rwa Jesu nĩ twathomerwo. Ũrĩa Mariamu na nĩ njũĩ twĩna andũ a mũhĩa gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. Tũmũkumie Yesu. Tugaga atĩ ũhoro wa Mariamu. Mariamu nyina wa Jesu. One. Harĩ ũndũ maugaga ũhoro wa Mariamu. Mariamu kĩ? Ũtũigue Maria mũtheru. Ũtũhoere. Kana tiguo? Ĩni tondũ nĩ ekire gĩko kĩnene gũtũrohere mũhonokia na agĩũka na agĩciarwo. Na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ okĩte na agaciarwo. Na Jusufu ũrĩa wendaga kũhikia Mariamu akiona Mariamu ena kĩ? Ena nda. Kana toguo? Nona Mariamu ena nda agĩciria ũrĩa wega angĩka nĩ amũtige. Agĩciria nĩ ekũmũtiga. Ta rĩu andũ aya tondũ nĩ ngũgĩũkĩrĩra mũtumia mũrenda kũnjĩra ingĩmuona na nda ona nĩ ndikũigua kaũndũ na nda ĩyo ti yakwa. Kana toguo? Ewe Bwana Karanja tondũ uga ũhoro wa kwĩbanga ona Jusufu nĩ aiguaga nĩ ekwenda kwĩbanga tondũ rĩrĩ ona mũtumia ena kĩ? Acũthĩrĩria akauga ũyũ na ti yakwa. Ũyũ nĩ ngũte na agĩthondeka nĩ ekwenda kũmũtiga silently kana quietly amũte o kahora. Atungatĩri mekũririkana mweri 25 harĩ andũ marĩ nyũmba kũrĩa thutha nĩ hathiĩ mũndũ amere mahorere nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Harĩ mũndũ wokire ndiũ etagwo atĩa na arĩ na rĩtwa rĩa goro mũno tondũ followers yake nĩ 150,000 arĩa maforaga TikTok yake. Koguo nĩ engagedwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha athiĩ arehe a surprise mũtumia wake na birthday. Na mũndũ ũcio oka akĩambĩria ndagĩka 60 second 60 akĩinĩra mũtumia ũcio agĩcoka within 5 minutes tũiguaga andũ 3,000,000 nĩ maborete that story. Noguo nake Bwana Karanja nake ahana. Rĩu ta kĩnjĩrei Jusufu nĩ ona mũtumia na kĩ? Ena nda. Na Biblia yatwĩra atĩ mũthuri ũyũ arĩ mũndũ mũthingu. He was a righteous person. Arĩ mũndũ mũthingu. Na nĩ wega rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai arotũteithia gũtuĩka andũ athingu. Toguo mũndũ ũgwĩtwo Josefu arĩ mũndũ mũthingu tondũ ona Mariamu akiuga ndikwenda kũmũconorithia kana ndikwenda gĩconoko gĩa itũũra ritũ tondũ Mariamu ena nda na andũ aingĩ manaconorithio. Hana aratũire aconorithagio no ihinda rĩake rĩa gwĩkwo wega nĩrĩo rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hana tũrĩra Ngai waku tondũ nĩwe ũrakũririkanire
niwe ũragucereire kana niwe ũgucereire, na nĩ njũĩ Ngai ũcio no egũthiĩ agĩgwĩkaga wega. Ũrĩa ũngĩ wa bata atĩ Jesu okire nĩgetha ahonokie andũ kana ahonokie andũ kuma mehia-inĩ mao, nĩgetha tũkũrwo mehia marĩa tũngĩkorwo tũrĩ namo tũtuĩke a kũhonoka. Na nĩ wega twende kwĩrirĩria mwathani ũyũ tũra celebrate, ũyũ ũra celebrate nĩ thĩ yothe, tũtuĩke a kwĩrirĩria atĩ nĩ egũtũhonokia, nĩ egũtũkũra. Tondu okorwo kwĩ hĩndĩ njohi ĩnyuagwo nĩ hĩndĩ ĩno ya Christmas, okorwo kwĩ hĩndĩ waganu ũnenehaga nĩ hĩndĩ ĩno ya Christmas. No wĩrĩ ka ũtangĩenda kwĩrirĩria ũmenyane na mwathani nĩgetha agũkũre kuma mehia-inĩ. Tondu agũkũra kuma mehia-inĩ rĩ, rĩu ndũngĩcoka gũtũra mehia-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Koguo Ngai akwĩke wega ũgĩ celebrate Christmas, reke ũmĩ celebrate rita rĩrĩ with a design. O toguo tuoka hana ririkanwo nĩgetha rĩrĩ nyũmba ĩno ĩhingũrwo, riko rĩrĩ rĩhingũrwo, na tũrathime kiugo, na tũrathime hau hangĩ. Na nĩ njũĩ ona ng'ombe nĩ gwĩka atĩa, nĩ kuoneka tondũ Emmanuel hamwe na kĩ, hamwe na ithuĩ. Ndũkĩririkanie ũcio ũngĩ, Emmanuel hamwe na ithuĩ. Ũrĩa ũtararĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtu rĩu ũrĩ haha, ona gwaku cabaci nĩ ikarĩo Sunday, kana tiguo? No mũgagĩtĩkĩra mũthiĩ kanitha tondũ mũthenya wa kĩ, wa kanitha. Christmas ĩno ĩrokire mũthenya wa Sunday. Koguo tũigue nĩ tũkwenda gũ celebrate na tũ celebrate wega. Ndĩkie na rũgano rũrũ. Harĩ mũthuri waingĩrire ngari Nissan. Aingĩra Nissan-inĩ rĩ, akĩriganĩrwo arĩ na kĩmira. Reke ndĩgĩtie oro ũguo atĩ arĩ na kĩ, arĩ na kĩmira. Na agĩcoka agĩũka agĩikara o haha nena kĩmira. Ngari ĩyo yatigĩtwo ro andũ erĩ, we na mũthuri ũngĩ. Makinya stage na tarĩu nĩ hĩndĩ kahũa ka ngari keruĩte rĩ, ũrĩa ikangari kauma Mũrang'a tondũ ngari yaumaga kũrĩa Nairobi. Mathiĩ matũngwo nĩ kĩmira, mũndũ akauga reke nyambe njĩke atĩa, reke njeterere ngĩ. Rĩu ikanga rĩkĩona ngari ndireka atĩa, ngari ndiraingĩrwo, agĩta ndereba akĩmwĩra tũgwĩka atĩa, mũthuri ũyũ nĩ egũkĩrĩhĩte, tũkũmwĩka atĩa na tũtirenda gũkĩmũconora. Haya, ndereba akĩmwĩra tũkwanĩrĩra rĩu atĩrĩrĩ, Mũrang'a na mũndũ wothe wĩna kĩmira amire. Rĩu koguo mũthee agĩka atĩa, akĩririkana hĩndĩ na kĩmira, tondũ yanagĩrwo Mũrang'a, mũndũ wothe wĩna kĩmira eke atĩa, amire. Koguo agĩkĩoya ngacibũ agĩka atĩa. Rĩu ngari within 2 minutes ngari nĩ ekĩte atĩa, yarĩ njiũru tondũ harĩa arũgamĩte onekaga ena kĩ, ena kĩmira. Rĩu mũndũ oka na nĩ mũĩ ũrĩa andũ amwe mairaga ngoro, ona amwe no matahĩke kana toguo. No hĩndĩ ya tene kũrarĩ kwega inyuĩ andũ aya, ana ndĩrona aciari aitũ magĩtũrera. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩmira gĩtiarĩ kĩũru gĩa twana tondũ na kĩagucagio na kanua, kana toguo. Akagucia agacoka akagamba thĩ twa. No ũkorwo onawe mũtũrĩre waku ũtũire na kĩmira, na andũ arĩa angĩ marakinya mageka atĩa. Bwana Karanja nĩ aragĩtuĩkire ikanga rĩega rĩa kwanĩrĩra. Mũndũ wothe wĩna ngari Mũrang'a, no mũndũ wĩna kĩmira eke atĩa, arakĩmiririe hana. Thĩna wa gĩthira, gĩconoko gĩa gĩthira, gĩkomboro gĩa gĩthira, kocio katarĩ we Ngai ũrĩa tũrenda gũtũrĩra andũ aya. Onawe no korwo andũ aingĩ makuonaga magakuona ũrĩ magigi, ndũratuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka, ndũratuĩka wa kwendeka, ona rĩngĩ ũrĩ mũmene. No Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ okĩte nĩgetha akwehererie gĩconoko, nĩgetha oke akwehererie maũcio mothe matuĩkaga ma gũthĩnia. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Timu ya Karanja
na andu aria angi tukite thiini wa giikaro giki ningwenda kumurongoreria Christmas njega na mwaka mweru mwega wina irathimo cia Ngai 2023 tuhoe ni twagucokeria ngatho na twakumia ritwa riaku ni tondu Ngai uri Ngai gioke nigetha mwathani utwike wega na kiugo giaku tondu twakigua ututeithie nigetha gitucenjie na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen urirai Jesu ruhi tutanakihingura nyumba ninguria timu ya Bwana Karanja nitumuhoyagira tondu wira uyu murutite ni wira mwega ningwenda mutungatiri oke nigetha tumuhoere. Thank you chief ni tondu nawe kuona time na guka kurugama hamwe na andu aku Ngai arokurathima na agwike wega. Timu ya Karanja ukai wageni wale wamekuja Bwana Kagoni na wale wengine amsikii lugha na ngoya kujeni ili tuwaombe. Ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩithe harĩ we mbaru-inĩ ciaku inine wĩya wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe hingia watho ikĩo gĩakwa kĩnene ikĩeha na maithori nacio itingĩ nina wĩya tuhoe tukuria arĩa mena ngobia marute nigetha tuhoe. Nĩ twagucokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku aya marĩ mbere yaku na mbere ya kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ a kĩrathimo kĩnene mũno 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 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ona thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũgũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmanyitithanĩtie na ũrĩa ũmaheaga hinya na ũrĩa ona ũmaheaga indo nigetha makora mundu muhatiririe na wina thina Mwathani manyitana makaheana indo ciao na nigetha ciacokanĩrĩrio igatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũmwe wa itũũra. Tũgũkena rĩu nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ tũrũgamĩte thĩinĩ waguo wa ndungata yaku Hana nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ aya thutha Ngai wa kũmahe mbeca na makaenda gũcihũthĩra arĩ kĩrathimo na gutuga andu aku na makiria ndungata ĩno yaku ti Hana. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ nĩ mangĩracihũthĩrire na wĩra ũngĩ no nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ mekĩte na ũkamahe hinya na ũmenyo wa kũmenya kũheana nĩ kwega kũrĩ kũheo. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha igũrũ rĩa Bwana Karanja hamwe na arata aya othe twĩ nao handũ-inĩ haha na aya marũgamĩte haha nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega marutĩte Mwathani. Ũromaririkana na iririkana rĩa mwanya, ũromahe wega waku mũingĩ, ũromakinyĩria irathimo ciaku na njĩra nene nigetha mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai witũ makuonage wĩ Ngai wa mwanya ũkĩmeka maũndũ ma magegania. Twahoya andũ aya matikanone thĩna, twahoya andũ aya matikanone ũru, twahoya andũ aya Mwathani ũmatongagie na ũtonga waku wa matu-inĩ na nigetha makenage mĩtũrĩre-inĩ yao. Arĩa marĩ na mĩci Mwathani ũmarathimĩre, arĩa matarĩ maragĩa na mĩci Mwathani ũmahe, arĩa marakũhoya nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ Mwathani ũromategera matũ maku ũmaigue na Mwathani ũmarathime na njĩra ya mwanya. Ririkana ngoro ciao, ririkana mĩtũrĩre yao, ririkana mawĩra mao mothe mega marĩa marutaga Mwathani ũromarathimĩra na ũromatuga na ũtugi waku wa matu-inĩ na ũrotũra wĩ Ngai wao. Magitĩre kũrĩ mĩrimũ, magitĩre kũrĩ mogwati ma mĩthemba yothe, magitĩre kũrĩ maũru marĩa makoraga andũ mĩtũrĩre-inĩ. Aya twenda kũmakaba na hinya waku Ngai na kwaria hinya wa thakame yaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nigetha makuonage mĩtũrĩre-inĩ yao kĩmarathima na
na ningĩ ũkĩmeka wega. Na rĩu inyuothe nĩ twakĩmũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwene hinya na ũrĩa mwene ũhoti wothe, na thĩinĩ wa ũmenyereri na ũgitĩri wake Ngai nĩho twamũneana, nĩgetha Ngai amũrĩithagie, nĩgetha Ngai amũtongoragie, nĩgetha Ngai amũkinyagĩrie wega wake na muonage irathimo ciake na njĩra ciothe. Ũguo nĩguo twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ tũkũria hana etĩkĩre oke inyenye mũtigo ikara thĩ ame haha njĩra-inĩ mahingũre na mũrango ũcio hingwo na mũrango ũcio cokio, nĩgetha rĩu tũkĩruta igongona. Bwana Karanja ũkana haha. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe, nĩtharire andũ atatũ mwaki-inĩ. Sawa. Ai ai. Haha mũrango-inĩ. Arĩ kũndũ werũ-inĩ. Ai ai. Ũrorete na gũkũ ĩ. Aya ke maiki ĩno. Mũtũria mũtungatĩri tũgũkũria nyũmba ĩno. Mũtungatĩri nĩ ngũkũria ũhingũrĩre nyũmba ĩno. Nĩ tũgwĩka o ta ũguo watũria nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Ithuothe twĩ haha hamwe na bamĩrĩ ya Karanja, tũnganĩte haha nĩguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo amũhotithĩtie Bwana Karanja na timu yake gwaka nyũmba ĩno. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, we watũheire mũrũguo Jesu atuĩke ũtheri na mũtũhonokia, twĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ ta hana ũyũ twĩ nake, na tũgũcokeria ngatho ithuĩ ene. Rathima wĩra ũyũ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Bwana Karanja MC na irathimo ciaku, na ũrathimage arĩa othe marĩingĩraga na makoima na mũromo ũyũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Aya kando kiasi. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete Jesu Kristo, nĩ tũkwenda kũhingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kanitha wothe ũkauga amen. Amen. Ona acio maikarĩte thĩ nĩ wega kuga amen. Ĩĩni. Thayũ ũrogĩa kũrĩ arĩa othe marĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Thayũ kũrĩ arĩa othe marĩingĩraga na makoima kuo. Thayũ wa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũroikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Amen. Rĩu tũingĩre nyũmba ya metha-inĩ ĩrĩa tũkũiganĩra ĩna nginya itĩ, nĩgetha nake Reverend atũhoere ihoya rĩrĩ. Mwene nyũmba ingĩra na Bwana Karanja. Few people they can enter. Aguoko jikara genawe Idikue ile muti wakwa kwa bero jikara genawe madina ni mothe yudi together udeithie kuotana mwathani wakwa joe doka yeni na nikwe ndangona riwa igere oithe oaria thuita nginyona ndaguthaitha na uru tuhoe mwathani we ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũmaga andũ arĩa othe marĩtonyaga na marĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya metha-inĩ mahurũkage wega ngoro,
mwĩrĩ ona meciria, hĩndĩ ĩrĩa megũtereta na arata ao na makahe ciana ciao kĩrĩra, makĩrĩa ona kana makĩnyua. Mwathani ũmateithagie mahinda mothe gũgũcokagĩria ngatho, makĩhoya marĩ hamwe ta bamĩrĩ, maririkanage andũ arĩa mena ng'aragu na arĩa othe ahinyĩrĩrie, ona arĩa matarĩ na nyũmba cia gũtũũra, ona othe mabataire. Tuma maũndũ marĩa mothe marĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno magocithagia rĩĩtwa rĩaku na makumagia rĩĩtwa rĩaku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tũhoe amen ya toro. Ya toro. Gũkinyũkia ũkaora niĩ njerekeire o matu-inĩ, ngakinya niĩ kahurũke na Mwatha. Tũhoe. Mwathani Ngai wĩ ũtacũngaga, ũikaraga ũrorete na ũthikĩrĩirie mabata ma ciana ciaku. Teithia thĩinĩ wa ũgitĩri waku hana na arĩa othe marĩkomaga haha, nĩgetha thutha wa kũhurũka matonyaga mũthenya mwerũ mena gĩkeno na hinya wa mwĩrĩ ona ngoro ciao, nĩguo makũgocage Mwathani mwene hinya wothe rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ ya ageni ĩyo ĩngĩ. Tũkũmĩrathima nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Asante sana. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Tũhoe. Mwathani, o ta ũrĩa tuonete maandĩko-inĩ maku matheru, ũrĩa andũ aku a tene manyitaga andũ ũgeni nyũmba-inĩ ciao, noguo ona rĩu Mwathani tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo, ĩrĩa ndungata yaku Hana arĩceragĩrwo na kũrara makona ha gũkoma. Tũmaraika aku nĩgetha magitagĩre arĩa othe marĩkomaga handũ-inĩ haha. Twahoya ũmarathimage na ũmakinyagĩrie wega waku wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru rũcinĩ, Wĩ mũtheru mũthenya, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno ya riko tondũ naguo nĩ wega. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo. tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na mũigua tha, o we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, heaga irio cia kũigana ndungata yaku, onage cia kũrugĩra ciana ciake o hamwe na andũ ake arĩa marĩkoragwo hamwe nao, nao arĩa marĩrugagĩra riko-inĩ rĩrĩ, Mwathani ũmagitagĩre kuma mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe, mogwati-inĩ ma mĩaki, mogwati-inĩ ma tũhiũ magĩkĩranga nyeni, mogwati ona ma kũgwa, Mwathani ũkamagitagĩra na ũkamekaga wega, ona mogwati ma aici, nĩgetha Ngai makũgathage na makumagie rĩĩtwa rĩaku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩu nĩ tũkwenda kũrathima riko rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu tũgũthiĩ tũhoere nyũmba ya mwanake, tondũ no wega nayo ĩkĩrĩ njerũ, tũmĩrathime.
Yonei ni wendo tariatia Ai wi twatwendete naguo ini twatwikire ciana cia Ngai ewa magegania Mwathani ni uti aria keri Ngai wakwa Nuridi ni gatha kone wega Baba Yadirageria na eteragedi na haya twahoya mwana kumutagira no mumenyagirire ono muheage wega waku riria ari thiini wa nyumba ino agandu aria othe maringiraga thiini wa nyumba ino mareha irathimo no gitagira nyumba ino ndikae gutuika nyumba ya mitugo miuru twahoya kirathimo giaku kigia thiini wayo no gitagira ndungata ino riria iri toro twahoya mwathani umutheremie ono ungimutuga na utugi munene umuheo na mutuga ona maundu manene mwathani ni turikwiraga ni wega kimurathime riu na umwike wega ni undu wake Jesu mwathani witu amen rathima nyumba na riu ni tukwenda kurathima na kwamura nyumba ino thiini wa ritwa ria Ngai roho mutheru amen amen babu na kiugo atoirathime werwimbo Yojite na gwaka jikara gena were ekue iramuti akwa kwabirwa jikara genawe mathina-ini mothe nigetha uteithie kuotana mwathani rathime kiugo giki tuhoe nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩrĩa mwathani gĩakĩtwo nĩ tũkwenda gwĩtĩkia hana no ekũrĩithia ng'ombe mwathani no kũmarathimĩra wĩra wa moko make na no rĩmwĩkaga wega nĩ wega nĩ tondũ ng'ombe ĩrĩa kũgĩa nayo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩ kũrehe ũteithio ĩmũheage iria ĩmũheage njaũ akendia ĩmũheage mwathani na maciaro maingĩ twahoya atĩ mwathani ĩno ndĩgakua nĩ ndigana ndĩgakua nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ng'ombe mwathani tũkwenda gwĩtĩkia atĩ nĩ kuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ amen nĩ twarathima kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen thiũhoere kĩoro na mbabu tuhoe twahoya mwathani nĩ ũndũ wa facility ĩno ya goro mũno ĩrĩa ũheanaga thĩinĩ wa family nĩgetha ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aku arĩ mbabu na arĩ kĩoro mwathani twahoya arĩa othe marĩhũthagĩra facility ĩno magitagĩrwo na mamenyagĩrĩrwo nĩwe twanaigua andũ monete ngero na makonja marĩ thĩinĩ wacio no aya nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku nĩgetha rĩrĩa rĩothe marĩcihũthagĩra mwathani magitagĩrwo na mamenyagĩrĩrwo nĩwe na nĩ ũndũ ũcio nĩ twaciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru ya mwathani ũgitagĩre na ũmenyagĩrĩre arĩa othe marĩhũthagĩra facility ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru amen amen haya rĩu ithuothe rekei ithuothe tũrũgame arĩa twĩna hinya nĩgetha tũhoe mahoya ma njeno tũhoe twakũgatha ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa njeno ĩrĩa mwathani ũheanĩte
ihurukagwo ona muthenya wa muthi ina andu aingi aria mwathani mokite nigetha mone uria urathimite hana kuhitukira ndungata yaku Bwana Karanja nitugucokia ngatho ni wega ni tondu ni uguteithia aria othe mari ikaraga thiini wa njeno umarehagire kirathimo giaku nayo miti niturona kwina maembe na mahua iria ingihandwo thiini wa njeno kana thiini wa mugunda uyu irehaga riri wa umbi waku o undu umwe na mahiũ macio twahoera na indo ciothe iria irikoragwo kuo nitukwenda gwitikia hana ni ekugia na nguku na itikaiywo uria nguku iraiywo na itikagia na andu meguka tondu mwathani ukumurathima ni wega ni tondu ni twakuhoya umwehererie ndakone uru ona uriku thiini wa njeno na niguo twahoya thiini wa mutukuri na mutuhonokia Jesu Kristo ithuothe tuge amen. Amen. Na riu nitukwenda kurathima njeno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Na noguo riu twarathima muciĩ wothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Na no tukumura na maguta riu hinga murango ucio nigetha tumihake maguta. Na riu nitukwenda kurathima na kwamura nyumba ino riu na maguta thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Ithuothe tuge amen. Asanteni sana. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Hana na family yake nimetekire moke nigetha tugie na ihinda ria kuhoera family. Hana na family yake moke mwanake ucio twahoera nyumba na acio angi moke nigetha riu tuhoe. ukai tukiina rwimbo ru uka haha Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa meha ciana ni inyuĩ twetereire ni cigana meha cia tano meguku mutiuke meku eho cia mwanake twahoera na hau rugongo kujeni aya ni eri riu Wambu uyu no waku nobo eho cio ngi hii ni mwanake nduke urikihoerwo nginya ugie mundu na ni uroneka we ora supportaga Dr. Moses ni mwanake no we gavana witu riu no ni Irungu Kang'ata ukamake rekei tuhoere family ino ari mwanake ukomaga githaka-ini ni ndaigua uguo tukumuhoera Bwana asifiwe getho nake acoke kei tuhoe ni twakwambararia na twakumia ritwa riaku Ngai Ithe mwene hinya wothe we woiguaga mahoya ma ndungata ciaku ni tukwenda gwitikia family no ya Hana ni ukumakura kuma thina-ini ni ukumakura kuma kuri uritu ona wa muturire thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu wa ndwa yake ni tui mwathani ni meguthie kuraihu ni turona kuri na amwe mari cukuru no tukwenda gwitikia mwathani no kumahe ugi uria umanite na kuri we tondu Ngai uri Ngai ni wega ni tondu giki no kiambiriria kia maundu manene mari urekira Hana thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu wa anake ake mwathani uromaririkana ona amwe matingeririkana kuruta ngobia tondu tia kanitha ni tugukuhoya Ngai urotuika wa kumateithia urotuika wa kumacenjia thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu Ngai uri Ngai ona ucio komaga githaka ni twamwetia mucii thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu uri Emmanuel Ngai hamwe na ithui giki no kiambiriria ngwaci nyingi mwathani no ugukana ni uguturathima
na no gũtuĩka wega. Aya Mwathani reke matuĩke kĩrathimo, gĩconoko kĩao ũrogĩkinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtheko kĩao thĩinĩ wa itũũra ũrogĩkinyia mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmambararia, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Thank you very much. Ona nĩ gwĩtĩkĩra kumĩra kũrĩ matangiumĩra tondũ mekuona nĩ gũconoka. Ngai amwĩke wega. Amen. Karai thĩ no nĩ mũrakĩngeithia nĩgetha mũgĩcoke mũgĩikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ nĩngwenda kũrĩkĩrĩria Bwana Karanja nĩgetha tonye kĩpindi kĩu kĩngĩ. Harĩ andũ aya mũndũ atũheaga ũhoro mũnene agatwĩra atĩrĩ na nĩngwenda mũnjĩre, kwarĩ mũthuri na arĩ mũtongu, arĩ na macani, arĩ na kahũa, no ndateithagia bamĩrĩ yake. Na mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa akinyire hĩndĩ atĩ ciana ciake nĩcio ciataragwo ciarĩ andarũkĩre thukuru tondũ ndareka atĩa. Na nĩ mũigua nĩ mũthuri kĩ, tondũ anyita bonathi ya kahũa, anyita bonathi ya macani, athiaga nĩ mũkĩũĩ kũrĩa Karũmaindo nĩkuo athiaga agekenia, mbeca icio agacoka cieka atĩa, ciathira. Na no ũkorwo ũrĩ mũthuri ta ũcio ndĩraheana rũgano rwake. Ngai arogũteithia. Koguo gwataragwo atĩ mũthuri ũcio ndateithagia bamĩrĩ yake, okaga akamaingata na akamateng'eria na banga atĩ nĩgetha meke atĩa, na nĩwe wĩkĩte atĩa, na tigo iteithio ateithĩtio gũciara, nĩwe waciaraga, no ndekwenda gũteithia bamĩrĩ yake tondũ arĩ mũthuri mũũru. Gũgĩkinya hĩndĩ agĩkua. Very unfortunate. Ciana ikĩambĩrĩria gũthera, ciaingatagwo bithi, ikĩaga gwĩka atĩa, ikĩaga kũingatwo, ciathiaga cienduĩkĩre, ikĩaga gũtuĩkĩrwo tondũ nake mũtumia arĩ mũtumia ũrĩ kĩo. Na rekei ndĩmwĩre, na nĩ wega atumia nĩ inyuĩ mũrũgamagia mĩciĩ kweri au rongo, na ndĩna wakwa harĩa, kana toguo niĩ no tũthiĩ nake ndĩna ngiri, tũgĩcoka njoke niĩ ndirĩ kĩndũ, tondũ tuonana na Bwana Kagoni tũkanyua cai mamu ngarĩha. Nowe no acoke ena ngiri yake na ĩrĩ okay, akĩnjũria na tuma na mũndũ ngiri akĩnjũria ciaku ciĩha. Niĩ ngamwĩra tuonanie na Bwana Kagoni, tuonana na Bwana Karanja, ndamagũrĩra ndubia, mũtungatĩri angomba merĩ ndamũhe. Koguo niĩ ndirĩ kĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ, no yake ĩrĩ oha. Koguo atumia mwĩhũrĩre irũhĩ. Koguo mũtumia ũcio akĩambĩrĩria kũrũgamia mũciĩ wake na akĩũrũgamia wega. Warĩ wa gũthekererwo, nyũmba yarĩ ya kũgwa, akĩmĩaka na akĩambĩrĩria gũikara mũtũrĩre ũrĩa mwega. Ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ andũ aya tondũ ndikwenda gũthiĩ na mbere na rũgano rũu, nĩ kaba mũthuri ũcio angĩatũrire muoyo kana angĩakuire. Mũtigacokie mũthenya wa ũmũthĩ, mũtigacokie. Mũtigacokie. Kĩũria kĩrĩkũ? Mũndũ athiĩ yũrie kana we gwake mũtumia ũyũ ũhana mũthuri ũrĩkũ, kana we mũthuri ũyũ ũhana mũthuri ũrĩkũ. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Thank you MC Karanja for the opportunity. Now take back the mic. We are so happy. Asante sana. Mungu awabariki. Thank you. Kama huko ndagĩka ĩmwe utarĩrie mũndũ ũrenda gũka gũkũ ndamũhũrĩra thimũ. Tũhũrĩre Kanoni rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega. Tumpigie makofi. Angĩkorwo ndũhithĩte kĩndũ njegeke na ndũhithaga ithitũ gũkoya guoko na igũrũ ũguo, abarikiwe. Abarikiwe. Iwe sana, mwambie. Wapi makofi yake, tuwapigie makofi.
Thank you so much Arod Canon nĩ tondũ wa gwĩkĩra na Mheshimiwa Canon nĩ aratwĩkĩra Archdeacon na gũkũ twĩ thĩinĩ wa Archdeaconry yake koguo mena Reverend Ngari nĩ tũigua tũtĩkĩte mũno. Thank you Canon nĩ egũthiaga handũ na nĩ tũkwenda kũmũhe gĩtĩo nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũhingũrĩra nyũmba na Ngai no mwega. Thank you so much, asante sana. Nĩ muona one tũmũigĩre ũguo moko ũguo thĩ muona twĩna Canon mũtungu nĩ mũtungu nyũ gũtirĩ kĩndũ mũtonaga. Haya, thank you so much, asante sana. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩmo maya eni marĩa matũire maho itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩa tendo ake nĩmo maya eni marĩa matũire maho itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩa. Thank you. Mũtumia ũrĩa mũririkane thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Mheshimiwa na andũ arĩa twĩ gũkũ nĩ mũtumia wĩtagwo Hannah Njoki. Mũtumia ũyũ wĩtagwo Hannah Njoki njokere karũgano gake orona njĩra nguhĩ. Njugire nĩ ahikire ta atumia arĩa angĩ na gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ahikire kwarĩ Friday hwaĩ-inĩ na thiĩte na gĩthĩi na hena ngui yao yamumire thutha koguo ahikire na ngui na mũtu. Hannah Njoki ahikire ta atumia arĩa angĩ na gĩkeno kĩnene. Ahika na gĩkeno kĩnene agĩũka mũciĩ ũyũ. Mũthuri wake ndanyuaga njohi, tiguo mahikania nĩguo ambĩrĩirie kũnyua njohi. Mheshimiwa ambĩrĩirie kũnyua njohi akĩambia kũmagagia no na kũrĩ ona njohi nĩ ngwenda kũgatha Ngai nĩ gũciarĩtwo ciana kenda. Nĩ tũhũrĩrai Jesũ rũhĩ. Gũkũ nĩ kwega. Mũtumia ũyũ andũ ageni tũmũtarĩrie nĩ mũtumia ũrutaga wĩra wa kũrĩmia. Arĩmia agaka nyũmba. O hĩndĩ yarĩkio na ĩtaikarĩte rĩ mũthuri ũrĩa akanyua njohi agoka akamomora yothe. Agĩaka nyũmba ĩmwe, agĩaka ya kerĩ, agĩaka ya gatatũ, agĩkua ngoro akĩigua ndegwa kengĩ. Andũ a itũra rĩ mũtumia ũyũ nĩ mwana muona akĩrara nja, mwana muona akĩhũrwo, akĩigua rĩu ndekũhota na ndĩramũrire nĩkĩ kĩagiririe ciria kũhikara njĩra ihĩ atĩ agangĩhika mũndũrũme ũcio no kwenda twana tũngĩ akiuga mbe arũgamĩre hau. Njoki witũ rĩ akiuma gũkũ oima gũkũ agĩthiĩ gũkombora kũndũ gwĩtagwo Kambĩrũ harĩa nduka-inĩ. Athiĩ akombora kũu ũguo Njoki ũyũ arutaga wĩra wa cibarũa cia 200. Nĩ arakombora nyũmba, nĩ ararĩha thitima na nĩ ararĩha maĩ. Kwĩna ciana ciĩ secondary arathomithia ona ngĩreciria atĩ no ahote gwaka kanyũmba orona kanini ndangĩahotire. Rĩrĩa twaiguire rũgano rwake tũgĩũka mwanake ũcio uma haha ũguo nĩwe twakũrire kanyũmba gake gakĩgwa. Agĩtwĩra ithuĩ ona mwaga gũtwakĩra mwakire mathĩ. Ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ ithuĩ tũtikaga maũndũ manene. Tũthiaga tũkoya mabati, tuoya mabati tũkoya itingĩ, tuoya itingĩ tũgoka tũkarũgamia nyũmba onogo tũtigũkoroga. Haya. No rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũririkane twĩna kĩheo tũkũmũreheire Kamau nĩ gĩoke kĩheo kĩu. Mũtumia ũyũ Ngai nĩ amũririkanĩte. Rĩu Mheshimiwa hĩndĩ tũrokire gũkũ tureka rũgano. Tweka rũgano rwitũ rĩ tweka rũgano thĩinĩ wa YouTube channel Kahari. Tweka rũgano thĩinĩ wa YouTube channel. No ũcio ũraria na no ndĩmũtigĩre kĩrumi njuge ndakanethambe. Haya. Tweka rũgano Mheshimiwa na CEO wa Terrain. Tweka rũgano arateithio a YouTube nĩ twakagĩra andũ nyũmba. Thĩinĩ wa wiki thiru Mheshimiwa hena mũthuri tũrahingũrĩire nyũmba na haha Kĩanda Wednesday werathirire. Mũthuri ũcio gũkũ nĩ arũgame tũmuone. Mũthuri ũcio nĩ twamwakire nyũmba ya rumu 2 na tũgĩkoroga ũkoro haha awa. Mũthuri ũyũ ena mĩaka 85. Na nĩ mũthuri single angĩkorwo hau nĩ wenda mũthuri wĩna mĩaka 85 arĩ haha wapi makofi. Mũtumia ũgũtwara wĩ single na Ngai na mũndũ we haha. Mũthuri ũyũ rĩ ũndũ ũmwe tũkwenda kũrahĩra Ngai nĩ atĩ nyũmba yake Mheshimiwa nĩ kũgwa yagũaga. So yatigarĩte o hani amomokerwo nĩ nyũmba ĩyo ĩgwe. Hĩndĩ twacerire gwake tũgĩcie no twakĩoroka nyũmba ka mabati tũgĩgakoroga twagakoroga na tũgĩgaka na thikũ 3 na Wednesday nĩ twamũhingũrĩire nyũmba. Tũhũrĩrei Mwathani rũhĩ. Mũthuri ũyũ ndarathiaga kanitha
arahoyagira kuu uguo ro mucii gwiciria no gukorwo anogete kuu uguo no riu ni ekuona mundu riu kuma Sunday iyo ni acokete kanitha na akamukirwo riu ni arathie na mbere na riu ri ona ni ambitie kwandika mahoya nimo maya aranengera haha Ngai he mutumia haya mahoya mandikitwo atiriri mahoya mandikitwo baba witu ri iguru haya ritwa riaku rirotugirio riroiguo unene waku uroka uria wenda wikwo guguthi tora wikwo ku iguru utuhe umuthiro citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o twara ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no tuonokagie ũru-inĩ nĩ gũtuĩke guo. Wapi makofi yake? Mũthuri ũyũ rĩu nĩ acokete kanitha-inĩ na maica make nĩ marĩkĩtie gũcenjia na Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Nĩkĩĩ tũhũrĩre mũthuri ũyũ rũhĩ? Onaga gũtwarĩria aba rĩu no wĩikare thĩ nĩ ngũgwĩta. Aba wĩikare thĩ nĩ ngũgwĩta. Thank you so much, asante sana. Riu ndeko momokerwo ringi ithuĩ tugaga tũgwĩka simple things iria tũngĩhota gwĩka thutha wa thikũ ithatu kuma hĩndĩ tũkire gwaka nyũmba ĩno. Twambĩrĩirie mũthenya wa Saturday, tũgĩaka Saturday, tũroka Monday na Tuesday na Wednesday tũrarĩkĩrĩria ira. Koguo tũhotaga gwĩka nĩgetha mũtumia ũyũ atige gũkorwo ena thĩna mũingĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Wabita wĩha, wabita twĩ nake gũkũ, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. Where are you wabita? Gũkũ ũka wabita. Wabita niwe utekagira muthuri ucio kia na mutumia no wa goro muno onake arimagia mabuti nigetha hote kurera ciana ciake. Hurirai mutumia uyu ruhi na nake ni turamurorire na ritho ria tha, ni tumwakire riko na kiugo kia ng'ombe, ni tuhurire iruhu tuhure Jesu ruhi no muthi ni ngugu surprise day na kiheo. Hana Njoki ni agia ng'ombe we kai ukihura. Haya muteithie. Hana Njoki ukawoe kiheo giaku. Martin. Haya Hana nĩ agĩa kiheo. Wapi makofi? Wapi makofi? Tushukuru Mungu. Nemo maya eni maria matũire. Mheshimiwa Kagoni ukatumuhe ng'ombe ĩno. Ngai nĩa CEO atirĩni ukatuheane ng'ombe ĩno. Ngai nĩ amũririkana. Ĩno nona nĩ ng'ombe iria. Uka mheshimiwa muhuri wa bicoko haha mwena ũyũ tumuhe nyũmba. Nĩona nĩ Fresian. Nĩ Fresian akenete muno. Ũraigua atĩa? Ndĩraigua wega muno. Ngai nĩ akũririkana. Nĩ andirikana. Ũngira mwathani atĩa? Nĩ wega muno. Rĩu ithuĩ tũgũkwĩra ithuĩ Hana Njoki tũgũkwĩra wamũkĩre kiheo gĩkĩ. Hena mũthuri twĩroragĩra wĩ Amerika. Ndikũmũgweta rĩtwa rĩake tondũ matiendaga kũgwetwo. Nĩ araigire na Reverend nĩ ũkũhoera ng'ombe ĩno. Nĩ araigire korwo kũngĩhoteteka twĩthi tuoe ng'ombe ĩyo tũrehere mũtumia ũyũ. We ũratũhoire ng'ombe ĩno nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Mũtumia ũyũ nĩ akenete na Ngai nĩ amũririkanĩte. Mũtungatĩri ũko tũhoere ng'ombe ĩno. Nĩ horerio ici tũrĩa twagũkũ tũgũrũki. Ĩno nĩ kũhorera. Tũhoere ng'ombe ĩno. Kei tũhoe. Mwathani ona rĩu nĩ tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mahoya marĩa tũkũhoyaga tũkĩrathima kiugo na nĩ tuma na wĩtĩkio mũnene Mwathani atĩ nĩ ũkũheana mahiũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrathima Hana na ng'ombe njega ũũ ĩrĩa Mwathani ĩgũkorwo ĩgĩtungatwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, o hamwe na gacaũ karĩa Mwathani ka ng'ombe no cioka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Tukwenda kuhoya atĩ Ngai witũ ũgitagĩre na ũmenyagĩrĩre mahiũ maya na makĩria ng'ombe ici rĩrĩa igũkorwo igĩtungatwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Twahoya Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha kĩgĩe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ũmaninĩre kĩeha na maithori na ũmaheage gĩkeno. Na rĩu nĩ tũkwenda kũrathima ng'ombe ĩno o hamwe na gacaũ kayo na ũrĩa andũ aya maheanĩte nĩgetha ĩtuĩke ũteithio na kĩrathimo kũrĩ mũciĩ ũyũ. Mwathani rathima othe arĩa maheana na matuga bamĩrĩ ĩno na ng'ombe, na ng'ombe ĩno ũmĩgitagĩre na ũmĩmenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru.
Amen. Tuhurire Jesu witu ruhi. Hana naigiririo ng'ombe yo riko. Ndi kiugo. Ngwicirithia tumithinje turie. Haha hena gacaũ. Hana tutikumuhe ng'ombe na gacaũ. Tukwenda kuhe mundu ungi uka wa bita. Mutumia uyu nake ni akoretwo na ruo ruingi muno. Na ni akoretwo na guteseka kuingi na hindi agurite ng'ombe na ikiaga gukinyanira. Ni turamwakire riko mweshimiwa. Na riu ni turamwakire kiugo. Hatiri bata ungi tungika tumunengere nyumba ino kagombe gaka athia karere kamuteithie na gateithie family yake. Mweshimiwa tumunengere ino. Kukaribia tumunengere mukanda. Nigetha ni gukahoera ro ringi kana wakahoera. Ni ekuhoya ukohoere gaka nigetha mutumia uyu athia theremerwo ni ng'ombe ino. Tuhoe. Ona riu mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa family no ya nyina wa bita. Aria nao Ngai witu maiguirirwo tha ni Ngai kugera kuri utungata uyu wa guku kwa Hana. Ona o mwathani urona ni wega umatuge na kirathimo giaku hindi ino ya thiguku. Twenda kuhoera family ya nyina wa bita nigetha mwathani umagitagire no mamenyagirire ona o matugage na wega waku wa iguru. Tukwenda kuhoera ng'ombe ino igitonya thiini wa mucie wake mwathani umigitagire no mimenyagirire kuri mirimo na mathina maria makoraga ng'ombe na nigetha toguo Ngai witu arendaga gukorwo agitherema no horo wa uriithi uromutheremia no uromurathima. Rathima nyumba yake, rathima ya othe mapacipatite makiheana ng'ombe ino na ithuothe mwathani tukite nigetha tuone kirathimo giki uturathime hamwe ithuothe ritwa-ini riake Ngai ithe witu na ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Thank you. Wabita ni kambe kaigirio haria ni gukagira. Thio kaigirie ku. Wambe ohithio kiugo ni ukumenya muthenya uria ukuyira. Thank you. Nike ituhurire Jesu witu ruhi. Nike itumwire ni mwega. Ngai witu ni mwega kana ti mwega? Ni amarihikana kana ndamaririkanite? Ngai ni okite kana ndokite? Ngumo na ugociro gucokerera. Eni utamburukitie moko iguru riao. Thank you. Riu ngwenda kurekereria ngwire atiriri ageni itu aria mukite. Magegania ma Ngai ndungihota kumenya uria matare mahana. Can I tell you? Mutumia uyu aturite ararite nja aya mamwiroreire. Aturite aririte aya mamwiroreire. Umuthi Ngai atu itua ria kumutithia othe maikarite thi to ni kuri Ngai matu-ini. Ndiramomeria ngamera atiriri ona inyuiri muthenya waku no gukinya na maundu no megucenjia. Muthenya wakwa wakinya Ngai ajererie kieha niguo ahe gikeno ningi angirie maithori aninere rwimbo rwa thina. Thank you. Niturakena muno ni tondu wa hau tuthiite wega. Hau ni twathie wega. Mutumia ucio ni mukenu kana ti mukenu? Nyumba ino twamuhe mweshimiwa twina giti nitumwikirire giti ni wona. Nitwikirite itanda na tugekira itanda ciothe. Hena mutumia urahurire eja ya burira njira ndimugurire kameko gas. Ge guku thiini arirugaga na gasi. Mutumia uyu tukumuringa miringiti atoge. Angikoma na ta igana. Itatu. Itano kaya arathii ku kai murenda akue. Haya nitukumuhe miringiti nigetha maisha make matuike ma gucenjia. Riu maisha make ni matuika complete. Na riu Ngai ni amurathimite ni amwikite wega. Nake wa bita nitukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya. Ndikwenda guikara muno ndenda tutengere muno ni tondu wa mahinda uria matariĩ. Twina mami ukogeithia andu aya. Mami witu ni arokite kunjerera. Tumuhurire ruhi. Na ni arutaga wira umuthi ndukoine. Umuthi ndukaine. Ukogeithanie. Ogutugeithia. Na Ngai ni gukurathima. Korathie tawi murwaru. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Nĩ ngenete muthenya wa umuthi ni kwarahurwo ndina kirigiriro kia muoyo. Ngai arokumio. Hakwa njitagwo Mĩrĩ wa Mbũi wa muthiri ugwitwo Karanja niyo Karanja igocithagia. Ngai arokumio. Na gaka nĩ kahinga gakwa niko kahingire ndeno yakwa. Ngai arogocwo. Ngakena nĩ wĩra ũrĩa arutaga mwega wa kĩrathimo na wa gũteithania. Ngai arokumio.
nĩ tondũ Ngai oigaga ndũkanakene guoko gwa kũrathimwo gwa kũruta gwa kũheo ũkene guoko gwa kũruta. Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Gwitũ nĩ kĩmende ndĩrokĩte rĩu gwake nĩkuo ndĩ. Ngai arokumio, Ngai arogocwo. Ona niĩ ndakena mahinda maya nĩ maũndũ macio ndonekĩte, nĩ tondũ kwĩragwo mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ngai arogocwo. Mwana ũyũ wakwa ndĩmũrereire njĩmba ya Ngai, kinya ona hau mũthuri, kinya mwana mũnyinyi, na nĩ mwana wa kĩrathimo. Ngai arogocwo, Ngai arokumio. Mũmũhoyagĩre ũguo kwĩrwo nĩ pastor atĩ kũrĩ andũ morũraga ũtukũ, kũrĩ andũ matendagĩra maũndũ mega, mũkunĩkagai na thakame ya mũrũguo ya mũrũguo Jesũ. Ngai arokumio. Nĩngũcokeria ũcio ũretwo Hana, ũcio ũthondekeirwo nyũmba ta ĩno, eyũmĩrĩrie na aige Ngai aromũrathima. Ngai arogocwo. Niĩ mũthuri wakwa ndarĩ ho, ndĩna mĩaka 10 kuma rĩrĩa akomire. Ngai arogocwo. No ndĩna mũthuri ũrĩa mũrũmu, Jesũ mũrũ wa Ngai. Ngai arogocwo. Ũrĩa ndĩragĩra ciande igũrũ ciake na ũrĩa ndĩragĩra nyarĩrĩ-inĩ ciake. Ngai arogocwo. Ithuĩ mwatũra he Jesũ mũrũ wa Ngai, ndarĩ hĩndĩ akamũtiganĩria. Ngai arokumio. Nĩngũina rona tondũ ndĩrakĩrwo nĩngũina rwĩmbo rũmwe nyũmĩrie njoki. Ngai arogocwo. Ngĩkũririkana ciĩranĩro ciaku iria weranĩire na arĩa marĩ mbere, mathĩna mangĩũka ng'aragu ingĩhe, nĩnjũĩ we wa ma ndũgatigwo waku. Nyonaga mathĩna ndĩ bũrũri wa thĩ, ngeciria kuma thĩ ndigane na mwĩrĩ, na ndaririkana mathĩna monirwo nĩ arĩa marĩ mbere marĩ rũgendo-inĩ, monire mathĩna matangĩgereka, nĩ mũndũ wĩ thĩ no tarĩ rũmwe na Ngai. Nĩkĩo ngũmĩrĩria wona ndona thĩna, rũrũ nĩ rwa thĩna rũthiagwo na ũgĩ, ndarĩkia rũgendo nginye mũciĩ mwerũ, mathĩna nyonaga norĩo magathira, ngaheo gĩkeno humbwo nguo njerũ, ndũrenie ngenaga o mĩndĩ na mĩndĩ, arĩa mũrigĩtwo nĩ gũikara wega mũrĩ bũrũri ũyũ norĩo mũkamaka, mũrĩre maithori matarĩ na kĩndũ, Jesũ mwendwa witũ ndakona tarĩ ũndũ, akeni kenai ahoi hoyai, arĩa mwĩna ũgĩ mũthiage na ũgĩ, tondũ nduma ĩkuo na ũru nĩ mũingĩ, rũciaro rwa wendo rũthiaga na wendo. Nĩngũcokia ngatho ngoro ĩkenete, ngiugaga nĩ wega Mwathani, nĩ wega ndamenya mahoya marĩa niĩ hoyaga, nĩngũcokia ngatho ngiugaga nĩ wega. Hallelujah, hallelujah. Thoma kanitha wa PIC. Ngai arokumio, Ngai arokumio. Hau niho ndũraga na Mwathani Jesũ na mũrathimo. Thank you mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ ngwĩtigagĩra ndakambie kũhoya gũkũ tondũ no tũrarire. Mami nĩ andũ arĩa angĩtwo ahoe andũ maigaga aĩkwe na ihenya nĩ ambe umagare. No nĩ ndĩmweni karĩnjaga tondũ niĩ last born rĩu mami ũngĩona mũndũ no ũhike. Hatirĩ bata no ũhike ithe tiguo. Aĩkwo nĩ niĩ last born rĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũrakũgia hau rĩ. Angĩona mũndũ ithe to wathiĩ. Mũthee wa mĩaka itema eha. Wona atĩa. Haya. No atuĩke baba. Haya. Thank you. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Aiguaga nĩ njĩkaga maũndũ. Ndamwĩra handũ hatinde nyũmba ũkĩonerera twĩkaga atĩa. Twĩkaga. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa Mwathani gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ.
riu ndenda guteng'era ni tondu wa mahinda uria matarie. Hindi tugwaka nyumba citu mheshimiwa, hindi tugwaka nyumba citu marangi mothe tuheagwo bure. Ici ciothe ni kuheo bure. No rio tuheaga guku jam kuko gwete oro kaundu oro kamwe kuma hindi twambiririe gwaka mheshimiwa. Ino ni nyumba ya 13 riu. Na uyu ni atuheaga rangi bure. Na ni njui mungiona na mheshimiwa mwira gwethere thoko uguo ya rangi ni gugwethera. Na ni wega jam kuikare ta mundu roneka bururi-ini, tiga guikira moko muhuko uguo. Ambatiria mubuto wega. Haya, nigetha tugeithie na wire andu aya na aria maratwirorera hihi marangi monekaga atia. Thengi muno Karanja. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithie uguo ringi. Okay, Ngugi wa Karanja twambanirie nake agiaka nyumba ya mbere handu haria Mwirua. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndamenya kaundu karia areka nĩ ga kĩrathimo, niĩ njugaga gũtirĩ mũndũ wathiĩ kuona kĩndũ gĩake. Indo ciothe nĩ ciaũ. Koguo rĩrĩa ũraheana ndũrĩ kĩndũ gĩaku ũraruta. Ũrahe kĩndũ kĩa Ngai ũguo ũkamũcokeria. Na nĩ nyonaga kĩrathimo nĩ ũndũ wa kaundu kau ka Karanja, na ndirĩ ndahara. Na ndikũhara ũmũthĩ, onokorwo nĩ tũraka nyingĩ thikũ ici mũndũ nĩ arahũma. No ũrĩa tũrahũma nake Ngai agatuongerera. Nĩ nyonaga andũ arĩa matũrũmagĩrĩra, nĩ nyonaga andũ ta Maureen, ona mũhecimu ũrarĩ gũkũ wa kwanyu. Nake kũrĩa guothe tũthiaga Jose ndirĩ ndamwaga. Ndiĩ mũraragire kũmũthura nĩkĩ? Ya? Nĩ mũramũthurire? Jose kuma harĩa othe twambĩrĩirie mwaka wa mbere ndirĩ ndamwaga. Na hĩndĩ ĩyo ti kũracaragia. Kũrĩ andũ me ngoro njega ya gũteithia. Koguo niĩ ngona nduka harĩa Mũrang'a, mũndũ angĩabatara karangi, nona rangi ũcio nĩ ithuĩ tũthondekaga. Karibuni. Thank you, tumuhure ruhiri wega muno. Na aria maratwirorera nja ni mukuririkana tuthi na mbere kwa tukimuririkania ni ati Promito nio makoragwo maturugamiriire nigetha tutegukorwo tukimumerekeria wega na njira yerekereire. Na makwiraga uti undu urabatara gukorwo ugika, urabatara gukorwo wina kia. Wakorwo wina kia ta giki ugathii gwa Promito, wathi gwa Promito kamera wendaga gwaka nyumba ya bedroom 2, bedroom 3, mugatarana nao. Mwarikia gutara nao mugeka BQ. Weka BQ amagufadi 70% na weke jifadi 30%. Urihage oroka hora. Ndenda kwaria ndora meje ya bururi ara makogo na itanya ria gwaka mucina ni mukite thiguku. Wathie gwa Promito gubatara utige wa monia kia guku Kenya. Wa monia kia giaku mwambanirie hamwe nao mari gutumagira mbica magagutumira mbica wi kuria bururi wa kuraya. Magakuonia haria nyumba yaku ikinyite na haria ikinyite muico magoka makunengera safi. Tiga kuhenio ni andu ni maragwakira nyumba ndi gwa Promito, na wathi gwa Promito ni megukorana na njira njega. Namba cio cia thimu ni 0729506506 witikire koraniria hamwe nao. Aria maratwirora no tuthiite wega na kuhingura nyumba ino. Riu ndirenda gwita mundu uria waturehire kundu guku. Mheshimiwa, mbica cia mutumia uyu na muthuri uyu ndaikirio ni mundu etagwo Synergy hindi ya campaign. Akijikia mbica ciina thithi muno, no tutiahotire gwika undu. Tukihoya Ngai muthenya umwe ni agatuteithia gwika undu. Na tondu Synergy haha na ni muramuhenie ni mwamuthura na mutina muthura. Mwamina no Jose mugucoka mukiria mbeca na mutia muthurire inyue mwe guku. Synergy uko tugeithie. Tumuhurire mheshimiwa, no mheshimiwa ni arutite wega ni guturahe guku. Wapi makofi yake? Aeko ndo hithaga ithitu njega kioya guoko gwaku na iguru ya guoko gwaku. Abarikiwe iwe tugeithie. Ngai ni mwega na hindi ciothe tumukumia Yesu Kristo na kai maguru ni magiriru wi mwathani agocwo. Reke ikinja hau cia wanja koya ndikugeithania umuthi tondu twi guku na tukite turona mutungatiri na mheshimiwa Kagoni aratakwo the me haria. Ngugi wa Karanja mundu wa mwanya na ni njugaga uri ukaremano na muthuri uyu ona ngoma matingihotana. Ithu ti mundu wa bata muno. Uri ungiremano na Ngugi wa Karanja ona Saitani matingeikarania. Riu ungigithie ku? Koguo hamaritwa Joseph Mwangi wau Wanjoki ni wocio kana Wanjoya ithe tiguo. Nie ni gucokia ngatho cia mwanya
na kwĩra Ngai wĩra ũrĩa ndaugĩte nĩ ngũruta mbiri. No nginya ngorwo gĩtĩ-inĩ kĩa MCA nĩgetha ndute? Nĩ ithe gũtirĩ Ngai matu-inĩ? Maitũka kaha maitũ, niĩ rĩrĩa ndathiaga mĩciĩ-inĩ ndiathiaga kũhoya kura, no Ngai nĩahotithirie gũkorwo ngĩthiĩ ngĩmenyaga kũrĩa ndarereirwo na maũndũ marĩa ngereire nĩ ngũhota gũcenjia maũndũ ma andũ aigana ũna arĩa Ngai akũhotithia. Kairĩtu gaka nĩ mũrakona nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ? Mũtumia ũyũ ndĩmwethete gũkũ njũkĩte maita matano, rĩa gatandatũ nĩguo ndĩramuonire. Nĩ ũhoro wa ma Wamboi wa Robin Wamboi gũkũ? Ngai wa mwe amwĩke wega na mũrathime. Nĩ tũrarĩ na harĩa ndiahotire gũka, ndarĩ na ũtungata wa kanitha. Nditigĩte arĩa mauga ndĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta wa kanitha atĩ ndikũhota kũruta MCA. Wĩra wa Ngai ndigũtiga kũruta, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikĩrĩ o kuo. Nĩ twambe tũtungate tũrute wĩra wa Ngai. Mũthuri ũyũ rĩrĩa ndamũikĩirie mbica ndoka gũkũ kwa maitũ ndiamũkorire, mwanake wake ndiamũkorire, ngĩthiĩ na Hemze ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja ararutire wĩra mwega takĩ, tũtiamũkorire. No tũtianogire nĩ gũcoka na Wamboi na Robin. Ngai wa muoyo amwĩke wega mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo twamũthĩnirie tũgatinda tũkĩmwĩra ũkai tũkamethe. Mũtumia ũyũ ndagĩka wa mũico okire na nduthi, na coincidentally mwanake wake nake agĩkorwo nĩ twamũkora na nĩ twamagĩte. Ngũgĩ wa Karanja agĩkĩhoya mahoya maraihu mũno makwĩra Ngai atĩ ndakareke thigũkũ ĩkinye mũtumia ũyũ atarĩ na mũciĩ gwake. Ithe ndarĩ naguo? Ikarathe maitũ. Nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Ngai? Wĩ mũkenu mũno? Tauga wĩ mũkenu? Ndĩ mũkenu. Thank you ikarathe. Mũhũrĩre irũhĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mbeca nyingĩ nacio mũno, na timu ya Ngũgĩ wa Karanja TV nĩ mbeca menacio nyingĩ mũno. No nĩ njokagĩria athuri na atumia na arĩa othe meroragĩra mũtambo wa Ngũgĩ wa Karanja TV, na arĩa othe mena wendi mwega, nĩ ũndũ woguo mathiĩte manyitĩrĩire andũ aya makahota gwĩka kaũndũ. Mũthuri ũyũ mũngĩkorwo mũmũĩ ndarĩ araka gwake. Nĩ amwĩrire tũrakoma nyũmba cia gũkombora twĩ nake. Ona niĩ haha mũranyona haha, ithe tiguo? No ithe gũtirĩ Ngai matu-inĩ? Tenda wema nenda zako, na ndũkaneke wega wĩcirĩtie mũndũ ũcio ũraweka wega nĩ agagwĩka wega, tondũ ũngĩka ũguo ngoro yaku nĩ ĩkainama. No wĩke wega tondũ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ arauga tũikare tũgĩkaga kĩ? Gwĩka wega gũtigũgũcost kĩndũ, no agagwĩka wega na nĩ wathĩrĩirwo wĩke wega ũcio. Wĩga ũcio nĩ ũgwĩkwo, na ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkwo, na ũrĩonaga wĩkĩtwo ũkaigua ngoro yaku ĩna thĩna. Ithe tiguo? Koguo na macio manini nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Mbiri ndĩrĩ o kuo, na ndiratungata tondũ ndĩ MCA, no ndĩ wa CMA, no ndĩratongoria athuri a kanitha wa Catholic kuma Mũmbiroko Church, Palace, Dinary na diocese yothe ya Mũrang'a. Ithe to wega ũguo? Tũnyitĩrĩre nginya ciana citũ cia tũhĩ. Ithe tiguo? Na maũndũ macio njamba ĩyo nĩ njũĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩrora na kũmũbuatĩrĩra nĩgetha mahote kũrũgama na gũthiĩ na mbere. Na kwĩna andũ aingĩ. Ithe tiguo? Koguo harĩa mũkũhota tũkanyitanĩra tũgateithania na mũtambo wa Ngũgĩ wa Karanja ũtũũre. Ithe tiguo? Mheshimiwa Kagoni mũtinogaga rĩrĩa mwetwo, na timu ĩngĩ andũ othe ndĩrona makoragwo mĩtambo-inĩ ĩyo, na mũtimworia Ngũgĩ wa Karanja amwĩkĩre mathabu atambũrũki hau, tondũ nĩ ehokete Ngai na kĩrĩa araheo nĩ andũ arenda gũtuga andũ. Ithe tiguo? Koguo ũndũ ũcio nĩ wega mũno. Ngai wa mwe akũrathime Ngũgĩ wa Karanja, na we nĩ ũkona Ngai na maitho. Thank you very much. Okay. Thank you. Onawe nĩ ũkona Ngai na maitho, ũndũ ũrĩa itoĩ kana nĩ mũgatũrania. Hau nĩ wo kũruta wĩra, na niĩ ndute wĩ ndenda gũthiĩ ndengeretie na ihenya mũno, nĩ tondũ mathaa no mathiĩte na nĩ tũkwenda kũrekereria andũ na ihenya mũno twara kũngĩhoteteka, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndĩrenda hĩndĩ twambagĩrĩria wĩra ũyũ wa kũmemerekia mheshimiwa hĩndĩ ndambagia YouTube ta mwaka ũmwe mũthiru na nuthu, Ngai nĩ andũmĩire mũtumia wetagwo cũcũ wa Gĩkandu. Cũcũ wa Gĩkandu ũkogeithia andũ aya, tũgĩtwarithia ndekagĩra njuĩrĩ arĩ gatumia gakũrũ mũno. Rĩu nĩ muona ũrĩa thakarĩte, nĩ momaya ĩni marĩa matũire nĩ moimbũku. Ũyũ nĩwe twambĩrĩirie nake channel nake nĩ ũkũririkana, na tũgĩthiĩ mũno, agĩthiĩ kwa Ruto agĩakĩrwo, na he andũ tarĩ tũrarĩkia na nĩ tũkũrĩkia, atũgeithie na nĩ aragia Gĩthũngũ tamarĩrie. Good afternoon all of you.
How do I look like? Am I smart? But I am smart because of Ngugi wa Karanja. Nĩ atũmĩte ngoro ona ndirahota kwaria nĩ gĩkeno. Gĩkĩ nĩ kĩabunja rekondi. Tondũ nĩ mũrona ũguo ndĩ smart. Ũguo ndĩ smart rĩ. Nĩ Ngugi ũtũmĩte nduĩke smart. Ngugi nguo ĩno yatũmirwo kuma America. Nĩ mũndũ ũretwo Angela Siro. Nĩ video nire ĩikĩtio nĩ Ngugi wa Karanja. Na Ngugi wa Karanja akĩrĩ mwega na nĩ wa magegania, nĩ aheanage nginya namba yakwa ya thimũ. Ngaigua ngĩhũrĩrwo thimũ kuma Mĩrĩmo njũragia rĩu nakuo gũkũ nĩkĩ. Kumbe no ngakĩambarara. No Ngai akĩrĩ mwega mũno. This is my anchor. Ruto is my anchor. Dede is my anchor. Nĩ mandwarĩte haraihu. Na no ngũthiĩ na no ngũkinya. Tondũ nĩ ndĩrona Ngugi agĩũka gwakwa. Ngugi nduagĩra nja. Thaa ici tũraria nawe nduagĩra harĩa nja tondũ nĩ ũndũ wa tũtikwaria mũno. Gũtiaragio mũno. Wekwo wega ĩra Ngai nĩ wega na ndũkanauge ũru nĩ ũru. Tondũ maũndũ ndĩ namo mega na manene na mamagegania. Na nyũmba nĩ twaragia na mũthuri ũyũ. Na nĩ ndĩrona tondũ he handũ hatigarĩrĩire nĩ kanyũmba nĩ gake kega mũno. But something somewhere, sijui, I don't know what went wrong. But there is God in heaven. Nyũmba yakwa nĩ njake thaka mũno teno, no ndĩrĩ gĩtanda, ndĩrĩ gwa kũrugĩra, ndĩrĩ gwa gũikara thĩ, no ũkire ngũhe ũikare hau kabaranda-inĩ, tondũ ndĩkĩrĩ ya gĩkĩro maũndũ ta maya ndona gũkũ. No twĩna Ngugi, I am making sure ati I'm 100% nĩ gũkwagĩra. In God we trust. If you trust God, God is going to help you. Nĩ njaragia gĩthũngũ nĩgetha ndikanagĩkue kĩrĩa kĩongo gĩtuĩke nĩ kĩariganĩire. Na reke njuge gathũngũ kau rĩ no gakĩndwarĩte haraihu. As how I look like. As old as I am. I'm very old enough, but God helps me to talk. Ndiarĩ na magego. Ona rĩu ndĩraigua ta ingĩ no ndikũruta magego. Ke njikare onamo nĩgetha Ngugi akĩona kairĩtu gake no kega. Nĩ ndĩmaruta ngaikara ndĩ kĩng'uru. Ngĩrora YouTube channel video ciakwa nyingĩ itirĩ magego. Tathiĩ channel ya Ngugi wa Karanja YouTube channel. Na nĩ andwarĩte haraihu na niĩ ũngĩthiĩ ũhingũre nĩ ũkuona YouTube ya Soso Agĩkadu official channel. Nĩ ũkũnyona na ndarĩ ũiru nĩ anjĩtaga nĩgetha ndĩgathĩrĩrie kũrĩ andũ maigue nĩ ndĩ na channel yakwa. Ĩtagwo Soso Agĩkadu official. Nĩ ũkũnyona kũu ngĩka kĩndũ gĩtagwo swimming, being makeup. And still I am a driver. And I have got a dream. I'm going to have a vehicle. But I don't know where it is going to come from. But God knows because I'm a driver. Na nĩ ndarĩ na kĩroto gĩa ũtereba mũno. Ngugi agĩũka akĩnjoya video. Nĩ mũndũ ndarutirwo ndereba nũũ nĩkĩo njokagĩria Ngugi wa Karanja ngatho. Nĩ mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Germany. Etagwo Ani Rũgũrũ Mũgo. Na Ngai wa moya mũrathime. Tondũ onao no makĩonaga mathĩna toguo tuonaga gũkũ. Ũgakĩona ta gũtiganĩirie no ndagũtiganĩirie. Ngai amarathime na meke wega. Ngai Ngugi akũrathime na thiĩ na mbere gũkũrathima. Tiga nĩ Ngugi woire YouTube agĩũka akĩnjoya video ĩyo ĩgĩthiĩ kũraihu mũno, ĩgĩthiĩ nginya niĩ ndiũĩ kũrĩa ingĩhitha Kenya ĩno. I don't know where I can hide myself. Ndathiĩ Nairobi njiguaga ũrĩa Soso wa Agĩkadu. Ona rĩu ngĩingĩra harĩa no ngũigua anake makĩrana Inez ũrĩa nĩwe Soso wa Agĩkadu. Nĩ ngĩkenagĩra Ngai nĩ rĩtwa rĩu inene ũguo, nĩ ngumu ĩyo nene ũguo, ona akorwo ndikĩrĩ kĩndũ no korwo ndaire ũguo no ndũngĩmenya. No mũigua ngĩtwo Soso wa Agĩkadu angĩ maugaga he ũcio mbeca nĩ agĩire kũ
ona ke tare go wale anyi matigiti gothi maguru no nginya he. You must give me. Say yes or no. Uconore ngoma. Haya. No tuthiete Nairobi ni mbere ya gathara-ini. Ningikenagira Ngai tondu akoo kwi mundu wa bata ni Ngugi wa Karanja na timu yake tondu auga ni egwika ni ekaga. Ni moigua ndauga nyumba yakwa ndiri kindu. Mweterere thutha wa ciumia cigana tukumihe ciumia cigana Ngugi. Tiga gutheka. Aria moconore. Next year 2023 January kana February. Very good. Ni mwakaigua kiraniro ni ndirerirwo nyumba iretha koguo iretha ndingiikara itari giti gia guikarira na ni ngwenda mugoka inyuothe uka-invite andu aya othe moke merorere. Ni mugoka ndirakiona ni turathi kuraihu na ndamwira uthaka uyu thakaritwe na mutumia uyu noguo ni mwona oguo athakara iguru ri Ngugi wa Karanja. Ona nie njugaga thakaritio ni Ngugi o uguo moigua ndamwira ni video cionekire ciake nie nyumba yakwa yari na marima nie na ngite ciaingiraga nyumba ngiria irio mbea ndo nie na ndio ingiuga atia ndari town dwera. I was a town dwera. Nie ndugite guku Murango tutengeranitie guku muno na nene ngigiginya na ndore ka ciana ni ikuria kana ni nguona mutu no Ngai akiri o giti-ini. Ngai wa murathime na mwike wega. Gutire Ngai thome atoi ni amenya wa mutumia uria na ona thome wakwa no akihonire. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Tumuhure ruhiri wega. Wapi makofi. Ni ari agithungu wega. Onake no ende mundu niguo. Mundu muthe. Haya tuthiete wega. Irongoka ha irungu. Irungu ndimurire okeha irungu. Irungu ngiuka guku. Irungu ndari mundu. Mheshimiwa Irungu niwe twahingurira kanyumba haria. Irungu ndanyua thigara, ndanyuaga njohi na ndanyua bangi. Akoragwo sober 24/7. Na Irungu airetu itura riri kai mwendaga ki. Ndewe kunywira njohi, ndewe kunywira bangi. Mundu ni mwana mwirutiri wira. Angekorwo wi hau uguo na no wende mundu ni turakuria witikire kuoya mwanake uyu na mwanake uyu ni tukumutwara handu wira mheshimiwa. Nigetha athii arute wira nigetha mutumia uria uguka uraigire wenda wina ciana cigana umwe heno ungi uranjirie wina ciana 8 no umwe asa ndukwenda uraga murega niki ni nyingi haya thank you tumuhure ruhiri wega ucio ni tukumutwara wira mheshimiwa twina handu athii arute wira nigetha ateithie na eteithie family yao. Wapi makofi tuhurire mwathani ruhi. Muiritu uria waku watwikire ni athomaga eku uria wathomaga thukuru eha eku ni ahiuhe na ihenya ani eguku mweke wake wa kuririkana ni wakinya gikonda ri hakuhi no tugithie ucio ungi ucio murango wake ni twahinga. Ngai ndahingura mirango maita meri. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu uguo twanite hamwe na ithui. Tigai kunegena, horerai riu ndenda tuhiwe na ihenya because of the interest of time. Guteng'era na ihenya muno mutigikire na Ngai ni ekorenda gwika. Ni kwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno andu aria metikagira kurugama hamwe na ithui. Ni turi na madam turutaga wira nake na andu itura riri hena andu maranja ningenda kuona tata ningwenda mundehere muiretu mutumia mundu wikio mutumia wa goro oke atwaririe etagwo Karo Your Health kustomuhure ruhi agioka gutwariria horai ruhi wega. Thank you tugitunga nake ndari muhonoku ndie haria gwacokire gugithie horai makofi ni tondu wa wira ucio mwega ukogeithia andu aya nigetha umere kaundu tugitungana ni ndari muhonoku kana we wari muhonoku Ngugi muriega mwathani agocwo Jesu akumio tumukumie Yesu Kristo. Njitagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a na mujitaga Karo Your Health Coach kuria mutandao-ini na aria
mena miaka 14 na guthigo iguru makanjita manjitaga atia tata wa murio ni tondu twaragia maundu macio na maundu macio ndia moi muno njukite kumamenya muno ri kuma rira twatunganire na Ngugi. But on a very serious note, platform ya Ngugi wa Karanja MC ni koragwo ndaigua ni ya gwaka nyumba, na no gukorwo mureciria nyumba no ino physical iria ingionekana maitho. Ni akite nyumba ingi nyingi ngoro-ini citu, nie ndi imwe ya iria akite. Kindu kimwe andu aingi matamenyaga makenje ndorera muthenya wa mbere riria Ngugi wa Karanja okire gwika video, ngicoka video-ini thutha giuka gwakwa gwika video ya mbere okaga kuheana rugano rwakwa uria ndari na cancer ya njira ya uciari na uria ndahonire. Akinya ngimwira Ngugi tuyaine nawe miaka mingi muno, irorete mwaka wa 16 kuma muthenya uria ndamenyire Ngugi. Mam ni ndakugeithia kuria mucii ni njukite kuria uguo kianda, no Ngugi ni aregire kuhikia, augire ati no ndimuhure riu atoire anjitigirite ni hindi arambirie kurehe urume riu anga ni aronire tage akiria riu tukia turanjia kung'eng'ana nake. Tukurite na Ngugi miaka makiria ma miaka 16 na muthenya uria okire gwika video iyo ya mbere ngimwira nie ndukuheana rugano rwakwa ringi ni ndiruheanite. Ngugi tondu ni athakagia muno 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 muno, ngimwira hakiri ciakwa cina maundu maingi muno njui, he topic imwe twarie uhoro wayo. Na tondu Ngugi ni endete guthakira muno akinjira topic nditu muno iyo ya murio iyo muiguaga ngiaria, eciragia ndingiaria nake Ngai no Ngai angienda gugucainithia agucainithagia na njira ciothe, agikira oge ucio agikira language ihotaga kumwariria hateguconoka no anga muiguaga thoni mugithikiriria kiria turaria. Ngai agikira undu ucio akiugemia na ni augemetie mwaka mugima. Kuma iyo ndindite ngirira na nginya umuthi ni ndirite to ni ndiraga maingi muno tondu kuma iyo ni tuonete Ngai. Twina Ngugi na Kahari twari handu iyo tugithie ningi tukiaria tukirira ni tondu mwaka uyu ni tuonete Ngai. Ni tuonete Ngai na njira ya muthemba wa mwanya. Koguo guka guku kuona Ngai wega wake, Ngai ti wa Ngai witu ti nderigithagia na ndetuaga ati ndoi na nikio atumire Jesu Kristo nigetha uke guku thi ndanjia kuhunjia. Woi mutindirikane ni kwina andu ndaiguire marorithia kana ni njui Ngai biu. So atumire Jesu uke guku thi nigetha twitikie atuike mundu ta ithui. Riu nyumba ici ciakitwo ngoro-ini citu ni nyingi muno, na tondu twaya kwaga gwitikia ni atumite nyumba ta ici cikorwo cigakwo mutaranda nyumba 13 ciumanite thutha, cikaheanwo rangi, cikahakwo, cigekirwo ite, cigekirwo indo ciothe nigetha twitikie nima Ngai ucio ni akaga nyumba to ngoro-ini citu tu indi nginya thiini wa physically thiini wa mandu turona. Andu aria maratwirorera live thiini wa YouTube na Facebook, thengiu muno aria me kuraihu aria makoretwo magi support. Ni ndi partner omwe wa MC wa Ngugi ya Karanja MCTV, na ni njui kwina andu mehithite, andu tutagwetaga maritwa mao tondu maturaga marutaga. Ndirenda kumwira thengiu, amwe me guku ndiramona guku na maitho, angi na we nduheanaga ni tondu wina nyingi, tutiheanaga ni tondu twina nyingi, no waya gukorwo ukuheana tu smile. Mona smile njega uguo, nimwe ni nyendete gutheka smile tu uguo, ndatungana nawe nga smile oka. Haya, uyu arakurora wega ta arakwenda uyu. Uriku Uyu no arakurora wega ni ara smile agakena. Waya gukorwo nduri na kindu kinene gia kuheana, no gukeno kiu giaku ungihe mundu. Taru umuthi ngoro cianyu na githĩ ciraigua cikenete. So twitikire kuheana kiu kinini Ngai atuhete, na twitikire gutungata njira-ini iria ciothe tungikorwo. Ngugi wa Karanja, on behalf of everyone, ni njui tugutinda tukiuga thengiu, ni ngwenda gukwira tu thengiu ni tondu wa kwirutira gwaku. Ni ndi muira ni nguonete ukirutira mwiri na thakame, ukerutira mathaa maku, ukerutira utuku. Rimwe tuthiaga tunihite maitho guo tuku gatagati tukiuma kwibanga, tukiuma kuria kungi, hindi ria aciari akwa makoretwo mari arwaru ukanyitirira na ndundigite. Ni nguonete ukimenta andu aingi muno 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 muno. Ngai akurathime, Ngai agukiriririe mihaka. Nake mundu uria ungikorwo akubangiire uru kana aragwiciriria uru ucio uromucokerera maita 7. Urorathimwo, urotherema, uroheo twana tuingi. One tu ni tuo ndirenda twana tuingi na ngikorwo ona mami agiko na ngikorwo ni urakimenya ati mahinya mamwe makiri thindukirire kindi kiri hau nigetha ndikimathondeke. Riu thengiu muthathimwo, Ngai amwike wega na aturie amuturie. Angikorwo wina kahinda, angikorwo wina ka space kaigano uthie uhande muti
tuhande miti na muno twambiririe muti wa muiri ni ndiri uka ringi kumutariria muti wa muiri, muti wa mukorofia, muti wa muyembe. Jikarite uguo inyu murona guku ni ndirona irio guku mwitikire kuhanda muti angiko wina handu hena space ungihanda mutikire nigetha riera ritu riagire. Ngai amurathime amwike wega. Thank you so much, asante sana. Abarikiwe. Iwe abarikiwe. Thank you. Mheshimiwa itanaima guku kwina bisa ndiratumĩirwo nĩ mũndũ na ndatumĩrwo cirarĩ cia mũtumia utaikarĩte wega. Ruce wĩ gũkũ, Ruce gũkũ, ũka Ruce haha nĩ aremenya. Ruce one ũka haha. Mũthuri waku ha eko ukai nake haha, ukai nake haha. Mahingũrĩre njĩra moke. Mheshimiwa wĩra ũyũ tũrarutaga hĩndĩ ndĩrakũngũagĩra birthday last month, ndaigire nĩ ngwenda kũhe andũ erĩ mĩciĩ erĩ na kũhetũkĩra mafans ya Ngugi wa Karanja MCTV hamwe na ithuĩ na arata aya twĩ gũkũ nĩ twotete gwĩka ũguo. Mũhingũrĩre iyoke. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte. Ũka kwanyu nĩkũ mũciĩ? Kwanyu nĩkũ? Nĩ Gĩkuo. Kwanyu nĩkũ? Nĩ Gĩkuo. Kwao nĩ Gĩkuo. Mheshimiwa, andũ aya nĩ ndĩratũmĩirwo mbica ciao na nĩ kũrĩmia marĩmagia na ndinamwĩta nĩgetha ndĩmuonanie. Ndamwĩta nĩgetha mũmenye Ngai nĩ amũririkanĩte tondũ mheshimiwa, andũ aya nĩ ngũmakĩra mũciĩ. I'll give them a house. Mũkwenda yakwa rĩ? Mũkwenda yakwa rĩ? Anako nĩ rũciũ. We nawe tiga gũteng'era ũguo. We as a family, we the family ya Ngugi wa Karanja MCTV, rũciũ thaa 2 nĩ ũgakorwo gwaku. Rũciũ thaa 2 tũkanyua cai kwa mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ nigetha tuone ũrĩa tũngĩhota kũmwĩkĩra na mabundi moneka utarugĩtie mwaka nĩ ũkorwo na mũciĩ. That one I can promise you ati tũngĩgwakĩra ta gaka nĩ kega. Nĩ kega. Taingĩra ho cuthie. Ta mweherera hau acuthie. Mweherere hau acuthie. One ũguo. Haya. Nĩ ũguo ũkarĩ ndũgagĩthiĩ toro. Ũka. Rĩu ũndũ ũmwe tũkwenda promise, ũndũ ũmwe tũkwenda promise haha ũguo atĩ twagwakĩra mũciĩ nĩ ekũhota kũrũgama na family ĩno. Tũtikwamwakĩre agagie family ĩno na ndanyuaga njohi ũyũ na angĩkorwo nĩ anyua nĩ egũtiga nĩguo. Nĩgetha tũhote kũrũgama nake mheshimiwa, tũmũcenjerie mũtũrĩre. Nĩngũkuonia mbica icio, they are so disturbing and I know we can do something. Karo, this is the next project. Nĩgetha tũmakĩre kamũciĩ nao kega na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Ngai nĩ amũririkana. Cokeria Ngai ngatho, thiĩ mũikare thĩ. Thank you na nĩ tũkũmahe thigũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha. Thank you andũ arĩa metagwo Ngugi wa Karanja MCTV. Rĩo project nĩyo tũkũrĩkĩrĩria tondũ maica marĩa maraikara mheshimiwa kana muone gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, tũgwĩka o kaũndũ oro kanini. Ta rĩu nyũmba ĩyo yake tũngĩthiĩ kũu thikũ 3 tũkũrĩkia na ingĩre. Koguo ũguo nĩguo tũgwĩka na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia gwĩka ũguo. Na maũndũ maya mothe twota gwĩka nĩ tondũ na inyuĩ promito nĩ mũrũgamaga na ithuĩ. Tondũ kwa mũtihota kũrũgama na ithuĩ mũgatwana hamwe na ithuĩ, some of the things that we do tũtingĩhota gwĩka tondũ gwĩka project ici, gũka gwĩka ng'ano ici irabatara maguta, gũkinyĩra andũ ta acio. No igua nake ũcio ũraningithia nenda gwakĩrwo mũciĩ, no igua nenda kũheo gĩtĩ, cũcũ wa gĩkandu na no tũgũthiĩ. So Ngai no mwĩhokeku no tũgeria harĩa tũkũgeria, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũcio nake Ngai aririkana. Nĩ wega Ngai twacokia ngatho nĩ mawĩko eni twacokia ngatho tũiga. Thank you. Nĩnjũĩ Karo nĩngwenda to introduce andũ atũrutaga wĩra nao no nĩ macererwo, but I believe nĩ megũka. Twĩna mũndũ wĩtagwo Prophet Peter nĩ moke ese na arĩa angĩ nĩ tũkwĩhoka matũkorerera, nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno na njĩra ya gĩcio kĩnene mũno. Twĩna andũ tũtatigaga na thutha. Mũndũ wĩtagwo Emma wĩha, onogo ndũkũgeithania rũgama. Emma
project iria citu tukoragwo twinake niki tumuhurire ruhi abarikiwe iwe abarikiwe mwari wa mburu nawe rugama irongo iha urora mundu ucio kana mukuhotana nake ucio hatire handu tuthiaga na tukamwaga nake ni tukwenda kumuhoya amurathime abarikiwe iwe abarikiwe hindi ria twenjaga kioro haria mweshimua tuokire na mundu etagwo Faulu etagwo Mwangi wa Su na tugiuka nake tondu marikitie kwenja akindihira andu acio menjaga kioro othe muthenya ucio niki tumuhurire ruhi Mwangi ni ukwenda kugeithania ni nje matiendaga kugeithania nikio ndirona tumahurire makofi mega hena mundu ndariganirwo eha Ann rugama uguo na family yaku Ann nake ni umwe witu na ni supporter munene witu na family yake you can see them Fortune na our brother kama our brother uka kuja our brother nyina ne ikare thi tugeithio ni murio come and say hi to us and God is going to bless you karibu sana on behalf of them nigetha tuote guthie wega just say hi to us and tell us your name. Thank you. Good afternoon. Mimi naitwa Miguel Kimani. I'm the firstborn of Hannah Karanja and I'm proud of my mother. Na tunashukuru kuja hii event. Asante. Thank you so much. Let's appreciate that man. Hora rohe mahorere rohe. That is it. So kwena mrodari ganiro Maureen. Maureen uka just to say hi project iria ciothe tuthiaga mweshimua tuthiaga na ucio ona kwina andu mambitie gutwicukira maundu no tutiramakio nio one uka ugeithanie. She's a very good woman. Tene turathekania wega. Thank you. Just say hi to us. Mwathani agocwo ringi mane mawiko ma Ngai ni nyona oguo ni ngarira oguo Karo arauga on Wednesday ndenda gutuika gatata. I'm following her oguo ni murikoraga Karo guku no ni Maureen Nyambura wa Maina nitukoretwo tukinyitanira na Ngugi ndi ona mutekunyona kwikua thiaga itari ku ringi ndi munyitiku taru ndoka ndi mucerere he kaundu ngwikaga na ngaigua ngikena ngiona mawiko ma Ngai na ngona mundu akiona handu ha guikara tondu ndiciere twathomaga cukuru twathomaga indo ithatu shelter, food and clothes. Niguo mau mangi ni guka mokaga oguo Ngai angituhe ona kiria tuheagwo kinini tiguo tukona nyingi kiria twaheo kinini tukahota gutungatira andu aya angi nake Ngai wa moya agatuika wa guturathimaga Ngugi oguo arauga rebereke maugage reke maharagie tutikuina ru guku no reke maharagie ithu tutungatire ki tutungatire Ngai ni mwathani Ngai wa moya murathime na mwike wega. Thank you. Asante sana, tumpigie makofi. Thesho ti Ngai urutite wira ucio. Finally tondu ndiona turi ingi muno ngwioka uti mundariganirwo Kamau ukogeithanio na wenda gikoro imwe tu tutindaga nake transport yothe mweshimua gutwara mbao kurehe ite kurira giothe na guka kurora na muthuri uyu twina kuria kenda tukihingura nyumba kwa wafita ni erire wafita tondu ndari na thitima na tukirira wafita ati ni thitima icio ni gukorwo cigiakia eha wafita guku kana ahirwo gacawa thie one ndenda confirm atiriri gwaku kwina thitima kana gutire ndikwenda wari maundu maingi twataire gwatiro muthenya ucio mateire kagwatiro ruko mena thitima. So thank you so much. Ona goko tigane haria thitima etakiri hakuhi nitungiatiga twamekirira but we have done enough. Just say hi to us. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngucokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya hau Ngai atukinyitie ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wake na nĩ ndakena nĩ kuona maitũ ũrĩa watũciarĩire njamba ĩno tondũ ĩno nĩ njamba nĩguo koguo na maitũ no nja ĩtiguo maitũ njamba ĩno rĩ nĩ watũheire na nĩ tuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ a gũkũ na kuma kĩmende gũtuĩka kĩrathimo Mũrang'a rĩ ĩti Ngai mukuga atia maitũ arathi nĩguo haya nĩ tũkenete still nĩ ũndũ wa nginya program ĩno ya Ngugi twĩkorete twĩ part of it tondũ nĩ kĩrathimo kwĩ mũingĩ na andũ a Mũrang'a
na andũ aitũ nĩguo koguo tũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na kũmũteithia harĩa Ngai egũtũteithia kũmũteithia. Thengiũ nĩ ũndũ wa tata wa kĩrĩa onakorwo ndarenda kwaria na Morini he kaũndũ ndona mena ka uniform na Morini oiga atĩ nĩ maracukwo na Ngũgĩ na nĩ nyonaga tata ũrĩa maragia na Ngũgĩ maitũ ndũkaingĩrĩre mũno tũtikuga ũndũ Kagoni no tũgũtuĩria. Ngai amũrathime. Thank you, tumahũrĩre rũhĩti wapigie makofi. That's so good. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Ndenda kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Mheshimiwa hingo ciothe rĩrĩa tũkũruta wĩra ũyũ ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MC TV ndenda gũklarify haha atĩ niĩ ti niĩ hotaga gwĩka maũndũ maya. Niĩ no andũ manitrustaga tũgoka tũkaruta wĩra ũyũ. Hingo ciothe tũgwaka mũciĩ kũndũ mheshimiwa niĩ nĩ niĩ njimbaga nja na icembe na hũma. Ta rĩu gũkũ nĩ ndĩraigananirie twĩna irũngũ tũgacimba literally ngacimba nja yothe njũkaga na hũma tũgacimba tũkaigana kũndũ guothe twanaka nĩ niĩ njimbaga na ngaiganania. Koguo ndũkaige atĩ nĩ nyonaga TV nĩ ndirutaga wĩra, njũkaga na hũma tũgacimba tũkaiganania tũgeka maũndũ macio mothe na tũkarĩkia ũhoro ũcio. Andũ itũra rĩrĩ mũronire ngĩcimba arĩa mũrokaga ũguo nĩguo twĩkaga na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya partners. Niĩ ti niĩ ngwenda kwamũkĩra ũgoci mũtikangwete hĩndĩ ĩngĩ. Ũgoci wothe ũcokerere Ngai nĩwe ũhotete gwĩka maũndũ maya. Hana tũtimũĩ ndatũĩ na andũ arĩa nginya amwe matũteithagia mheshimiwa tũtimũĩ. Ũngĩcoka no njuge nĩ niĩ ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Twĩre Ngai nĩ wega, nĩ twĩre Ngai nĩ wega. Oya guoko na igũrũ mwĩre nĩ wega, nĩ wega. Thank you so much. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ on behalf ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV gũcokeria mũndũ ũmwe ngatho akoragwo anonymous etagwo Charles Kahari. Ahiki othe mendaga kuona Kahari na gũkũ no kũria maroria Kahari. Ndiĩ kana na grace ya gũtũgeithia no angĩkorwo ndarĩ arenda gũikara anonymous. Rĩu koguo nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Kahari. Kahari nĩwe ũtũmaga project na TV ciothe cithiĩ rĩera-inĩ. Andũ airĩtu itũra rĩrĩ mwĩ gũkũ ũrĩa ũtarĩ na mũndũ mwanake ũyũ wĩ haha ũguo wĩna njuĩrĩ ndaihu nĩ arenda mũndũ ena mĩaka 45 na nĩ arenda mũndũ. Koguo kũratuĩkire arenda virgin. Koguo agĩkorwo wĩ gũkũ no hana ũguo ndagweta marĩtwa nĩkĩ mwatheka. That's beautiful. Kahari is there. Erorire itũ Kahari no egũka. Tũkwenda gũcokeria ngatho Martin. Thank you. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũraruta. Jack nĩ ũrĩa wĩna macuĩrĩ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ project-inĩ ciake ciothe tũkoragwo twĩnake onake ndaragia. Rĩu ũrona harĩa arũgamĩte harĩ ona hiki no wega. Thank you Karanja. Thank you so much. Asante sana. Na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tũrĩ na arata akwa metagwo Train Africa. Train Africa mendagia mĩgũnda na twatũnganie nao mheshimiwa na makĩigua nĩ tũrahingũra nyũmba mũciĩ ũyũ na makiuga nĩ mekwenda gũpartner na ithuĩ na matũhe mũtu nĩ matũhete nĩguo ũcio na tũkagũra itũ tũgatukania nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo. Twĩna CEO wa kambuni wĩtagwo Simon nĩ ngwenda gũkĩoro haha na timu yaku ũkĩoro haha mũtũgeithie roreri itũ na tũmũcokerie ngatho. Wapi makofi ya mtu anaitwa Simon? Ena thuti kana ndarĩ nayo? Enayo kana ndarĩ nayo? Nĩ mũirũ kana ti mũirũ? Nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku? Mũtiũĩ. Haya, karibu sana. Mwathani agocwo. Ndikwaria ciana ciakwa itakinyĩte. Ũyũ mũthaka nĩwe ũtwĩkagĩra marketing etagwo Miriam. Na kwao nĩ kũũru nĩ kũrĩa Makongo. Ũyũ nake etagwo Mase nĩ wa bottom up. Ũyũ nĩwe ũtũbangagĩra ofici. Kwao nĩ kũrĩa kwa Ruto. Nĩwona nĩngetie. Ũyũ nake na nĩ anjarĩria mũnene. Nĩwe ũrĩenjaga kĩoro etagwo Steve. Kwao nĩ gũkũ Mũrang'a. Niĩ nyandĩkaga andũ ndukanĩtie. Gaka nako nĩ kamũmĩrũ. Getagwo Kĩrote. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Kĩrote. Na nĩ muona nĩ gathaka. Itakwĩgana mũno rĩ. Ũyũ nĩwe wamenyire Karo wa Mũrĩo nĩgetha ahote gũkinyĩra mũthuri ũyũ. Akĩnjĩra ũcio nĩwe warũgamirie mũciĩ. We, niĩ ndinauga nĩkũ. Rĩu ithuĩ twĩtagwo Train Africa. Niĩ ndĩ mũhonoku
muthuri wari mwihia muno no akirekerwo mehia make ni mwathani witu ni uthaya tuheaga andu magai ma guku thi ngai riria gakwenda na wage wiru no gukuhe gakuhe andu hetagwo tiri na wanyita riria twanyitania na muthuri uyu ni anjirire promito mendagia nyumba na o ni gwaka makaga na ningi mwira njekaga atia nyendagia migunda na ithuĩ twetaga Terrain Africa riu na ithuĩ tũraugire atiriri tutiriheaga andu tiri tu na tugakira nie muthenya uria project iyo tureka ni ni ngakorwo ngiaragania guku na muthuri uyu tuo gakirehe mabati next time nenje kioro twi hamwe kuri undu ungi ngwenda kumwira ndorete kamera ino haha kaharia ri atiriri ukaga wiru wa ngoro no rio ngai waku agoka ni uhoro wa ma ithe mutiragituraga muhingaga matu mutikaigue uhoro wa hana no maitho ni magiririe kuona tera ucio muriganitie nake atiriri hana akiri muririkane maundu macio mothe ri riria nie ndirerutire na mwanake wa marika makwa ri no anga ni arika na mwari wakwa ngirora ndiraugire atiriri ndigetikira gukoma itagucaira mundu ucio ngi kana tiguo ithuĩ turamucaririe tuheane ithuĩ tutirendaga mundu wa to market muno tondu ngai nake ni agitulirikanite turamucaririe twikage atia tuheane aranjira nguhirie kameme ati na njarie ndorete kahari riu tukwenda kumwira atiriri ithuĩ kiria giukite guku twendagia migunda ta kambuni ya Terrain Africa na niyo wira wakwa tu ni gwetha migunda uhoro wa marketing ni ndiui koguo ni ndinyihagia muno munjitikirie tu heane kameme gaka tu hari uria uyu uhoro wa migunda etagwo Miriani. Haya, Miriani nake ni atwaririe atwire uhoro wa migunda. Haya, karibu sana. Mwathani agocwo. Gakuhiririe uguo makuigue. Mwathani agocwo ringi. Hamaritwa makwa njitagwo Miriani no ndire muthungu. Njitagwo Njeri wa Mburu na Macharia. Mburu ni baba, Macharia ti kindu wa miai. Guku gwa Terrain Africa twendaga inyue anini. Ithuĩ tũndiraga na andũ arĩa anini. Mũndũ wa nduthi, mũndũ wa nĩ tũnyitaga ũhoro wa bottom up mũno. Mũndũ wa mboga tondũ gwitũ wĩna kĩndũ kĩnini. Ithuĩ twambanagĩrĩria nawe what you have. Kiu wĩna kĩo kĩnini tũticagũraga atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ kĩnene twendaga acio mena kĩndũ kĩnini tũgakũra hamwe twĩ hamwe. Twĩ hamwe nginyagia na hau. Ndũkaneire na ndũkanehũthie uge atĩ buroti cigũragwo nĩ acio. Aca, buroti cigũragwo nĩwe. We ĩtĩkia na we ikira hinya. Mwathani Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Ucio niwe utwikagira marketing ni arahota gwikaga na ndimubute tareke tuigue mukareji ni muigua githungu githweri macegeithia andu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Masi. Na tunashukuru kwa kutualika hapa kwenu. Nawatakia Merry Christmas and a Happy New Year. Alafu pia tunawakaribisha katika kampuni yetu ya Terrain. Tuko na mashamba huku Matu. Alafu tunauza na 200K, that is 50 by 100 plots. Alafu kulipa cash ni 195K. Na pia tuko na projects kila mahali. Mnakaribishwa huku Terrain Africa Properties. Kadeo ni madam wapi makofi yake? Mundu ucio ni wa kuma kuria Sigoi. Ni ahota kwendia migunda kana ndimubute? Kaderia yugire ni kwenja kioro etagwo Steven Kamau na ni wa kuma Maragwa. Akunjiraga tuo karoko twendi no ngamwira tiroko twendi. Tareke aituigue kana ni kwaria na microphone. Haya, tusalimie na yeye pia. Uhoro wanyu. Ogwo ndetwo njitagwo Kamau Steven. Ndutaga wira na kambuni ya Terrain Africa, ogwo mwigwa twendagia migunda. Ni ndamenyanire na Ngugi through tata wa Murio. Tata wa Murio ni kumufora ndamuforaga tukia interest na Ngugi. Ria twacemanirie ni atutaithetie turugite gikero kuma kimwe tugathie kiu kingi na ikio twirutire tukarehe nginya mitu niguo tutaithia andu a itura riri. Project iyo engi kioro no nemwo ni kwenja no ifati ndingiremwo. Ngai wa moyo murathime. Eheria go kioro utire mundu wendaga wira ucio ake tuigue gaire tugakuma kuria gaka niko ka accountant gaitu na nikautaga wira mwega muno tondu niko gatwikiire mathabu ma kumenya mitu iria tukugura na namba iria iguku ke tuigue.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Ivan Kirote na tumeshukuru sana kwa kutualika hapa mam. Mungu aendelee kukubariki, akuzidishie na kila kitu huwa ina happen na reason. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo na tunashukuru kama Terrain Africa kwa kutukaribisha na Mungu aendelee kuwabariki. Na as my colleague has said, karibuni sana Terrain. There's always something for everyone. Thank you. Ngwihoka ona ndiramenyaga othe nĩ ahonoku no Ngai nĩ andeithĩtie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nyandĩkĩte andũ othe ahonoku. Mũtikĩhũrĩre andũ a kambuni yakwa rũhĩ. Ithuĩ twĩtaga Terrain Africa na tũkoragwo mwena wa Rũirũ, no mĩgũnda tũtinangagia Kenya ng'ima. Kũrĩ mawĩra maingĩ ithuĩ tũrutaga to kwendia mĩgũnda ngũgĩ na ngwihoka Ngai nĩ ũramenyete ũhoro ũcio. Ithuĩ ũngĩkorwo wĩna mũgũnda waku wagũrire kana wagũrĩtwo nĩ mũthuri waku na ndũmenyaga harĩa ũrĩ, ũkorwo na taitũ kana kanyamũ konanĩtie harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ, ithuĩ nĩ tũgũteithagia kũũcaria na tũgagũtigĩrĩra nĩ waũnyita na tũtirĩhagia kĩndũ. Mũtikĩhũre karũhĩndĩ ũyũ na kũu no kwĩrutĩra. Kaũndũ kau kangĩ ithuĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo kũgũrithĩria mũndũ mũgũnda, no wone no ndũramenya ũma waguo. Ithuĩ nĩ tũteithagia andũ gũkwĩra ka mũgũnda nĩ mwega, no ndingĩkĩaria mũno maũndũ macio tondũ ũrĩa ũndehire haha mũno nĩ kũheana mũtu. Twacemania next time nĩ tũkaria na tũmũtware project citũ ciĩ Matu, ciĩ Joska, tũmũteithie mũno na mũnyitĩre mĩgũnda. Ndakena mũno kũnyitwo ũgeni gũkũ na ndakenera mũno mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ. Ti kũingĩhia ingĩhĩtie, no nĩ kũmenya amenyire thiri ya ũtonga atĩ nĩ kũheana. Nĩ ũhoro wa ma? Rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ, ũreciria kũrĩ hĩndĩ akagagio nĩ cancer? Kũrĩ hĩndĩ akagagio nĩ mĩrimũ ya cukari? Angĩgĩka atĩ na Ngai nĩ amwĩhokeire mĩciĩ mĩingĩ. Ũũ no kũrathimwo. Nĩ wanyita? Ũũ arĩrathimagwo, akarathimwo, arĩkoraga mĩtino na kũu, no we arĩthiaga mĩhetũkĩte. Nĩ ũhoro wa ma? Kaĩ ũreciria mũndũ kumagario nĩ mũciari wake oke kinya haha nĩ ũndũ wa kawaida? Niĩ wakwa agĩte gũkorwo arĩ haha nĩkĩ? Nĩ gũtambũrwo gatambũrwo kinya nĩ mũciari. Nĩ ũhoro wa ma? Mũndũ wĩna mũciari wake guoko igũrũ haha. Mũndũ wĩna mũciari wake guoko igũrũ haha. No ũyũ ũyũ nĩ mũrathime. Ũyũ ona ũngĩgeria kũmũroga ndangĩrogeka. Ũyũ ona ũngĩgeria gwĩka ndangĩhotekeka tondũ rĩrĩ ehokeirwo kinya nĩ family ciĩna kũu nja iria itũmĩte tũke haha, ici ciĩ gũkũ. Niĩ ona rĩrĩa njũkire gũkũ ngĩroria ndarigwo no tũroka kũhe irio, akĩrĩa andũ mahetwo riri. No ndacoka kũria riri wa mũndũ ũrĩa wĩtagwo Ngũgĩ. Araika riri nĩo mokire kũndũ kũrĩkũ? Na ndikwaria mũno tondũ ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ndĩnyitĩre mũndũ gũkũ nani, no nĩ kĩrĩ na family. Thank you. Mũndũ agĩũka amenye wĩna family. Wapi makofi yake tuapigie. Thank you so much Terrain Africa. Ndenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgandũke rĩu. Rũgamai na igũrũ. Ndingĩhota wega waku Mwathani, no nĩ ndakũ gwende mũno we mũthenya nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndu ndingĩhota wega waku Mwathani, no nĩ ndakũ magengwende mũno. Thank you. Tuikare thĩ nĩgetha tũthiĩte wega. Ndĩmũrie tũtigũikara cia wa Marindo ikirie kũrirũka nĩgetha tũinũke nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. No nĩgetha tũkũrehere motungata maya nĩ tũrĩ na arata aitũ arĩa marũgamĩte na ithuĩ ihinda inene. Na nĩ njũĩ we ũratwĩrorera wĩ nja ya bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ Promito Sacco. Tũtindaga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Promito. Na Promito nĩ andũ a bata mũno. Makagĩra mũndũ nyũmba angĩkorwo wĩna kĩeya ũmarĩhage oro kahora. Na mũthenya ũmũthĩ maigĩte matikũnoga nĩ ithuĩ. Twĩna mũthenya ũmũthĩ mokĩte nĩgetha matumagarie tũkorwo tũgĩka mawega marĩa tũtaga gwĩka na makoragwo me hamwe na ithuĩ. Koguo nĩ ngwenda inyuothe mũharĩrie hĩ cianyu nĩgetha twĩte CEO wa Promito Sacco oke atwarĩrie mũthenya ũmũthĩ. 1 2 3 karibu.
Karibu. Karibu. Karibu. Karibu. Karibu. Karibu. Karibu sana, ni gutu introduce na family yake. You are welcome. Thank you muno. Nituha andu maiga nituhanaine. Nituroya na tutorane ku. Haya, karibu sana. Thank you muno. Thank you muno Ngugi wa Karanja. Nyambe ngeithie roreri aitu othe aria maratwirorera. Nĩ ndona nĩ aingĩ mũno kũrĩa mtandao-inĩ wa Ngugi wa Karanja. Makiria ya andũ 400 nĩ maratwĩrorera ndagĩka-inĩ ĩno tũrathiĩ na mbere, na maumĩte kũndũ na kũndũ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe arĩa mwĩ Germany, mwĩ Australia, mwĩ America, mwĩ kũrĩa England, Scotland, Ireland, kũrĩa guothe mũrĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia. Cũcũ wa Gĩkandu, ũhoro waku? Ũrĩ okuo wega? Haya, cũcũ nĩ ũkũheo kanya ũikare thĩ hanini. Haya, ũkũragia ũgũbataire. Cũcũ wa Gĩkandu nĩ nguonagĩra TV-inĩ, na nĩ ndakuonire wathiĩ kũrĩa kwa president witũ, arĩ deputy president kũrĩa Karen, na ngĩona mwaikarania nake gatĩ-inĩ kamwe mũrĩ o inyuerĩ, na ngĩona akũhe gacai, na ngĩcoka ngĩigua ũkiuga atĩ nĩ agwakĩra kanyũmba, ngĩcoka ngĩona kanyũmba gathaka mũno agwakĩra, na gakĩhakwo rangi, na gagĩkĩrwo tairo, na gagĩkĩrwo nginyagia baranda. Na thitima ĩgĩkĩrwo, na maĩ wĩnako. Possible. Ngĩcoka ngĩona ndĩndĩ auga nĩ garoka kũhingũrwo. Ũguo nĩ mũrabanga nake ũrĩa gegũka kũhingũrwo. Ndamũririkania nĩ ũkanjĩta, nĩ ũkaririkana kũnjĩta? We ũnjĩte niĩ nĩ ngũririkania ndĩndĩ, we nĩ ũkanjĩta? Nĩ ngũkũhe nawe. Thank you very much. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithia andũ a gũkũ Gĩkandu. Nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ amwe aitũ sorry, cũcũ nĩwe wa Gĩkandu, mwaigua ũrĩa ndukanirie cũcũ wa Gĩkandu, na nĩ athiĩte Karen, no cũcũ nĩ mwega. Andũ a Kambĩro mũrĩega? Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndoka gwĩkĩra ũira wa mũtumia ũcio ndĩronire ekĩrwo kũrĩa mtandao-inĩ ũgwĩtwo Hana. Nĩguo inyuĩ mũkĩte gwĩka? Tondũ Hana niĩ nĩ ndonire mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja auga karũgano gake, na ngĩigua atarĩria, ndiretĩkagia tarĩ ma, ndĩreciragia ndũĩ Ngugi nĩ ekagĩrĩra ũhoro ũkagĩa cama mũno. Niĩ ndiretĩkagia atĩ Hana rĩrĩa Ngugi wa Karanja augire atĩ nĩ araraga nja. Ndamaka mũno nĩ kuona atĩ andũ a gũkũ mworio ũguo nĩ mũrauga atĩ mũrĩ aira a ũhoro ũrĩkũ. Na mũtumia ũyũ ũmũthĩ nĩ agĩa na kamũciĩ gathaka mũno. Gaka na ti gathaka? Nĩ gathaka kana ti gathaka? Mũtumia ũyũ Ngugi wa Karanja na timu yaku nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno on behalf ya andũ a Promito na timu itũ yothe, nĩ ũndũ wa meciria manyu ma gũcokanĩrĩria mũkamwakĩra kanyũmba ta gaka, kanyũmba gathaka mũno, na mwanake ũcio nake agatuĩka nĩ arutĩrwo gake na haha rũgongo, nacio ng'ombe igakĩrwo harĩa kĩanda na kĩoro gĩkuo. Rĩu ũyũ nĩ mũciĩ kana ti mũciĩ? Nĩ mũciĩ kana ti mũciĩ? Nĩ mũthaka kana ti mũthaka? Hana arĩ na riri kana ndarĩ na riri? Ciana ciake rĩu nĩ ndathime kana ti ndathime? Mwanake nĩ ekũgĩa mũtumia kana ndekũgĩa? Atĩ angĩenda? Ona hena mũkũrinũ wĩna bagi, ndiũĩ kana okire kũhika ũrĩa. Ndiramenya nĩ tũgũkĩmenya. Nĩ ũndũ wa ũguo, so Hana nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno na family yaku atĩ ũmũthĩ mũkũrara handũ hathaka na mũkũrara handũ hega. Nĩ ndonire twaheo ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja waku na family yaku, na mũrango waku nĩ wahingũka.
we wagera wahana ta mundu wagera iria itagwo bypass nĩ ta kũrenga oro rimwe tondu gwaka ti kũhũthũ kana tiguo gwaka ti kũhũthũ gaka nĩ gũcokanĩrĩria mũndũ acokanagĩria mbeca cina ti nyingĩ mũno ucoka muthenya ũmwe ũgĩe nyũmba ũgĩe ya mwanake ũgĩe kĩoro na ũgĩe ng'ombe na ũgĩe kiugo nĩ ũndũ mũhũthũ Ngugi nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno nĩ njũĩ nĩ ũrauga atĩ ndũkwenda tũgũcokeria ngatho rĩngĩ no nĩ tondũ nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũtũmĩka na njĩra ya mwanya mũno ũgetĩkĩra kũhũthĩka na njĩra ya mwanya mũno ũgatuĩka atĩ nĩ ũgwaka kanyũmba ta gaka nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno rekei tũmwĩre onake arathimwo na njĩra nene mũno abarikiwe na abarikiwe tutigũkũinĩra no tũguo ũrathimwo ĩtĩkia nĩ makinyu macio kana toguo na ningĩ ndaigua Karo ũrĩa auga ũheo twana tũingĩ tondũ nĩ arĩ gũteithagia kũu kũngĩ na ũrĩa maũndũ mekũbangwo na kuma mwanyitana nake he kariri wĩ nako arĩ kariri ũkoretwo nako ndũĩ niĩ nĩ njũĩ Ngugi mĩaka mĩingĩ makĩria mĩaka Karo by the way to niĩ nĩ njũĩ Ngugi mĩaka mĩingĩ makĩria mĩaka hakuhĩ 15 na maitũ nĩ njũĩ nĩ mũira ũhoro ũcio nĩ agĩte kariri kuma mwacemania ti andũ aingĩ he kaũndũ ena hinya wa mũthemba wothe na Karo anga nĩ ũrĩ kĩara gĩa kũnyitithia nĩkĩo ithuĩ andũ a Promito tũkĩte gũkũ mũthenya ũmũthĩ Ngugi nĩgetha tũnyitanĩre nawe gũka gũ celebrate ũhoro wa Hannah na family yake na gũ celebrate maũndũ macio mothe marĩa ma achieve na andũ amwe acio maikara kũu arĩa tũnyitanagĩra nao arĩa mahatete gwĩka maũndũ macio nĩ ngwenda kuga maũndũ merĩ kana maũndũ matatũ harĩ kairĩtu ũgwethaga karenda gũcoka cukuru nĩ konekire harĩ kairĩtu gekũragio kahana nĩ gokire kairĩtu gatuĩka gatithomaga nĩ ũndũ wa mbeca keha gatinoka gatiũkĩte eko nĩ sawa nĩ tũgũ-coordinate nake aya akorwo nĩ gekuoneka mwaka wa mbere wa gũcoka thukuru ũrie Promito makũrĩhĩre wapi tũhũre rũhĩ that's beautiful tũkarĩhĩre gacoke cukuru tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩteithia Hannah na ithuĩ tũtirona no aragĩthiĩ mĩaka ĩthiĩte twĩkĩre kairĩtu gake nako kĩ hinya na ithuĩ tiguo nĩgetha rĩrĩa atarĩhota kũrĩma na atarĩhota gwĩka maũndũ macio mangĩ rĩrĩa Karanja atariumaga na njĩra kairĩtu kau nĩko garĩũkaga gakuĩte thigũkũ yao ndiũkaga nĩ tũranyitana ũguo kairĩtu kau ithuĩ wana wakona na getĩkĩra ko nĩ gegũthoma mwaka wa mbere gathomagĩra kũ haya ũkamaitũ kũ gĩkĩndũ oro haha gathomagĩrwo haha gĩkĩndũ ako maitũ ũkaringĩrĩria mũno na mũtungatĩri arĩ hau nĩ amahoeire othe wona getĩkĩra ithuĩ ta Promito nĩ tũgwĩtĩkĩra gũkarĩhĩra mwaka ũmwe nĩgetha gathiĩ na mbere na kangĩkaga mwaka ũcio ũngĩ ona ũcio ũngĩ no tũkarĩha nginyagia gatige nĩ geka atĩa tondũ ũguo nĩguo tũngĩteithia Hannah na family yake wa kerĩ nĩ atĩ nĩ mwaigua ithuĩ tũteithagĩrĩria andũ gwaka maka mũndũ wĩna kĩea gĩake mũndũ wĩna mũgũnda gwake na ndarĩ na mbeca ciothe kana ndarahota gwaka hĩndĩ ĩyo kana we ndaroneka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ithuĩ agoka agatwĩra ũguo tũkabanga tũkamũteithĩrĩria agatigĩrĩra nĩ agĩa mũciĩ ũrĩa angĩenda kũgĩa nderwo nguhĩrĩria haha ũguo nĩgetha andũ a kũrĩa Australia manyone wega andũ Australia twamũgeithia mũtiĩke ũguo nĩgetha andũ acio othe mone ũguo thank you ithuĩ tũteithagĩrĩria andũ gwaka nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ kũnene mũndũ ũtakũhota mũndũ ũhenetio mũndũ ũtakũhota kwĩrorera mwako maũndũ macio mangĩ mothe agoka gwitũ tũkamũteithĩrĩria kamũbango kega tũkamũhe nyũmba iria twĩtaga affordable housing to nyũmba citũ itirĩ goro mũno tũgeragia tũgathogora wa thĩ mũno ũngĩthiĩ market-inĩ kana thoko-inĩ ũthiĩ ũrore nyũmba citũ nĩ ũkuona nĩ nyũmba ciĩna raithi mũingĩ mũno kana citarĩ na goro ũcio mũnene mũno cikũhota andũ aingĩ na rĩu haha he mũtumia watuĩka wagwetwo nĩ Ngugi wa Karanja matuĩka magathiĩ gwakĩrwo rũciũ tondũ nake Ngugi nĩ aratũmĩirwo mbica ciake na moka haha na mũthuri na ndona mũthuri aingĩra nyũmba kũrũthĩrĩria nyũmba ĩno tondũ nao nĩ marenda nyũmba ĩyo rĩu nĩ njũĩ
Ngugi aranjira already fans ake eroreri ake a kindu gigwitwo TV ino ya Ngugi wa Karanja nĩ merutagira na njĩra nyingĩ mũno kũheana indo icio, ũmwe akaheana mabati, ũrĩa ũngĩ akaheana kĩu kĩngĩ, ũrĩa ũngĩ akaheana kĩu kĩngĩ. Na tondũ tũtikwenda kũnyita kĩrathimo arĩo ithuĩ Karanja, ithuĩ nĩ tũgũkũheta promito, nĩ tũgũkũhe ciringi 50,000. Kofi wapi makofi, wapi makofi. Wow, wow. Cikongerera wĩra ũcio wa gwakĩra mũtumia ũcio na mũthuri ũcio, tondũ ta ũrĩa Morini oiga, ũtarĩ na ha gũkoma ona thayũ wa ngoro ndũrĩ kĩ? Ndonaguo. Nĩguo katiguo? Ona ũngĩrĩrwo maũndũ marĩa mangĩ na hwaĩ-inĩ ndũrĩ na ha kĩ? Ha gũkoma ndũrĩ na thayũ ũngĩkorwo wĩ naguo. Nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ tũtikwenda marũgie mwaka, gũtirĩ kĩheo kĩnene, gũtirĩ gakenge gakĩrĩte ta mũndũ kũigua ndirarĩ na ha gũkoma ndĩroni ha gwĩka atĩa, kana tiguo? Rĩu ithuĩ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na eroreri a Ngugi wa Karanja, Nendi Wega arĩa mokĩte gũkũ, my friend Jose nĩ njũĩ nĩ erutĩrĩte mũno, na acio angĩ nĩ tũkuongerera mbeca icio ndagweta, tuongerere mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja. Wona twamuongerera nĩgetha tũnyitanĩre gũtigĩrĩra mũtumia ũcio nake nĩona ha gwĩka atĩa, agwaka, tondũ hihi no aremwo we nĩ gũka kwa promito arũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo, reke tũmũteithĩrĩria one kĩ, one mũciĩ na mwaka mwerũ. Haya, no tũmĩhingũre mweri 31. Nĩ tũngĩkĩmĩhingũra mweri 31. Gwaku nĩkũ? Nĩ Gĩkuũ, Kayuyu, nĩ mũgoka mweri 31? Nĩ tũkũmĩaka mweri 31 Saturday mwecimwa nĩ ũgoka Saturday no njuku Saturday tige no rĩu ĩrĩa ĩngĩ kũu nĩkuo tũgathiĩ kũhingũrĩra mũtumia ũrĩa na mũthuri ũrĩa nyũmba. Thank you. That one is confirmed. Thank you very much. Thank you mwecimwa. Asante, tũbũre rũhĩ wega. Wa mũico nĩ atĩ Ngugi wa Karanja nĩ atũrĩte atwĩrĩte na ithuĩ tũrũgamagĩrĩra na ithuĩ sponsors a channel ĩno yake ya Ngugi wa Karanja, na nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ anyitanagĩra, nĩ ageragia gwĩka maũndũ maingĩ mũno ma gũteithĩrĩria maũndũ ma andũ marabatara. Nĩ gũtirĩ andũ mekaga maũndũ andũ matarabatara, we nĩ ekaga maũndũ andũ mareka atĩa, kana tiguo? Ona inyuĩ nĩkĩo mũkĩte nĩ kuona nĩ areka ũndũ mwega, kana toguo? Na nĩ tũnyitanagĩra nake na tũgasponsor channel ĩno yake na tũkageria gũkũrania nake nĩwe ũtũmaketaga na akauga ũrĩa twĩkaga na akera andũ maũndũ macio mothe, na aragĩtwĩra nĩ akwenda rĩu tũnyitanĩre nĩgetha tũke tuge I wish you, I wish you, I wish you, I wish you. Tutikiuga na hinya thigũkũ akĩrĩ Sunday, nĩ tũtikinyĩrĩte ũguo, na nĩ tũkũina wega, nĩ ngũmũinithia wega, mũtikamake, nĩ ngũmũinithia wega. Merry Christmas wega. Nĩ njũĩ mũrarigwo kana tũraina oro ũguo na no gũkorwo hatirĩ kĩndũ, kana toguo? Tũrauga nĩ tũkwenda kũnyitanĩra still na arata a Ngugi wa Karanja na tabarĩra yake na channel yake, nĩgetha tũke tũnyitanĩre kũhe andũ aingĩ thigũkũ. Ti mũndũ wothe wonaga thigũkũ, nĩguo katiguo? We ũkĩrĩa no kanyua ũkaririkanaga ti andũ othe marona kĩ, nĩguo kana tiguo? We ũgĩkoma handũ hega ũkamenyaga ti andũ othe mareka atĩa? We ũkĩnyua karia kega ũkamenyaga ti andũ othe mareka atĩa? We wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũkamenyaga ti andũ othe mareka atĩa? We ũkĩrũgia mwaka ũkamenyaga ti andũ othe mareka atĩa? Ũguo hena gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa? Na ũndũ ũrĩa mwega mũno wa gũcokeria ngatho, na ngwĩciria nĩ mũtungatĩri ũgwetirio ũguo, na cũcũ wa Gĩkandu nĩ agweta ũguo, na ngona Jose nĩ akũgwetete ũguo, nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũnyitanagĩra na mũndũ ũrĩa ũbatarĩte nĩ Ngai ekaga atĩa? Nĩ Ngai akoragwo akĩnyitithia itemi. Nĩ ũndũ ũguo na ithuĩ tũrauga na kanyamũ gaitũ kanini, oro na ithuĩ nĩ tũgũka nĩgetha mũndũ athiĩ ona ũrĩa nake ũrĩa macagũrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja, ũthiĩ ũkore ona nawe wĩna kamũtu ka ngano, wĩna gacukari, wĩna gathabuni, wĩna kamũtu ka ngima, wĩna maguta ma kũrĩa, wĩna kĩndũ kĩngĩ, indo ingĩnyitwo oro ũguo, onawe uge ona gwakwa nĩ gũkũnunga kĩ, nĩguo katiguo? Kwa andũ arĩa angĩ gũkĩnunga ona gwaku nĩ gũgwĩka atĩa? Tondũ ithuĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũrathimĩte. Reke na ithuĩ tũgerie gũtambũrũka na kũheana, ti tondũ wa gũtonga. Ũtonga ũrĩa mũnene wĩkĩ, nĩguo katiguo?
utonga uria munene muno wi ngoro tukanyitanira tukauga ati karia gaitu kanini ni tukwenda gukinyira acio angi no twage gwika maundu manene no ucio turona ri tutigeke atia tutigiteithanie nake nigetha nake athie nungiro ni gitunguru gwake na tukauga atiri tondu Ngugi ni wikaga uguo na ni nyonete ugika uguo miaka mingi muno mwanake ndamenyire ari munini muno toka ha by the way mwanake ndamenyire ari munini muno miaka mingi muno miaka ta 15 mithiru mundu munini muno mwona riu ni aumirie nda aicoka agithie kuria gwa Kameme TV ni mundu munene muno kuria ni mutangathi munene muno agicoka akinyitana na tata wa murio akigia ningi riri ungi atarari naguo ni mutiramwona uguo na imurona tugoti turi arekira no twaki na ari na nginyagia tung'orang'orie kirite guku ni mwanake wina riri muingi muno mwanake ndamenyire miaka 15 mithiru anjiraga atia njiguaga radio-ini hindi iyo riu nani ni ndimuonaga ki ta kwagarurukanirwo riu ni ndimuonaga TV-ini agitwariria na agatuhe tabarira na ni tutaraga muno utuku Sunday aria muonaga ndagika ya kuona tabarira Sunday kuria gwa Kameme TV ni atutaraga muno maundu ma muturire mena tata wa murio mamwe ni makiaragia ngaigua ni makiririe no magikaga atia no tugithikagiriria tondu kuri andu mararuta wira makauga kuma riria ndaiguire ciugo icio maundu makwa no ria mekiri atia ko haha hari mundu ta ucio mutigaconoke niguo katiguo ni haha hari na andu aingi muno mateithikite ha riu ni undu woguo nikio tunyitaniire nake uguo amaritwa makwa njitagwo Kagoni na toguo ndagweta turutaga wira na twina timu nyingi twina timu iguku na angi matanahota guka akaundu gugwitwo Promito ngwicia ithuĩ tukuonekana tukiheana irio hindi ya kuheana ni tukumira hindi iyo maybe Linda can say hi to us. Linda ndendete kwaria Gikuyu no agiuke no kiarie Githungu Irungu amuone twina Linda guku Linda no igwa guku kwina mundu urenda mutumia twina Linda guku Linda is our operations manager. She is in charge of all our operations. Please you can say hi. Hello. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Ngeithiai. Nie njitagwo Muthoni o tikana Linda. Wito ni Gaturi. O haha muci niho kuo nyumite. Na turutaga uria uga turutaga Promito. Tuteithagia andu mena migunda gwaka. Na ni tuwe rimwe migunda gwaka nyumba ni fataraga mbeca nyingi muno. Koguo ni tuigiriraga iguru tugakurihira 70% of the project na tukagwakira muci gwaku. Koguo nikio twoka twanyitanira na Ngugi na thengiu muno ni gutwarika. This is a very beautiful event. Tondu turarathima mundu na nyumba yake o uria turathimaga andu na nyumba ciao na tugaguteithiriria ugaikara Christmas njega. Nindaguga ni wega na nitugwaraniria ona after this. Thank you so much. Thank you, tumpigie makofi. Thank you. Thank you so much. Hore Jimmy Kagoni. Thank you so much. Hore Jimmy Karuhikega. Wapi makofi muhingurire Bishop Ruhi na Bishop guko abitie gutwariria uyu turutaga wira nake ni mwamuona na mheshimiwa mundu gwitwo Prophet Heidi ageririe kuhoera kionje gikirega gwitwara ni agutuhe rugano riu twina ese tumpigie makofi karibuni sana ukai uguo we are big team na nitukwenda tuthie chero wega acio othe turutaga wira nao na nitukwenda gukena muno ese oko tugeithie tiga guikara thi ese ni njiyoka ndugendo runene muno tukoragwo twinake mafans maitu aria muratwirorera aria mukumisite tata ese is here together with us na ni ndona andu marambia kuhiuria mutoko tugeithie ni mukurino no angikiona mundu ndangiaga hindi utekwaragia haimana eha Irungu kagithire ku Irungu mundu no ko niwe tugeithie tata ese nitugugwetereire muno murakora tugithie na mbere karibu sana murega ringi njitagwo esi kana tata wa ndamurano eko Irungu ucio
nyone kana newe nĩ aroro irũngũ nĩ oke irũngũka athuri tioneki irũngũka oneka nĩ mũkũ athire kũ kagĩthire gũcũnga agĩcũnga he wĩra ekũruta ũngĩkorwo rĩu nĩ mũndũ agwĩkomaga o ũguo biũ tũtingĩcoka tũtwarane anyway niĩ ndirĩ na ũru nĩ twacererwo no maũndũ marĩa me barabara tondũ nĩ mũrakĩmenya nĩ mũcimu wa Christmas thĩtiguo andũ nĩ ingĩ mũno nĩ ta ndĩkiririkana nĩ ũkwendaga nyine no ine tũinĩre rwĩmbo rũmwe rwa gĩkũyũ rwa gĩkũrinũ kana rwakwa rwa gĩkũrinũ Yesu nĩ mũrĩithi wa mbũri cia rĩu ithuĩ tũngĩracokia atĩa twĩ mwena ũyũ ngũinaga acokie rũinagwo atĩa nũĩ haya thank you tũmũhũre rũhĩ thank you so much tũrutaga wĩra nake mũno na nĩ mũrata witũ mũno na nĩ tũkenagio mũno nĩ wece nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga wapi oya guoko mũrathime no ũkorwo Ngai hota kũmũririkanĩra gũkũ oya guoko wega ũtambũrũkĩtie abarikiwe iwe abarikiwe nĩ tũrĩ na prophet bishop ũkahaha mũmenyerete kuona bishop mena mĩtĩ mĩthĩgi mĩnene matarekĩra jeans ũyũ nĩ ekagĩra karibu sana bishop nĩ ũgũtwĩra ũrĩa wahoire kĩonje gĩkĩrega gũthiĩ mwecimu akagoni nĩ harĩirie athikĩrĩrie karibu sana wapi makofi ya bishop karibu sana Mwathani agocwo ngĩthire ũcio ũngĩ okorwo na saitani ũmũgeithie wega ũmwĩke guoko ũguo mũrie kana na ngoma akwĩra atĩa nĩ mũkene tondũ wa Ngai na nĩ ngene tondũ wa Mwathani nĩ kũhonokia ngamenya acagũrĩte atigĩte andũ aingĩ akanjagũra akandũ ndungata yake hunjagia na kanitha wĩta Christ Impact wĩ kũrĩa Naikuru na gũkũ Rũirũ Jesu akumio turutaga wĩra na mũthuri ũyũ na nĩ tũkenaga tondũ wa inyuĩ gũtwĩrorera Jesu akumio kamutanakena itarakĩona mũgĩsmail oĩkĩrwo ikanĩte na mũndũ no ndarasmail ũkamenya nĩ thũ ya mũciĩ ũrĩkũ haleluya tugaga mũrĩithia gakena cieka atĩa ndaigana moĩ vibe ĩyo mũrĩithia gakena ciothe tondũ nĩ irarĩo nĩ njũi na ikarĩo nĩ ngarĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ ũguo tugaga na Karanja atĩ mũrĩithia gakena cieka atĩa coimĩra ndarĩ Mũkũrinũ hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kanitha ga Kũrinũ Jesu akumio ĩra ũcio ũngĩ arĩ Mũkũrinũ mwĩrĩ arĩ Mũkũrinũ na ndarora ũguo ndĩrona Isiraeli me gũkũ Isiraeli njĩkai ũguo tondũ wa Ngai ndathiĩte ũguo tũcĩra ũguo twa ngungo ũguo ndwarĩtwo nĩ mwanake mũrata wakwa na ndikũmũikaria mũno na niĩ ndiathiĩte gũthoma kanitha ga Kũrinũ ndĩrakũgeria maũndũ maigana ona Jesu akumio ndore kana Ngai no andirikanĩre kanitha ũcio wa Kũrinũ haleluya ngĩingĩra kanitha wa Kũrinũ nĩ kwarahũrirwo ngagendia mwathi kũkorogoco na ithuĩ tũgĩcokia no ndegũthire ha thutha wa kanitha ha thutha Jesu akumio gũgĩũka mũtumia ũguo na gathuathua haleluya ngĩnyitĩrwo haha ũguo ngĩtwarwo he mũthĩnjĩri Ngai na nĩ ngena tondũ roho wa Ngai nĩ onaga Jesu akumio nĩ ndiathiĩte kũhunjĩrio kũu na ndiathiĩte atĩ ngaigũra kanitha wa Kũrinũ hana ndathiĩte ihĩta nyoneka no nyoneka irĩtu ka Mũkũrinũ kũu agĩithio ũcio ũngĩ mwĩre ti horu Jesu akumio ndanyitwo ngĩtwarwo he mũthĩnjĩri ũcio warĩ wa kanitha ũcio na ngĩthitangwo mathitanga marĩ maingĩ mũno njũkĩte ũmaraya na waganu Jesu akumio ngiuga kaya monaga maũndũ mothe marona nginya maũndũ ũrĩa ndĩreciria Jesu akumio no Ngai nĩ ugaga nĩ ngatuĩka ndungata ya Ngai nene Jesu akumio ngiragirĩte ngĩcia nĩ mekũndekereria rĩ mĩrango ĩkĩhingwo yahingwo niĩ ndakorire ngĩrĩra ndurĩtie maru ndĩcirĩtie atĩ no kaũndũ ka raithi rĩ mwanake warĩ hau agĩũka wetagwo Paũlũ agĩũka ndakĩremba niĩ ndarora andũ othe ngona mena iremba na no niĩ itarĩ haha me haha mbere Jesu akumio ngĩkundĩkwo na nĩanumirie mũno nginya ndarĩagwo nĩ mũtwe Jesu anenehe na matianjũrie kana manjohe kĩremba ũguo ndathiĩte ndĩ mũndũ ngiuma ndĩ Mũkũrinũ Jesu akumio ngĩikaikara nakĩo kĩremba kĩarĩ kĩa white ndaikaikara ningĩ kĩndũ ta mwaka ũmwe gũgĩtuĩka atĩ ndĩna wa mũroiga igũrũ ngĩohwo gĩtune ta ribbon ĩno hau nĩho ũhoro warĩ mũritũ mũno ndageithia andũ makanjĩra we haleluya
Riu nindakira tondu andu ni mahuraga bara nyingi muno kwaria maundu maingi muno. Ndaugaga riria ngona kanya ga kuruta kiremba kiu ndigacokia. Jesu akumio. Ngithie kanitha umwe wa roho no acio matina iremba no ni mohaga itamba cia mburu cia mathaithana. Jesu akumio na gwathomagirwo njata handu ta tuinite uguo turugite uguo ri Paulo andikire kanitha Filipi ndietiga kuga baba ni wega mwanake omwe akinyitwo ni roho uguo agitua kugwa akinyita kiremba akiiga thi ngiuga giki ni kiremba igithi na niguo kitumite kiremba randitu giki ngomatigira marage itambaya nie ndoreire mbembe-ini chwa Jesu akumio na ndari na njuire nene muno njuire yakwa yari nene muno ndamiguto ndienjagwo na nderu ndienjagwo the following day tondu kwari thaa kenda cia utuku ni ndaumiria mbembe-ini uguo ndoragia kurikia ringi ngenjwo ngithie ngenjwo na ndikegete kaundu Ngai akindigiirie Jesu akumio ni ati ndio ndungata yake na nikio nyendaga guikara ngiraga andu maikare makihunjagia horo ria wama tondu kirio munabii thengia ukorwo ndina kiremba ndiki na nikio tukoragwo twina Jesu amurathime. Thank you. Tumuhore ruhiri wega. Thank you. No turathie ni bishop nena makanitha maingi muno ena kanitha kuria Ruiru ena kanitha kuria Naikuru ena taithano kuguo na ni nyingi na ni araruta wira mwega wa Ngai. Ngai amurathime. Omwera igwo ko mumurathime uguo ni uguo. Abarikiwe. Iwe abarikiwe. Thank you. Riu nigwenda gwita Hana oke haha. Nigetha twambe tumurikirie hake. Hana oka. Morini oka mwina tata wa murio muke na ihenya tafadhali eko ni mukuhota. Mutumia uyu ni twotete kumwikira maundu maria mothe muona tumwikiire. Kindu tamuhete no miringiti niguo na nitukwenda kumuhe miringiti na nyumba iyo yake ndiuma na metha ino metha ni twamurehera miringiti iria iraria mamiukiririe yuke haha yuke na ihenya na riu promito ni nywe next mwiharirie nigetha muke but I'll give you an opportunity twambe turikirie Hana nigetha tumurathime. Hana uka haha Hana kamwira cikuhoro Hana no ikare thi ndagika imwe. Promito ni gwenda kumuhe opportunity. Promito ni matuhete irio nyingi muno na irio icio ni ciguka nigetha tucione tuciheane na tuguciheana na mutaratara muhuthu muno. Tukwamba kurikiria Hana no ina kahiyo gatinie haya nicio horo nigetha tucione nigetha tumuhe miringiti one Hana oka riu Hana oka haya angehumbira na miringiti igana itatu haya muhe miringiti itatu tumuhe miringiti itatu nigetha hwaini akome sawa munyitithie. Haya kou kwena mariri mangi meri muhe mingi orere miringiti igana iri one uguo ni tukwenda kumuheo nigetha aikare wega. Haya cigirire metha-ini one uguo hau ni hega miringiti yake ya Hana niyo ile toyo tuta kumuhete riu ni twamuhe miringiti Hana na mucie bai muhorere irungu ni oke eha irungu eha irungu ni oke eha irungu muiretu uria ungenda irungu ni oke were irungu miringiti muiretu uria ungenda irungu eha ona irungu ni anengerwo miringiti yake iri one uguo tamahumbe miringiti o mathakare beautiful irungu ni ahumbo muringiti ucio tuone kana ni eguthakara one uguo riu andu aria murenda mundu ni muona ni ambia kugema
Niambia kugema riu uguo. Na njuire no ni ekwenjwo. One uguo. One uguo. No wina magathi tumwenje o riu. Haya. Ni ekwenjwo ni thitata. Iyo ni yake. Maitu nake ni ahumbo muringiti mathakare. One uguo rugama hari irungu. Hena muiritu aigani ekwenda irungu akoragwo bũrũri wa USA kũrĩa America. Nauga ni ekwenda irungu athi maikarage nake kũu. Ni ũgũthiĩ kana ndũgũthiĩ? Kũu. We. Atiga maũndũ macio wĩna mo we. Ni ũgũthiĩ ndũgũtũra gũkũ tũgiaga. Athi ikare na kũrĩkũ? Haya, thank you so much, asante sana. Acio nĩ twarikia nao. We thi ũtware yaku rĩu. Na ndũgaikare ũke. Na ndũgaikare ũke. No hinge nyũmba. Kũu we irũngũ. Irũngũ hinge nyũmba. Na wona mũhiki mũingĩre nake kũu. Ndũgatinde ũgĩcoka. He bata watinde agĩcoka. Ngai amũririkane he bata atinde agĩcoka. Nĩ ithe tiathi arutage wĩra arĩkagie. Wendete maũndũ moru ĩ. Haya, icio nĩ cingĩrio ciake. Tafadhali tũhere mũrango-inĩ nĩgetha. Thank you. Woko nĩ kwĩna mũtumia wĩna mĩaka 70. Ndenda mũtumia wĩna mĩaka 70. One, ndenda atumia 5. Acio nĩ iganu, acio nĩ iganu. Nĩ iganu, acio nĩ iganu. Mũtigoke, ndenda wa 5 tu. Nĩ wega. Haya, nĩ ũguo ũka maitũ. Gũtikae gũka ũngĩ. Tiga gũka maitũ. Ũka. Tigai gũka tu tafadhali. Ngwendaga 5 na nĩ mũingĩha. Haya, mũtigoke angĩ. Haya, Promito mũke haha. Promito mũkũrehe indo cianyu haha. Promito nĩ wacioka haria ĩno you are sing it. Tũige tũ package tu haha. One ũguo. One. I think we can do another round still. Tukiheana mirigiti. Sawa. Haya. Arairaini harĩa ũguo mũrorete ũguo. Tũrorete mwena ũrĩa. Cokai mwena ũrĩa. Cokai thutha tu. Ona hau thutha tu. Gũtirĩ mũndũ ũtekũheo acio. Atumia nĩ matige gũka rĩu. Rĩu ngwendete 5 na nĩ mwakĩra. Haya, maitũ rũgama hau nĩ tũgũgwĩta. Maitũ rũgama hau nĩ tũgũgwĩta. Kahari kaindĩ one twĩke ũguo. Atumia aya mũndũ aheo mũrĩngĩci agoka naguo. Mũndũ hena handũ mũratũhĩngĩca. Ũkai mwena ũyũ maitũ, ũkai haha maitũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ kĩrathimo gitũ. Ũkai tu, ũkai. Rũgama harĩa. Mũtimũrute kũheo. Haya, rorai na gũkũ. Rorai, mũndũ ũtaranyona menye ndaranyona, rũgamai ũguo. Haya, tondũ ngwĩtĩte 5 muoka ingĩ ũrĩa ũgũteithĩka. Karo. Tucoke thutha ũguo, tucoke thutha. O hanini, nĩ njũĩ ndĩramũgia mũno na ti wega. Tuwape sasa Karo. Haya. Karo ni sawa. Haya, nini rehe tuheane. Rehe ukana hanga nguonie no kuhe. Nguheana kulingana na roho ekundeithia. Uka. Karo, tukuje na hapa mbele. Ukana haha mbele. Maureen kujeni na hapa mbele. Tirio, mirigiti ni ndenda tuheane. Ndenda mirigiti. Haya, ndenda ikire. Mũgĩkire mũhorere. Ni sawa. Nĩke yo hetũke, nĩke mahetũke. Mũtikamatire kahora. Haya. Mĩige hau. Amba wĩige hau. Haya, mũtikĩhorere ndĩmuonera tũgwĩka. Horerai. Mũtikĩhorere. Mũtumia wĩna mũkwanjũ guoko igũrũ. Ũkai haha. Haya, cokai thutha. Ũtakĩrĩ na mũkwanjũ woka gwĩka atĩa? One ũguo. Haya, atumia arĩa mena mũkwanjũ nĩo tũrahe arĩa matarĩ. Tondũ wa mũkwanjũ hena kĩndũ kĩngĩ tũramahe. Cokai thutha tuta. Nĩgetha tũiguithanie. Cokai thutha. Cokai thutha tafadhali. One ũguo.
Haya, nĩ mũtumia haya heo yo mũrĩngĩti wake. Heo yo nyitithio yo wake. Hoyo ũcio. Amba ũnyite ũguo ũnyite ũguo heo yo. Heo yo. Haya. Mũndũ ahe. Nĩ gũtirĩ nini nĩ ndoiga nũ kũheo kana we thutha kana kũ tũkwambia kũhe arĩa mena thutha. Eha mũtumia ũcio. Heo yo. Heo yo. Ũyũ. Haya, heo ũrĩa mũtumia ũrĩa. Tũrahe arĩa me thutha. Tũrahe heo ũrĩa. Heo ũrĩa. One ũguo. Heo yo. Heo yo. One ũguo. Haya. Haya, heo yo. Heo yo. Gũtirĩ mũndũ ũtekũheo yake nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. Heo yo. Heo yo. Heo yo. Heo yo. Ni sawa. Haya, mahe. Haya, nĩo matarĩ na hinya wa gũikania. Haya, thank you. Haya, rĩu Mangai mandũteithie atumia aya Mangai. Rĩu tũgwĩka atĩa ma? Haya, haya, haya. Ngai, no ũcio ũramũikia ma. Haya, mũndũ wothe ũhetwo mũrĩngĩti nĩ athiĩ harĩa thutha. Nĩ yathira rĩu, nĩ yathira, thiĩ mũikare thĩ rĩu. Thiĩ mũikare thĩ. Mũndũ wothe ikare thĩ. Thiĩ mũikare thĩ. Thiĩ mũikare thĩ. Thiĩ mũikare thĩ rĩu. Thiĩ mũikare thĩ. Mũndũ nĩ athiĩ ikare thĩ. Ĩni, one ũguo heo yo athina wake. Thiĩ mũikare thĩ, thiĩ mũikare thĩ. Mũtumia othe mũikare thĩ tafadhali. Tũikare. Ndetiguo maikare thĩ. Ikarai thĩ, ikarai thĩ. Tũkũmũhe mũikarĩte thĩ. Cokai thĩ. O harĩa uma coka ho. Ti njoke, cokai, cokai. Cokai. Atumia othe gũtirĩ ũngĩ tũkũheana ikarai thĩ. Nĩ tũkũmũharĩrĩria, nĩ tũkũmũthondeka. Ikarai thĩ. Ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ, ikarai thĩ. Ikarai thĩ. Nĩ yathira. Nĩ yathira. Haya. Tũikare thĩ. Haya, tũikare thĩ, tũikare thĩ, tũikare thĩ. Acio wewe na mũrĩngĩti ũka haha. Wewe na mũrĩngĩti ũke haha. We waheo ũka haha. We waheo ũka. One ũguo. Ũka naguo. Acio angĩ ikarai thĩ tafadhali. One. One. Ũrĩa wĩna mũrĩngĩti nĩ ikare thĩ. Ũrĩa oke haha mbere ũrĩa wĩna mũrĩngĩti nĩ oke. Acio angĩ ikarai thĩ. Ukai haha. Haha mbere. Haya, mahumbo mathakare. Mahumbo mathakare. Rorai na gũkũma. One wahumbo mũrĩngĩti gũka mwena ũyũ. Prophet nĩ ona twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta. Andũ nĩ marabatara indo. Na andũ arĩa mũratwĩrorera no twende kũhe andũ othe, but unfortunately tiguo tũgwĩkwenda tũngĩhota. Mahumbe, mahumbe, mahumbo, mahumbo mũrĩngĩti. One ũguo. Haya, ũka na haha mbere na mĩkwanjũ ĩyo. Haya. Tahingũra mĩkwanjũ ĩno. Mĩhingũre, mĩhingũre. Haya. Haya, nĩ yohorwo, nĩ yohorwo. Haya. Mũndũ wĩna mũrĩngĩti nĩwe tũrenda haha. Acio angĩ matarĩ metĩkĩre gũikara thĩ. Gũtirĩ mũndũ no ũramwĩtĩra mũkwanjũ. Gũtirĩ mũndũ mwĩtĩire. One ũguo. One ũguo. Haya, mahumbo, mahumbo, mahumbo. Ngai wa igũrũ ũtũhe hinya ma. Tondũ gũkũ nĩ tũrakũbatara na njĩra nene. One. Haya, tũrathiĩ wega. Mwĩroreri witũ nĩ hĩndĩ tũraheana mĩrĩngĩti. Twĩna mĩrĩngĩti oro mĩnini tũraheana na nĩyo tũraheana kahinda-inĩ gaka. Atumia akũrũ nĩ aingĩ na tũtiuma na mĩrĩngĩti mĩingĩ, but nĩ tũkũgeria. Ha, twĩna mĩkwanjũ twĩnayo. Hena mũndũ ũtakorwo na magũrũ mega wĩ gũkũ. Tũmũhe mĩtĩ. Eko. Eha. One ũguo. One ũguo. One. Haya. Ĩni.
Haya, sawa. Haya, hingũre ĩyo. Haha twĩna mĩkwanjũ twĩnayo na tũtũmĩirwo nĩ mwĩroreri witũ kuma nja ya bũrũri Vero, God bless you so much, na matũhete mĩrĩngi ici nĩgetha tũheane citeithie andũ arĩa matarĩ na hinya nĩgetha magĩe nayo mahote gũthiĩ na mbere. One ũguo tutawapatia. Jack, where are you? Gucia Nora, you are taking good photos nĩgetha tũte gũthiĩ wega. One ũguo, ĩno nĩ mĩkwanjũ. Horerai nĩma, horerai, gũtirĩ mũndũ tũtekũhe ũrĩa ũkuona one na ũrĩa ũkwaga twĩke atĩa. Tondũ rĩu nĩwona tũtingĩhota kũhe andũ othe. Tũgũteithio oro harĩa tũkũhota, hau hangĩ tũtigĩre Ngai. Mũthuri ũkwenda kĩ? Mũkwanjũ? Haya, nĩ ũkũheo. Prophet Peter twĩhĩke nĩgetha tũmahe mĩkwanjũ mĩega. Mohorere. Haya. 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 Prophet Peter direnda woe he mũthuri ũyũ mũkwanjũ. One ũguo. One mahe mĩkwanjũ. Mũndũ ũrabatara mũthuri ũyũ ũrĩa kwenda. Cio nĩ mwega. Githĩ ti kego kau? Ũyũ mũhe ũyũ. Rĩu ona nĩ arabatara mũkwanjũ nĩguo ena hinya. One ũguo. He aya menayo. Mũndũ wĩna mũkwanjũ mũhe mũkwanjũ. Wee ũkwendaga kĩ? Stitch nĩ ũkũheo. Kamau warĩkia. He ũyũ rĩu. Prophet he ũyũ. He ũyũ mũkwanjũ. He ũyũ. Hoi cio. Haya. He ũyũ. He ũyũ. He ũyũ. Mahe. Haya. Thank you. Ĩyo nĩ yathira. Kwĩna mũndũ wona mĩkwanjũ. Haya, cokai mwena ũcio. Is okay? Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Kamau rehe kĩrĩa. Haya. Twĩbange. Kamau no arĩkia. Ũka nayo. Mũthuri ũyũ nĩ arenda mũtĩ wa gũthiaga naguo. One. Ũgũthiĩ na kau igane na kau maitũ. Haya. Rehe. Ũkwenda ĩno ĩrĩ? Ĩno hena mũndũ tũĩ? Haya. Rĩu nĩ wega. Haya, he ũcio ũngĩ. He ũyũ mũtumia, Haya, mũnengere, nĩ twanina. Tũhorerei. Atĩrĩrĩ, andũ a itũũra rĩrĩ, mũtikĩehere mehere Kamau mũcoke thutha rĩu. Tũcoke thutha. Kwĩna mũndũ mũĩ ũngĩhũthĩra mĩtĩ ĩno? Itũũra rĩrĩ. Ũyũ, no mĩhũthĩre? Ũyũ, ke tũhe ũyũ. Angĩkorwo nĩ kũmũteithia. Haya, nĩ hega. Haya, thank you. Rĩu nĩ yamba gũthira. Haya, atumia nĩ tũikare ithuĩ twaheo mĩrĩngĩti. Atumia othe tũikare thĩ. Awatigwo hanini. Haya, atumia maikare thĩ. Atumia othe maikare thĩ. One, atumia othe tũikare thĩ. Atumia othe tũikare thĩ. Karo wĩna mũrĩngĩti. Nĩ yathira yothe. Haya, nĩ ũgũthondekerwo mbere. Thiĩ naguo ũgathondekerwo. Haya, ndenda tũikare thĩ. Ndenda ithuothe tũikare thĩ. Twatigia kĩ? Haya, tũikare thĩ rĩu. Tũikare thĩ tafadhali. Wamboi wĩha. Tũikare thĩ tafadhali. Mũndũ wothe ũrũgamĩte ikare thĩ. One, tũikare thĩ. Ona no ũikare oro hau ũrĩ, tũikare thĩ. Tũikare thĩ. Wamboi ngũgwĩta maita maigana wĩ hama? Tũikare thĩ. Haya. Thank you. Haya, tũikare thĩ. Mũndũ agĩkorwo ndũrahe maitũ ikara thĩ tafadhali. Maitũ ikara thĩ. One, maitũ ikara thĩ. Maitũ ikara thĩ. Ke twambe tũheane ici.
Haya, tuikare thi, tutige ikare thi. Tuikare thi tafadhali. Tuikare thi. No tuthiete wega. Tuguthio wega kahora. Promise ni mwarikia. Haya. Tuikare thi. Haya. Deda tuifange wega. Kahari. Okay. Nitreno. Haya, tugubanga wega. One, promise muikare haha. Nigetha tuthie wega. Tuhorere wega. Ndenda atiriri, horerai. Itura riri. Ndenda ndimurie kiuria ri. Ndenda tondu inyuĩ nĩ moine inyuĩ enyewe ri. Nĩ mũĩ mũtumia ati atangĩteithio ndangĩrĩa thigũkũ. Etagwo atĩa mũgwetei? Wa Kagũre ha? Nĩ oke. Gũkũ. Kagũre gũkũ. Wa Kaesie ha? Haya, mũndũ ũtarĩ kuo nĩ igano nĩ. Kagũre ha? Cũcũ wao nĩ ũyũ. Twamũnengera nĩ ekũmũtwarĩra. Haya, Promito. Hena mũtumia ũtangĩrarĩire thigũkũ. Nĩ ekũrorwo nake. Na nĩ wega Promito CEO mũthuri ũyũ mũrĩkĩrie nĩgetha umagare. One ũguo. Wanengerwo mũthee ũgathiĩ umĩte wega. Haya, nĩ ime wega mũthee thiĩ kahora. Egũikara thĩ nako, thiĩ wikare thĩ. Haya. Ate waiga moiga etagwo atĩa? Kagũre. Mheshimiwa Jimmy. Hena Kagũre atangĩrĩa thigũkũ. Wa Kaesi nĩ mũmũĩ? Nĩguo kana tiguo? Wa Kaesi ha? Ũyũ nĩ ekũmuoera? Haya, ũyũ nĩ agĩũke. Maikaraga na ũyũ? Haya. Mũthee nĩ ehere arĩ. Mũndũ arĩkĩrio ageka atĩa? Akehera. Kwĩna mũthuri na mũtumia ũrĩa ngwĩtĩtĩra tũiga nĩ tũgakĩra nyũmba meha. Nĩ moke. One ũguo. Maitũ warĩkia na kapo ũgathiĩ. Waiga wa Esi nĩ ũyũ? Promito wa Esi gũkũ mwangi ya kũmũhe thigũkũ ndangĩarĩa. Nĩ tũmũhe. Ũyũ nĩ arabatara gũteithio. Haya. Mũnengere. Promito mũhei. Na twenda tuone wega nĩgetha video ĩgatuona wega tafadhali. Keep a distance. Hena mũndũ ũngĩ mũĩ? Abai mũhorere. Mũtumia wĩna kĩremba gĩa papo. Ũka maitũ. Haya. Mũtumia ũyũ nĩ endagia mĩtĩ ya magego mheshimiwa. Nĩ ũkũmuona. Tũmũhe kana tũtikamũhe? Nĩ aheo. Promito mũhei kĩheo gĩa thigũkũ. Tũũre ikarũhĩ kega. Haya, mũtumia ũyũ ajarĩirie gũkũ wiki ng'ima. Ithe ti wega tũmwĩke wega. Mũhega package gake. Oro nake. Haya, mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ maheo ga package kao. Haya, rorai mwena ũyũ. Ngugi wa Karanja fans ũyũ nĩwe twatuĩka tũgwakĩra next week. Na nĩtũkwenda kũmũhe thigũkũ. Onake nĩgetha. Hena mũndũ mũĩ atĩ gũtarĩ ndangĩrĩa? Etagwo atĩa? Waithĩra ũyũ wĩna mĩtĩ ĩno. Promito hena ũngĩ wĩikarĩte thĩ harĩa. Haya. Bai mũhorere. Haya. Jackie borithi nĩ ciũke rĩu. Haya. Abai mũhorere. No ũcio ũngĩ moiga? Piure ha? Ũcio twakĩmũhe. Piure ha? Piure. Haya, Promito tafadhali. Promito. Ũyũ aheo. Nĩ mũmũĩ? Ũyũ mũhe. Ũrĩa wĩna Promito tũheo nĩ atige kũrehwo. Nĩ ikare oro hau. Nĩ aherwo oro hau tafadhali.
Haya. Kwena mundu muwe ati atari na thiguku ndangiria. Haya. Yune. Piure. Piure ha. Piure ni uyu. Mamu wa Piure. Mwaiga tumuhe. Haya, mamu wa Piure utangiko na thiguku ndangiria. Jack, no amera. Haya, ena mundu ungi muwe ati gutangiko na thiguku ndangiria. Etagwo atia? Ateo? Wakombi? Wajabi? Wajabi ha? Mwaiga tumuhe? Wajabi ni okay. Horera, ithe tinyo murecagurira. Ithe tinyo murecagurira. Weha Wajabi. Haya. Haya. Bai muhorere. Abai mu Wajabi. Le Promito munengererie gake. Promito. Hena mundu ungi muwi. Haya, bai muhorere. Haya, soso wage kadu eha. Soso wage kadu Jimmy ucio munengererie. Haya, ukahaha oguo. Soso wage kadu. Haya. Ni aheo. One. Wage kadu nake. Haya, ni oguo. Eha. Oyo tomoya kana tutikamuhe. Munengere gake. Munengere. One oguo. Karibu sana. Ondoka tu tafadhali, ondoka tu tafadhali. One. Haya, tuondoke. Weherai tusoke thutha. Tafadhali hawa wasokume warudi nyuma tafadhali. Tusoke thutha. Irogo eha. Irogo wahana joki eha. Haya. Irogo. Haya. Irogo. Irogo thina na an na wathi na ne kuhe kiheo rehere mamu wanyu. Haya, thank you. Bai muhorere. Promito. Haya, wafitoka. Wafita okay. Munengere. Haya, mutumia uyu ona hana oguo no mumume hana oguo. Ira ndarutite wira mwega onake ni aheo, muheo nake. Haya, manengere. One oguo. Haya, Promito tuhe haya, uyu tumuhe. One, no uyu. Andu aya tucoke thutha tafadhali. Security tafadhali hawa warudi nyuma. Ni sawa tutawapea. Turudi nyuma tafadhali. Haya. Promito chap tupe huyu. Ukimpatia anaondoka. Haya, hemaito huyu. Promito tupatie huyu. Abotige Promito pea huyu. Haya. Kwena mutumia uratuheire mae guku wiki ngima eha. Ni okay. Oka. Turahe mundu utarahota kwirutira wira. We ni uraruta wira. Tumpatie huyu, tumpe. One oguo. Thank you. Haya, tuhe haya. Promito. We ni tukuheire muringiti. Uyu kwanja uyu ndaikarite wega. Haya. Eko ucio ungi. Nengera mutumia uyu. Warikia kuheo gathie. Haya, bai muhore. Riu ni mambia guka riu. Mgoje maitu. Heo uyu. Twena irio gutire mundu teguthie na. Haya, tuhe uyu. Haya, andu othe maikare thi. Watu wote waketi chini.
Andũ othe maikare thĩ, andũ othe maikare thĩ. Mũndũ wothe tũrahe irio mũndũ ũikarĩte thĩ. Tũkũhe mũndũ ũikarĩte thĩ. Irio nĩwe tũkũhe mũndũ ũtaikarĩte thĩ. Angĩkorwo ndũikarĩte thĩ ndũkanjĩre ngũhe irio. Angĩkorwo ndũikarĩte thĩ ndũkanjĩre ũndũ. Tafadhali nĩtũkũmũhe twĩnacio. One tũcoke thutha. Mwathani wĩigue tha tũcoka nĩtũgũkũhe nĩtũgũkũhe. Nĩgũtirĩ mũndũ tũtekũhe. Tafadhali tuketi chini. Watu wote waketi chini tafadhali. Haya. Tafadhali. Andũ ile tuega maikare thĩ. Ikarai thĩ. Mũndũ taikarĩte thĩ ndekũheo. Tuikare thĩ. Kila mtu aketi chini. Tuikare thĩ. Mũndũ ũrũgamĩte mũtikamũhe. Ũguo nĩguo ndoiga. Mũndũ ũrũgamĩte ndakaheo kĩndũ. Haya, tuketi chini tafadhali, tuketi. Tuikare thĩ. Haya, Promito. Haya, mũndũ ũrũgamĩte ũmenye gũtirĩ kĩndũ ũngĩheo ũrũgamĩte. Haya, tarĩu kwa mũhiano rĩ. Mũtumia tao nĩguo ikarĩte wega mũngĩmuma irio nĩkĩ? Tũrahe arĩa maikarĩte thĩ heo ũyũ. Promito, tũhe ũyũ irio. Tũmũhe irio. Haya, mũtumia ũyũ ndahotaga kũrũgama ndahotaga gũikara thĩ. One ũguo. Tũkwamba kũhe andũ arĩa akũrũ, arĩa matarĩ na mũndũ ũngĩmarora. One ũguo. Ndũgokĩre, maitũ tiga gũkĩra. Waheo ndũgokĩre. Aca mũrorei kahora. Onayo nyitĩte kĩrathimo ndũngĩhota gũkindĩria. Haya, mũndũ wothe wĩikarĩte thĩ nĩwe ũraheo. Haya. Promito hei mũtumia ũyũ. Promito ũcio ũngĩ nĩoke hei ũyũ. Tũrahe arĩa maikarĩte thĩ. Promito hei ũyũ. Meha athuri akũrũ. Na tũraheo atumia. Athuri kaĩ mekũ? Rehe mũthuri ũrĩa nĩaheo. Ũrĩa mũthuri nĩaheo. Na mũtumia ũrĩa. Mũtumia wĩ ha anegenire. Haya. Mũtumia heo cio. Promito tũhe ũrĩa. Mũtumia ũrĩa nĩaheo nĩtũkũmũhe. Promito nengereria ũyũ. Rĩu waheo tigagwo rĩu ũyũ kĩrathiĩ kũma Ngai. Haya. Heo ũyũ. Hei ũyũ. Tũrahe arĩa one ũguo tũrahe aya. Heo ũyũ. Athuri akũrũ meha. Haya. Ũyũ. Heo igara ha mũthee. Tũrahe mũndũ wĩikarĩte thĩ. One ũguo. Angĩkorwo ndekũhota gũikara thĩ nĩ sawa. Mũthee nĩ arorwo. Haya. Mũhe. One ũguo. Ni sawa hapo tunawapea. Heo ũyũ ndangĩhota gũikara thĩ. Twĩna irio gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ na kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũtekũheo. One. Haya. Harĩa atumia harĩa tũrore harĩa. One. Athuri acio akũrũ acio. Mahe acio mheshimiwa acio me hau thutha. One heo cio. Haya. Package ĩmwe. Twe package ĩmwe. Promito. Ũyũ nĩ aratwenjeire kĩoro ũyũ. Mũnengere ũyũ. Ũyũ nĩ aratwenjeire kĩoro. Haya, thank you. Haya. Hena mũndũ ũtahetwo. Ambai mũhorere. Promito he mũthuri ũrĩa. Mũthuri ũrĩa. Andũ aya tũrũgamĩte haha twehere tafadhali. Twehere. Haya, ambai mũhorere. Haya, horerai. Ndenda atĩrĩrĩ. Horerai. Ambai mũhore. Haha nĩ tũhingũre njĩra rĩu. Tũhingũre njĩra haha. Tũhingũre njĩra hau ũguo tafadhali. Andũ arĩa tũhingũre njĩra hau. Tufungue njia. Andũ arĩa othe tũhete ũkĩre umagare. Gati horo ama. Acio tũhete ũkĩra umagare. Mũhingũrĩre njĩra hau.
Haya, tufungue njia. Ucio ni ndaneana ciake. Haya, tuhingũre njĩra. Mapeana. Waambie wenye hizo gari watoe ndio mama toka. KES tafadhali na KDH tafadhali. Haya, andũ nĩ matige kũheo rĩu. One waheo mokĩre ũguo. Haya nĩ ũguo. Haya, ndũkaheane rĩngĩ. Usipeane. Niki? Nĩ ũkũheo ndũikare thĩ. Ciĩho irio nĩ nyingĩ. Haya, tũikare thĩ ithuothe rĩu, tũikare thĩ. Tuikare hivi. Sawa. Haya, tuikare hivi. Haya, tuikare hivi. Haya. Tuikare hivi. Ndenda inyuothe muikare hivi. Gutire mundu kuheo kindu, tuikare hivi. Haya, mukwenda tuheanete to ni mwarema. Tuikare, andu maikare hivi niguo. Andu othe maikare hivi. Haya. Eni. Haya, ikara hivi. Mundu wothe ikare hivi. Haya, mundu wothe ikare hivi. Ona ciatigara cigana. He uyu. One. Haya, murekerie. Haya, tuikare hivi. No uyu. Ni cia one good. Haya, ikara hivi. Twina irio nyingi uti mundu tekuheo. Tuikare thi tafadhali ni ukuheo twina cio. Haya, tuikare thi. We ni watunyithe ndu unengere uyu ciuma ciake. Munengere. Ciake ithe ndu aheo ingi. Haya, oya icio. Haya, tuikare thi. Atiriri. Haya, tuikare mundu wothe urugamite ndekuheo kindu. Haya, ndenda tuiguithania atiriri. Haya, andu aya othe maikare, niki aya othe maikare thi. Haya, nigukuonera tugwika. Nie ndi na solution mutikamake. Haya. Ikara hivi. Haya, ikara hivi. Haya, mundu wothe ikare thi. Aya meha ni maikare thi. Tafadhali, askari tafadhali hawa waketi chini. Tuketi chini tafadhali. Tuketi. Tuketi tafadhali. Tuketi chini. Haya, tuketi chini. Haya. Horerai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũrĩra tũgũciheana nĩguo. Haya, andũ othe mambe meke atĩa? Mũndũ othe nĩ aikare thĩ. One. Haya. Mũndũ nĩ aikare thĩ. No ucio rugamite. Haya, promite hau tuhingure njira hau uguo. Gutire mundu tekuheo. Mwathani utuhe irio ma nigetha tuhote kuhe andu aya Ngai. Yaani ni nie mwatengeria uguo. Tuhingure njira promite hapo tufungue njia tafadhali. Haya. Haya, tuhingure njira. Magere yo. Twambie kumahera ku. Haya. Tuikare, hena mundu tuikarite thi. Haya, tugwika atiriri. Thikiririai. Ni murathikiriria. Ni muranjigua. Ni turaiguithania. Ndimuonira tugwika undu muhuthu. Na gutie mundu teguthi na mutu wake. Mundu wothe tuhete kindu eguo ko iguru. Haya. Asa uria tuhete kindu o eguoko iguru. Neguo abai muhore ndemuonie. Ira ti ndiramutariria. Mundu wothe tuhete o eguoko iguru ukira. Rugama na iguru. Nikei ndemuonie neguo. Acitiga hau uguo turenda athie. We uhetwo kindu taumagara wega uthie. Ndetiguo wega. Meherie jamu. Haya, mundu wothe uhetwo kindu ni ahingurirwo uguo. Na mwihike.
Na mundu acitiga hau thi ona taracinjia ukoya. Mundu heto maito ithe tutia kuhe. Ukira. Haya. Thank you. Haya mundu othe andu othe ni mathie. Haya. Ndukamake ithuĩ nĩ ithuĩ tũraheana ndũngĩhota gũtũhĩngĩca. Haya. Soso nĩ ũhetwo. Maitũ ũkĩra kahora. Mũkuĩre. Haya. Nĩ mũrĩngĩti. Haya. Mũndũ wothe ũhetwo athiĩ. Hena mũndũ wĩna cio na ũhetwo na ndathiĩte. Ndukamake. Tũreka atĩrĩrĩ. Ndekei ndĩmuonera tũkũthiĩ ũhoro. Waga gũthiĩ tũgwĩta wĩna cio tũgũtunya tũhe mũndũ ũngĩ. Hau nĩ twaiguithania. Twagwĩta wage no nĩ tũgwĩta tũkũnengere tũkwĩre ũthiĩ. Rĩu koguo mũikare mũkĩroranaga. Haya kila mtu apewe atoke. Haya. Thank you. Haya. Promito leader mnajua mko hapo. Leo thaisi hau tũkinyĩte. Turamahe maimĩte nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ũtegwĩka atĩa. Kwĩna andũ maheirwo hau na nĩ maikarĩte thĩ. Angĩkorwo nĩ wĩikarĩte na mũndũ na nĩ aheirwo na ndarathiĩ oya guoko igũrũ. Tenda tũmahe. Ndarĩkia. Aya. Halo. Tũrĩ hamwe? Tũrenda kwĩra Ngũgĩ wa Karanja atĩrĩrĩ. Thigũkũ tugire nĩ andũ arĩa matangĩhota kwĩgĩra nĩguo? Tugire nĩ andũ arĩa matangĩhota gwĩka atĩa? Kũrĩ andũ marathiĩ na magacokera. Nĩguo kana tiguo? Ithe tiguo? Kũrĩ andũ angĩ maraheo na mena hinya wa kũhota gwĩka atĩa? Mũndũ amenyage Ngai nĩ areka atĩa? Wĩ ũrenda kũheo ũcio mũrwaru we nĩ ũgwĩka atĩa? Tũrĩ hamwe? Wĩ ũrenda gũcokera nĩgetha cũcũ age we nĩ ũrĩkorwo wĩ handũ harĩkũ? Tũrĩ hamwe? Rĩu rĩ cũcũ ta kirai kidogo. Ta rĩu rĩ mũndũ ũhetwo kĩndũ kĩmwe rĩ nake akĩrekere ũcio ũngĩ one kĩu kĩngĩ kana tiguo? Kana toguo? Akorwo nĩ wona kamũrĩngĩti rĩ twĩtĩkie nĩ ũkũheo kamũtu hau hangĩ ithe tiguo? Nake ũcio ũngĩ one kĩ? Tũrĩ hamwe? Akorwo nĩ wona kamũkwanjũ rĩ rĩu nĩ ũrĩhotaga gwĩka atĩa? Ithe toguo? Rĩu rĩ harĩ mũndũ ũikarĩte haha thĩ ũhetwo kĩndũ ta marorei wega mũtegũkĩra. Ta ũrĩkũ? Cũcũ we nĩ ũhetwo kĩndũ. Mwathani akũrathime na ũgĩe na thigũkũ njega. Thengiũ. Harĩ ũngĩ ũikarĩte ũhetwo kĩndũ. Cũcũ wĩna kĩndũ humbĩrĩte haha. Nĩ mũrĩngĩti. Mwathani akũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega. Twakwendera thigũkũ njega na mwaka mwerũ kĩ? Cũcũ please reke nĩgetha tũhe mũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno. Harĩ ũngĩ cũcũ nawe no atuĩka nĩ ũkũhetwo kanyamũ kanini. Please ĩtĩkĩra oro ũguo na thayũ na Ngai akũrathime na gwĩka kĩ? Haya ũkĩra wega. Nyoni nĩ ũrĩkũ ũngĩ? Maitũ nĩ ũhetwo kanyamũ
Rĩu mũnyitĩrĩre yokĩre wega na kamũkwanjũ nĩgetha ahote gũkinyũkia na akinye mũciĩ tene, kana tiguo? Tũtikwenda cũcũ acererwo kũndũ kũrĩkũ? Haya, cũcũ mũteithĩrĩriai gũkĩra, mũteithĩrĩriai gũkĩra. Haya, mũhei gacĩra hau, mũhei gacĩra hau, mũhei gacĩra hau, mũhei gacĩra hau. Thuna magũrũ cũcũ ũcio ahĩtũke. Nyonia tu nĩ ũrĩkũ ũyũ? Wagakuru, Wanguru nĩ ũrĩkũ? Wanguru nĩ ũrĩkũ? Wanguru nĩ ũyũ? Cũcũ nĩ ũkũhetwo. Wanguru nĩ ũrĩkũ? Ũyũ? Cũcũ nĩ watuĩka nĩ ũkũhetwo kanyamũ. Ũyũ nĩ mũhe. Nĩ mũhe? Ũyũ kana ũyũ? Ũrĩa? Tiwe, we. Thengio mũno. Mwathani akũrathime ũgĩe na. Haya. Harĩ ũngĩ? Nĩ mathira? Harĩ ũngĩ? Harĩ ũngĩ mũhe kĩndũ? Haya, Karanja. Tarehe bufe ĩmwe ya mũtu haha nguonie. Mere maikare thĩ. Bufe ĩmwe, aya maikare thĩ, aya meha please ikarai thĩ. Tarehe bufe ĩmwe ya mũtu. Oine. Mĩtumũre. Nĩũguo ũkanengererio. Haya, rĩu tũkwambia haha ũyũ ikarĩte wega. Cũcũ, thengio mũno na rĩu umĩre wega kahora. Thank you. Nengererio ũngĩ ũmwe. Reke cũcũ umĩre kahora nĩgetha tũkinyĩre nginyagia arĩa mekũrĩa, tiguo? Ĩni. Haya, cũcũ, oya oro ũguo na umĩre wega. Na ithuĩ mũtiona nũ twahe nĩgetha ndagacoke na ndakahoerwo nĩ mũndũ ũngĩ, tiguo? Cũcũ, oya na ũkĩre oro ũguo wega. Tũranengera akũrũ. Ũrĩkũ? Ũyũ arĩ na cũcũ mũkũrũ. Haya, ũka haha. Oya oro ũguo na Ngai akũrathime. Ithe tiguo? Ndenda tũrĩkia karaini gaka ũguo nĩgetha maumĩre. Cũcũ, cũcũ ũyũ ikarĩte thĩ, ũkĩra ũguo. Ũkĩra na tũthiĩ wega. Thank you. Na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Cũcũ, ũkĩra oro ũguo. Thank you very much. Cũcũ ũyũ ikarĩte, ũkĩra oro ũguo. Ũkĩra cũcũ. Ngũnyitĩrĩre. Mũnyitĩrĩre. Ũkĩra mũthuriwe nĩ aheo. Mũthuri nĩ aheo. Cigũthiĩ mũciĩ ũcio. Mũkinyĩre atanatwara handũ hangĩ. Kana tiguo? Ũmũkinyĩre itanathiĩ kĩ? Reke twambe tũhe ũyũ ikarĩte thĩ kahinda kanene mũno. Ũkĩra oro ũguo. Tũkirie raini ĩno haha. Ithe tiguo? Rĩu haha hatikagĩa andũ angĩ nĩndamaka harĩa twakinya. Ithe tiguo? Tondũ onaya no marenda kĩ? Haya, cũcũ, oya kamũtu na umĩre wega. Mũndũ aranengererwo akinya harĩa ndĩ. Cũcũ, oya kamũtu. Thank you mũno. Ũgĩe thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Ithe tiguo? Thank you. Ũkĩra oro ũguo cũcũ. Ũkĩra oro ũguo. Haya. Ta nengera cũcũ ũyũ. Onakorwo nĩ hĩndĩ oka. Thank you cũcũ. Haya, nengera ũcio. Rĩu nĩ ũguo. Rĩu we nĩgetha ndĩgwethera mũtu nĩwe rĩu wocimani wakorwo haha hatirĩ handũ hangĩ mũndũ ũngĩ ũroka. Tũrĩ hamwe? Haya, rĩu tũrenda gũkĩria aya me haha ũguo. Twambĩrĩrie na cũcũ tu peke yake, ti arĩa nini. Cũcũ tu. Nĩ tũgũka yako. Twambĩrĩrie na cũcũ. Mĩaka nĩyo. Tũhe mĩaka gĩtĩo. Kana toguo? Tũhe mĩaka kĩ? Nĩ tũgũkĩhe mũirĩtu wa 25 na wa 80 arĩ o haha. Haya. Ũcio ĩna kana. Ũkonengere haha. Ũkonengere cũcũ ũyũ. Na cũcũ ũyũ. Cũcũ ũyũ. Ũkĩra. Na ũnengere cũcũ ũyũ.
nĩ mĩaka nao mena mĩaka 80 gũkũ. Aya, bokinyi hau rĩu twambe tũkirie hau. Aya, umirai cũcũ wega, umirai wega. Nengera cũcũ ũyũ okĩre. Okay, umirai kidogo. Haya, nĩtwakinya hau. Haya, asa ũrĩa wa irima nĩnda ona shati yaku nĩwamĩcenjia. Tũrarora ũthiũ tũtirarora shati kana tiguo? Haya, rĩu aya marũgamĩte ndũkahe ona ũmwe. Aya nĩtwambe gũthiĩ kũrĩ aya maikarĩte thĩ. Aya, nengera ũyũ wĩna kana gaka. Ũkĩra. Ũyũ wĩna kana. Na ũcio ũngĩ wĩna kana hau. Ũcio wĩna kana. Rĩu tũke mwena ũyũ. Aya, tumĩrei. Ndũkambe kũheana rĩngĩ nginyagia tumĩre karaini kau gathere. Karaini kau kaume. Aya. Cũcũ, ũyũ nĩ ũrĩkũ? Oima ha? Ta nengera wĩna kana kamũgiĩte kahinda kanene mũno. Tũrĩ hamwe? Umĩra cũcũ. Haya, rĩu rĩ. Rĩu. Atĩrĩrĩ. Ngũgĩũka ngwonie. Ndenda tũnengere andũ aya me gũkũ. Nĩ hĩndĩ mwoka. Aya mauma haha. Kĩha gĩtĩ gĩaku haha we. Ũguo ndauma ho. O nĩwamweherera? Aya, kĩngĩkuonia ũrĩa tũgũgĩka. Ndenda tũhe aya maikarĩte thĩ tondũ matiranegena na nĩ momĩrĩirie kahinda kanene na mareka andũ arĩa angĩ mambe maheo. Ithe tiguo? Nĩgetha twarĩkĩrĩria tũthiĩ harĩ arĩa. Ithe tiguo? Na criteria nĩ hũthũ, tũkwambĩrĩria na andũ arĩa akũrũ. Tũrĩ hamwe? Tondũ onao nĩ maikarĩte mĩaka ĩyo. Ithe tiguo? Ũkĩra mũthee. Neana mũtu haha Karanja. Thank you. Kendore mĩaka. Kenyambĩrĩrie na ũrĩa ngwana mũkũrũ mũno wĩ thutha kũndũ. Ta neana mũtu ũcio ũthi kũrĩ mũtumia ũrĩa wĩ mũkũri na oro hau thutha na kana. Ũrĩa. Mũnengereriei. Ũrĩa wĩka ũcio. Ũkĩra rĩu. Nĩ okĩre. Good. Nĩ okĩre ũguo. Tũramona. Tũrambĩrĩria na arĩa akũrũ. Kana to ũguo? Tũrauga thigũkũ nĩ andũ arĩa Ngai matangĩona ũndũ ũngĩ. Kana to ũguo andũ aitũ? Ithe tiguo? Karanja. Ta nengera atumia aya ana aguo. Ũcio nocio. Ta nengera Karanja. Nengera ũyũ na ũyũ. Ũyũ na ũyũ. Ũyũ. Na ũyũ. Maitũ kuhĩrĩria ũkĩrĩ ũguo. Ũyũ.
Atire na thina. Nyonia mutumia wina miaka 70 wikarite haha. Uria ni umwe, uyu ni ungi. Nengereria uyu maitu thie wega. Ucio ni ahetwo. Ni ahetwo. Ni ahetwo kindu Aya, thank you. Ugiukira kahora maitu. Thank you maitu. Ahetwo kindu reke turekere ucio ungi. Na thank you na kamurengeti kau gakurutaga heho hingo ciothe. Aya. Dreda wena miaka 70 ungi haha. Ndakinyetie maitu. Nindiramirora wega muno. Nindiramiona wega muno. Aya. Kidogo ngwanie. Tanengera mutumia uyu no uria no cio mitu itano acio riu acio ni mokire oguo mokire mandiko na mundu abotige kidogo turarikia atumia wena miaka 70 aya nengera maitu ucio no cio tukiri oguo aya ndenda tuone ka twena atumia akuru katurore atumia akuru mwena uyu twarikia na atumia akuru enge ni tukwibanga ithe tiguo Karanja riu tuke mwena uyu wina miaka 70 ni miki ti mikinyu biu no ni aukiheo aya uka umwe nengera maitu nego nengera ucio no uyu ni muritu ni undu wa kana kau ukirayo muri inywe tukambe kuhena tukahena aba kama mabe maume ni mieri kana itatu reke acio mabe mokira nigukwira aya ndenda tunengera mutumia ndenda tuhe mutumia uyu nengereria mutumia ucio maitu no nengere uyu umwe. Thank you maitu, asante sana. Haya 70 Eguo. Kari. Urajigua. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Are you seeing me? Thank you. Murari wakwa tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uria twanite hamwe na ithui ni tukire guku kwa Hana Njoki nigetha tumuhe nyumba na ni tukiuma na itanya ni tugukorwo tukiheana thiguku na riu uguo niguo turahota gukorwo tugika even though andu ni aingi muno no tukugeria tugika twinirio cia kuigana nigetha gutigira twakorwo tukimahe nigetha turikiririe tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutusupport gwikara hamwe na ithui na gutuma twote wika maundu maya mothe Ngai amurathime na Ngai athina mbere na kumwika wega kwenda mweke uyu ngwetherie Christmas njega na mwaka mweru ni ndathimi cia mwathani ithui nigetha tuthina mbere tukiheana irio nginya hinda turirikiriria Ngai akurathima thina mbere na subscribe thina mbere na like thina mbere na share Ngai akurathime na gwike wega je mweke uyu wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. God bless you.